atunyitite guoko, ni atuonetie gukinyukia, ni atuonetie guikara thi, ni atuonetie kwihumba, ni atuonetie kwiruga. Baba Ngai wa matune ni atuonetie kiugo giaku, ni atuonetie Jehova Ngai wa matune gugwitikia. Baba Ngai wa matune ni ndagutia ni undu wake, ni thengio Jehova Ngai wa matune. Ndairirio ngoro ni ithue, ndatunyirire, ndatunyararire. Ngai wa matune atunyitire guoko. Baba Ngai wa matune na nikio tumenyete uria wendete Jehova. Ngai wa matune murathime, mwike maundu mega na mautugi, mwirige ndaro irigoro mwaki wa Roho Mutheru. Baba mugitire Jehova Ngai wa matune muhotanire nakio kiria giothe batairio nikio ni undu wa utungata. Baba Ngai wa matune mwihokere, mutumanire Jehova na ithuĩ kuria tubatine kumunyitirira. Baba Ngai wa matune tuonie tondu ri Ngai mwega. Ni ndagutia ni undu wake Mwathani, mwirige na roirigoro mwaki wa Roho Mutheru tondu gutiri Ngai ungi tawe. Awa ni ndagutia ni undu wa John Githira. Baba ni thengio Ngai wa matune ni undu wa utungata uria wikirite thiini wake. Baba ni thengio Ngai wa matune ni mathaithana Ngai wa matune okaga kuri we titikite mirigo itu. Baba Ngai wa matune no kabunia njira. Baba Ngai wa matune muthamaki uritha, niwe musa witu wa ihinda riri Mwathani, utwihokeire Ngai wa matune. Ni thengio ni undu wa kumuhuthira. Baba Ngai wa matune Jehova, ndamwitiria ugima wa mwiri. Baba ndamwitiria protection Mwathani, ndamwitiria kugacira. Baba ndamwitiria gukinyanira. Baba ndamwitiria gutherema. Baba ndamwitiria Ngai wa matune roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Baba Ngai wa matune muhotanire Jehova, muiguire tha ona riria gukirirwo ni andu aria angi othe Jehova Ngai wa matune. Baba Jehova muthamaki uritha mangituika gutungata, muririe tondu ri Ngai. Baba ni ndagutia ni undu wake na ni ndagucokeria ngatho. Baba ni thengio ni undu wa kigongona kia Theophila. Baba ni thengio ni undu wa kigongona gia Theophila handu kiaruma. Baba Ngai wa matune aria mari online ona aria Ngai wa matune mari mabururi matiganite. Baba Ngai wa matune menyitithanitie na kigongona kia makia utheru na kia uthingu. Baba metananagia na Theophila Ngai wa matune handu maruma. Baba Ngai wa matune uromariria mawira-ini mao. Baba uromariria ihiko-ini citu, uromariria macukuru-ini. Baba urotwaririria bururi-ini Mwathani, tondu Ngai wa matune ni tugutwara uthingu na utheru na uhoro wa muthamaki uritha ona kuria atongoria itu Jehova. Baba Ngai wa matune muthamaki uritha thiini wa Theophila ni gugutuika muthamaki uritha, ni guguciarwo na women rep. Baba Ngai wa matune ni guguciarwo na senator, ona ni guguciarwo governor Mwathani, tondu Ngai wa matune muthamaki uritha uthingu no utheru no horo wama. Ukiaga guthamaka bururi ndungirugama, ukiaga guthamaka micii ndingirugama Mwathani. Baba tweteria kigongona gia Theophila Jehova muthamaki uritha uhotani Mwathani. Baba handa Ngai wa matune, Baba muthamaki uritha twakirie tawa. Baba Ngai wa matune reke Theophila tuike tawa, imurike thi yothe Mwathani, imurike thi yothe Jehova Ngai wa matune, tukwaririe nama na utheru na uthingu. Baba Ngai wa matune tondu niguo Jehova Baba twagirirwo ni gukorwo tugika, na kiu nikio gigututongoria tondu Jehova Ngai witu ni utwendete, kiu nikio twihokeire. Baba twahoya gugutithia nakio. Ni ndagutia ni undu wa Theophila Mwathani, bururi mugima thi yothe Ngai wa matune handu yaruma handu ikinyaga ona kuria tungi tuguthie Jehova Ngai wa matune muthamaki uritha turorugamia kiugo giaku utheru no thiku no horo wama. Ni ndagutia ni undu wa Theophila Mwathani. Baba ni ndagucokeria ngatho ni undu wa kanitha waku. Baba Ngai wa matune ndaguthaitha tu Jehova tunyitithanie na ngwataniro ya Roho Mutheru. Baba bururi mugima thi yothe Jehova tunyitithanie na ngwataniro ya Roho Mutheru, turehere aria turi a uthamaki umwe. Baba Ngai wa matune tutume kuri aria turi a uthamaki umwe. Baba Ngai wa matune nigetha tugutithie. Ni ndagutia Mwathani. Baba ni ndagucokeria ngatho ni undu wa Theophila Ngai wa matune. Ni thengio Ngai wa matune twarana na ithuĩ Jehova. Baba ikara thiini wa kigongona giki, mwaki urotura uririmbukite Mwathani. Baba thakame ya gatunumero utura thiini wa nyumba yaku, twamitie twamihoka Jehova ugatwikira maundu manene tondu gutiri Ngai ungi tawe. Baba ni ndagutia ni undu wa Theophila. Awa ni ndagucokeria ngatho ni undu wa Theophila. Baba Ngai wa matune muthamaki uritha thamakira aria me mathibitari
marĩ. Baba maiguĩre tha Jehova. Nĩ kũrĩ mũthuri ũratwĩrorera, nĩ kũrĩ mũtumia ũratũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ mũtumia ũtwaranaga na ithuĩ thibitarĩ, nĩ kũrĩ mũthuri ũtwaranaga na ithuĩ gĩtanda-inĩ mũrwaru. Woi Ngai wa matu-inĩ, Baba mũiguĩre tha tu, Baba mũiguĩre tha tu Jehova. Mũhe thayũ wa mwĩrĩ Jehova. Ngai wa matu-inĩ kũrĩa kũramũtura Jehova mũiguĩre tha. Baba angĩkorwo nĩ mũrimũ mũhonie Jehova, angĩkorwo nĩ ndwari mũrekere Ngai wa matu-inĩ. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ agĩthikĩrĩria Theophila Ngai wa matu-inĩ, agĩthikĩrĩria mahoya ma rũcinĩ, agĩthikĩrĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Kĩrĩa gĩothe arathikĩrĩria kĩa Theophila Ngai wakwa mũiguĩre tha tondũ ũrĩ Ebeneza. Baba Ngai wa matu-inĩ angĩkorwo nĩ mũrimũ mũhonie, angĩkorwo nĩ ndwari Jehova mũkũre, arogĩa na kwĩrira mũrekere, arogĩa na gũtaũkwo mũrekere tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba thamaka mathibitarĩ-inĩ Mwathani, Baba thamaka tondũ ũrĩ Ebeneza, na tondũ shaitani erutĩte gũthiaga mathibitarĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ mwagithie kĩene, Baba mugĩrĩrie Jehova, twamũkĩrĩra na hinya wa kiugo gĩaku, twamugĩrĩria Jehova arwaga kĩene arohotoma Mwathani. Ngai wa matu-inĩ shaitani arwaga kĩene mathibitarĩ-inĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ erutĩte gũthiĩ kũnyarira andũ mathibitarĩ-inĩ, atĩ tondũ mena ruo matiretaũkwo Ngai wakwa. Tuokĩrĩra shaitani wa maheni, tuokĩrĩra shaitani wa mĩrimũ, tuokĩrĩra shaitani wa ndwari arwaga kĩene arohotoma. Baba Ngai wa matu-inĩ thamaka tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba mĩtũnda yaku nĩ iganĩte tũhone, mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo nĩ iganĩte tũhone Mwathani. Baba mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo nĩ iganĩte tũhone Mwathani. Baba twarie thakame ya mĩtũnda yaku ĩrotuĩka ya gũcera mathibitarĩ, ĩrotuĩka ya gũcera mĩciĩ-inĩ Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ Jehova matingĩhota gũkĩra. Thakame ĩrĩa mũthamaki ũrĩ tha, mĩtũnda kũgerera mĩtũnda yaku Mwathani tũrotuĩka kũhona kũgerera mĩtũnda yaku Jehova. Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha, arwaru arĩa twĩnao marotuĩka kũhona marĩ mathibitarĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, Baba marotuĩka kũhona Mwathani. Baba kũgerera mĩtũnda yaku Jehova twetia thakame ĩyo Mwathani ĩrothamaka mathibitarĩ-inĩ, ĩrothamaka Jehova Ngai wa matu-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Tuonekere tondũ ũrĩ Ebeneza. Baba tũiguĩre tha, Baba iguĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ kũgerera mũthamaki ũrĩ tha, kũgerera Theophila Jehova thamaka mathibitarĩ-inĩ. Baba kũgerera Ngai wa matu-inĩ kĩgongona kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Baba thamaka mathibitarĩ-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, awa nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ kũmenya ũrĩ Ngai mũnene, nĩ kũmenya ũrĩ Ngai mũtugi, nĩ kũmenya ũrĩ Ngai mwega. Baba wĩkaga manene wĩyũrĩtwo nĩ ũtugi. Baba nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩa weka. Tũtigithũkanie na roho wothe mũru, roho wothe ũngĩrekererio na kũrĩ ithuĩ Jehova, tũtigithũkanie naguo Mwathani. Twaregana na roho wa ũgũta, twaregana na roho wa kwaga kwĩmenya, twaregana na roho wa kũriaria. Twahoya gĩkindĩrio thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, twahoya kũgĩa na gũkindĩrio. Twaregana na roho wa ũgũta, twaregana na roho wa gũcũnga, twetia kwĩigua, twetia kwĩĩtĩkia. Baba Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Baba na nĩ ndagũcokeria ngatho. Baba nĩ ũmba tũkũina, Baba kĩgoco tũkũina, mathaithana tũgwĩka. Twahoya roho waku mũtheru arokorwo hamwe na ithuĩ. Baba twahoya roho waku mũtheru arotũikaria, twahoya roho waku mũtheru arotwarana na ithuĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Baba na nĩ ndagũcokeria ngatho. Thamaka tondũ ũrĩ Ngai mwega. Thamaka tondũ ũrĩ Ngai mwega. Thamaka tu Baba, thamaka tondũ ũrĩ Ebeneza. Baba thamaka tu tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Baba nĩ ndagũcokeria thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, muthamaki wa Zayuni, muruthi wa Juda.
tutigatiga kuga uri mwega, tutigatiga kuga uri Ngai Mwathani. Uturutite kunenema, uturutite kurikuma Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini ugatuthura gatagati ka aingi. Baba Ngai wa matu-ini ugatuoya, ugatuthambia, ugatuhumba nguo Ngai wakwa, ugatugiria mamira Jehova Ngai wa matu-ini ugaturuta giconoko-ini Jehova, ugatuhumba riri. Baba nitugugutia rucini rwa umuthi, Baba nitugukwambararia rucini rwa umuthi, ngoro citu ina thayo ina gikeno Mwathani. Baba twarora na thutha kurio turutite Jehova na haria turi, Baba ni thatu, ni tha ciaku Jehova Ngai wa matu-ini watuiguiriire. Ukiona Ngai wa matu-ini tuthure gatagati-ini ka aingi, tuteithie Jehova Ngai wa matu-ini gutuika Baba Jehova kirorerwa, tuteithie Baba guguteithia kuria guothe turithiaga, tuteithie Jehova Ngai wa matu-ini guikaria matawa maitu makanite, ona twekora gatagati-ini ka andu mena nduma tugakio theri. Baba Ngai wa matu-ini makiririria kiria gi thiini witu, tondu niwe wi thiini witu Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini uraturutire wendo, no uratwira wendo niwe Mwathani. Twahoya kwihumba wendo ucio Mwathani, twahoya gukinyukaniria na wendo ucio Jehova kuria guothe twithiaga Baba tugakwaragiria. Baba kuria guothe twithiaga Jehova Ngai wa matu-ini tugakwariria. Baba Ngai wa matu-ini twiririirie gukwariria, tutikaigue guoya, tutikae guconoka. Baba Ngai wa matu-ini tuteithie gukwariria, tondu ni watuthurire ugatuthambia. Baba Ngai wa matu-ini ugatwikira thayo na gikeno, turokwariria kuria guothe tuthiaga, tondu gutiri Ngai ungi tawe. Nitwagutia rucini rwa umuthi Baba, nitwagucokeria ngatho ni wega waku no tugi waku Baba. Twarana na ithui Baba Ngai wa matu-ini na tugithi kuigua fa service itu ya muthenya wa umuthi Baba Ngai wa matu-ini kiria wikirite thiini wa ndungata yaku Baba, twahoya Jehova kwigwatira, ikarania na ithui Mwathani, mwena woria mwena wa motho, iriga kigongona na roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru Baba. Onaria maratwarana na ithui thiini wa online Jehova Ngai wa matu-ini maikarie mahe wendo Baba. Turogia na ngwataniro imwe Jehova, ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na kiukiria Jehova Ngai wa matu-ini Baba wiririirie Jehova twigwatire, turegwatira ni hinya waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe twahoya, ona twetikie Mwathi wa matu-ini ni watuigwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo kuu iguru. Uteo muthiri cia gutuigana na utwere mehia maitu, o ta uria ithuĩ twagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuonokia urituonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene, amen. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo kuu iguru. Uteo muthiri cia gutuigana na utwere mehia maitu, o ta uria ithuĩ twagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuonokia urituonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene, amen and amen, amen. Oh yes, Redeemer. Ninagutia we wabararitio iguru muno, ninagutia nikagutia
Nitwatogeria ritwa ryaku Mwathani witu, nitwatia ritwa ryaku Jehova wa Isiraeli, nitwakuinamirira tukiuga wewe mutheru, nitwakuinamirira tukiuga wewe ni wagiriire, nitwakuinamirira tukiuga wewe ni wagiriire. Wewe Ngai na ugutura we Ngai, we Ngai utahotagwo, we Ngai utacenjagia, we Ngai miturire-ini itu, we Ngai miturire-ini itu. Tithero Ngai witu ni wagiriire, tithero Ngai witu ni wagiriire. We otuire toria turaga, nitwagutia muno, we otuire toria turaga, nitwakugoca muno, we otuire toria turaga, nitwakwenyihiria muno, nitwakuneneia muno Mwathani, tukiuga wewe Ngai witu, wewe Ngai witu, wewe Ngai muthemba uria mwega. Amukira ugoci wothe ni waku Jehova, amukira gitio giothe ni giaku Jehova. Nitwakwenyihiria muno, nitwaguthathaia muno Ngai witu, tukinyitanira na ngwataniro ya matu-ini. Athuri 28 ciũmbe inya itũraga muoyo matu-ire mbere-ini yaku Jehova, makigwithagia thũmbĩ ciao, magikwenyihagiria Jehova, makagwithia thũmbĩ ciao, magakwĩra wewe mutheru, wewe mutheru Ngai, wewe mutheru Ngai, wewe munene Ngai, wewe mutugi Ngai, wewe muthingu Ngai. Nitwaneneia rĩtwa rĩaku, nitwagoca rĩtwa rĩaku, nitwatũgeria rĩtwa rĩaku, nitwanyihĩra rĩtwa rĩaku Ngai, tũgĩkwĩra wewe Ngai witũ, tũgĩkwĩra wewe mũnene, tũgĩkwĩra wewe mũthingu, tũgĩkwĩra wewe mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũrĩ makĩria ũrĩa tũkwĩraga, ũrĩ makĩria ũrĩa tũkũiguaga, ũrĩ makĩria ũrĩa tũgwĩciragia, ũrĩ makĩria Jehova wa Isiraeli, tũkwĩraga we mũnene, mũnene tũtaũĩ na gĩthimi, tũgakwĩra we mũtheru, ũtheru tũtangĩhota kũũthima, tũgakwĩra Ngai witũ we mũthingu, ũthingu tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩtwatũgeria rĩtwa rĩaku, nĩtwaneneia rĩtwa rĩaku, nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku, tũgĩkwĩra wewe Ngai,
getawe. Hallelujah. Ingawa mola kwa Yesu Kristo netwatogeria letwa lyaku togekwera wewe Ngai witũ, wewe Ngai witũ, wewe Ngai witũ netũkũũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, netũkũũĩ Ngai, nĩwe twambararagia, nĩwe tũtũgagĩria, nĩwe Ngai witũ twaragia ũhoro waku, netũndũ netũkũũĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, netũkũũĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Jehova, amũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Hawa nĩtuoka mbere-inĩ yaku nĩtondũ nĩtũkwĩhĩirie, tũriehia Mwathani, nĩtwĩkĩte ũũru mbere-inĩ yaku, nĩtwagithĩtie rĩĩtwa rĩaku kĩene, nĩtũcambithĩtie rĩĩtwa rĩaku, tũgakwĩhĩria wewe wiki, tũgeka ũũru mbere yaku, tũgacambithia rĩĩtwa rĩaku, tũgetĩkĩra rĩĩtwa rĩaku rĩconorithio. Ui Ngai witũ, nĩtwahoya tha ciaku, nĩtwahera mehia maitũ, nĩtwahera mehia maitũ, nĩtondũ kuma gũciarwo gwitũ tũtũire twĩkĩte ũũru, kuma gũciarwo gwitũ tũtũire tũkwambithĩtie mũtharaba-inĩ. Ui Ngai witũ, roho rwa kũrĩrararĩra Jesũ Kristo nagũtũrĩrĩra, nĩũrĩa tũiyũirwo nĩ mehia. Ngai witũ tũgagũkaĩra, nĩũrona magigi mbere itũ, nĩũrĩa twĩna mehia, nĩũrenda gũka Jehova, no ndũrona gwa kwĩtũkĩra nĩũndũ wa mehia maitũ. Ui Ngai witũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie, nĩtwahera mehia maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, nĩkĩo twakũrĩrĩra, ũtũrekere Jehova, ũtũiguĩre tha Jehova. Ngai witũ, tũhe kahinda rĩngĩ, tũhe kahinda rĩngĩ, tũhe kahinda rĩngĩ, tũhe kahinda rĩngĩ, tũtue ndungata ciaku, nĩtwanyihie twĩ mbere yaku Jehova, tũgĩgũthaitha tũrĩa tũraga, tũrĩa tũraga muoyo, ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Jehova. Ui Ngai witũ, mehia mothe tũrecukĩrwo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani, nĩtwamahera kĩgongona-inĩ, nĩtwamahera kĩgongona-inĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ Ngai witũ, atĩ guoko gwaku ti kuonju, atĩ no kũremwo nĩ gũtũhonokia, matũ maku matirĩ njinga, atĩ no maremwo nĩ gũtũigua, no nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtukanĩtie, nĩkĩo ũrĩa tũngĩtinda tũgĩgwĩta rĩ, ndũrona gwa kwĩtũkĩra, nĩ tondũ tũiyũirwo nĩ mehia. Ui nĩtwahera Jehova, nĩtwahera Jehova, nĩtwahera Jehova, nĩtwahera, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, we wĩihũirwo nĩ tha, tũiguĩre tha, we wĩihũirwo nĩ ũtugi, tũiguĩre tha. Ui nĩtwagũthaitha, ũtũiguĩre tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Awa, nĩtwagũtia nĩ ũndũ wa kĩgongona, nĩtwagũtia nĩ ũndũ wa kĩgongona, nĩtwagũtia nĩ ũndũ wa kĩgongona. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, na kĩna hinya, na kĩna ũhotani. Kĩgongona gĩaku Ngai, kĩna ũtooria. Kĩgongona gĩaku Ngai, kĩna ũhonio. Kĩgongona gĩaku Ngai, nĩ kũrĩ kuoherwo mehia. Twagũthaitha ũtũrekere, twagũthaitha ũtũrekere, twagũthaitha ũtũrekere, twagũthaitha ũtũrekere, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi.
Yesu Kristo wa Nazarethi ndaimono yothe ngerekererio ĩrehe roho wa gĩthagathago otorĩa ũtũũraga muoyo nĩtwamĩkomera kĩgongona-inĩ nĩtwamĩkomera kĩgongona-inĩ nĩtwamĩkomera kĩgongona-inĩ ndaimono yothe ngerekererio ya kũrehe roho wa gĩthagathago otorĩa ũtũũraga muoyo twetie itu rĩaku Jehova twetia mwaki Jehova kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki twetia mwaki nĩtwakunĩka kĩgongona na thakame ya Jesu Kristo twairigĩra kĩgongona na mwaki waku Ngai twaria mwaki waku twarekereria mwaki tũma mũraika waku ũkĩarũgamĩrĩre kĩgongona tũma mũraika waku arĩrĩrie kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndaimono ciothe ciĩrĩra-inĩ tũma mũraika waku Mikaeli ahũrane nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twetia hinya waku twetia itu rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu itu rĩaku Jehova itu rĩaku rĩa thayũ itu rĩaku rĩa wega ndagũthaitha tũikũrũkĩrie wewe mwaki ũcinaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũma mwaki waku Ngai wĩirigĩre kĩgongona tũma mwaki waku Ngai wĩirigĩre ciana ciaku tũma mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũma mwaki waku Ngai wewe mwaki ũcinaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rekereria mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũcine maroho mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu we nĩwe tũkũhunjia we nĩwe tũkũhoya Ngai witũ harĩrĩria kĩgongona Ngai witũ thamakĩra kĩgongona Ngai witũ woi tũiguĩre tha Jehova tũirigĩre na mwaki waku Ngai tũkunĩke na mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wewe Ngai no gũtũũra wĩ Ngai arĩrĩria kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai maguta marĩa wĩitĩrĩirie ndungata ciaku ndũkanetĩkĩra magũconorithie maguta marĩa maitĩrĩirie ndungata ciaku matigakũrehera thoni maguta marĩa wĩitĩrĩirie ndungata ciaku matigaconorithie rĩĩtwa rĩaku megũtũũra makũgocithagia megũtũũra makwaragĩrĩria nĩ tondũ nĩ marũgamaga makarĩrĩria kiugo gĩaku harĩrĩria kĩgongona gĩaku harĩrĩria kĩgongona nĩ gĩaku Jehova kĩarĩrĩrie nĩ gĩaku Jehova kĩarĩrĩrie nĩ gĩaku Jehova kĩgongona nĩ gĩaku Jesu Kristo ĩtĩkĩra gũthamaka Roho Mũtheru ĩtĩkĩra gũthamaka Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra gũthamaka we nĩ ũthaithĩkaga we nĩ ũtũiguaga ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ciaku Jehova nĩcio twahoya tha ciaku twahoya gĩkeno gĩaku twahoya gwĩtĩkĩrĩka ui Ngai wa Isiraeli twahoya gwĩtĩkĩrĩka ui Ngai wa Isiraeli twahoya gwĩtĩkĩrĩka reke twĩtĩkĩrĩka matu-inĩ ona gũkũ thĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka ui tũhe gwĩtĩkĩrĩka ui Ngai witũ tũhe gwĩtĩkĩrĩka twĩ ciana ciaku tũkĩte gũkũigua ũrĩa ũrenda tũkĩte gũkũmathia wĩ wiki tũtirahetwo nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga we Jehova na nĩ tondũ nĩ wĩiguaga tũiguĩre tha Jehova kũrĩa gũtarĩ thayũ we nĩwe thayũ ũrĩa wa ma tũma mũraika waku wa thayũ
mĩciĩ-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe thayũ witũ. Kũrĩa gũtarĩ na thayũ, otorĩa tũraga muoyo, twarie thayũ rĩu, twarie gĩkeno rĩu. Kũrĩa gũtarĩ gĩkeno, tũhe gĩkeno Jehova. Ui Ngai witũ, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Amwe twĩna matũkũya, twĩna ruo ngoro, twĩ kĩgongona-inĩ. Ui Ngai witũ, we wĩ thayũ. Ui Ngai witũ, we wĩ wendo, we wĩ wendo. Ngai wa wendo, nĩ twagũtĩĩa. Rekereria wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kũrĩa gũtarĩ wendo, we wĩ wendo. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, na we wĩ wendo. Twaria wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wathamaka gũtirĩ ũngĩ ũngĩthamaka, waria gũtirĩ ũngĩ ũngĩaria. Ui Ngai witũ nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete. No Ngai witũ, tũtingĩhota gũkwenda tũtendete arĩa twĩtanĩtio nao. Tũtingĩhota gũkwenda Ngai witũ, twĩna ruo ngoro. Tũthengerie ruo, rũthengagia ruo, thengia ruo ngoro-inĩ citũ, thengia ruo mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũthamakĩre Jehova, twĩtie itu rĩaku Ngai, twĩtie riri waku Ngai, twĩtie riri waku Ngai. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku wĩ wiki, wĩ wiki Jehova, nĩ gĩaku. Thamaka arĩwe, aria arĩwe Ngai, aria arĩwe Jehova. Ndungata ciaku twacikunĩka na mwaki waku, twacigĩra Ngai witũ na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũgĩkwĩra we wĩ Ngai witũ, tũiguĩre tha Jehova na ũtũthamakĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wageni waku na mũrũguo Jesũ Kristo, twaningĩ twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Twagũtĩa Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho. Twahoya Ngai wa matu-inĩ wĩirige mathaithana maitũ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Karibuni sana kwa nyumba ya Bwana. We uratwirorera twi thiini wa itura ria Githurai gia 44 nikuo umuthi twambite hamaitu. We utwiroreire kuma kiroko koretwo we hamwe na ithwe tugakunyita ugeni. Karibu sana tunyitanire hamwe nawe twi thiini wa Githurai gia 44 kanitha wa Theophilus uria wi Githurai gia 44. We urethagathaga guka, we ukurigagwo kuria turi twi thiini wa nyumba ya Ngai. Karibu sana tukorwo twi hamwe kuma riu kinya riria Roho Mutheru ariona ni kwagirire tukorwo tukihuruka. Njitagwo Ruthu wa Maitha kana nyina wa Ng'endo, na makiria ma mothe Jesu ni Mwathani. Ngamunyita ugeni, we uroka giti giaku kiho na we wi thiini wa nyumba ya Ngai connected, connect na Roho Mutheru na ni njui Ngai ni eguthamaka. Ngona Pastor Monica ethutha wakwa, ngamwira Pastor Monica karibu. Wow, Mwathani agocwo. Karibuni sana tuitura-ini ria Theophilus Church Githurai kia 44 oria Ruth Kimani atwira, na tondu ni ndona ni ciehanda wega thaa ithatu ni ihinda ritu ria kuigua kiugo kia Ngai o tugithagathaga ngoro citu na meciria maitu guthaithanirira wira uria wi mbere witu muthenya wa Saturday kana wiki ino, wira uria twinaguo kana twihokeirwo, igongona riria twihokeirwo ni muci wa matu-ini. Bwana tukuzwe. Tadu ni Samueli hindi ria etirwo akirwo ni gugutuma ndiragutuma, ni oririe Esauru aigua ni guthi ndirathi. Koguo Samueli witu ni etitwo na agatumwo, no Sauru ari oho ni aigua ni aratumwo. Sauru ena maundu abangite gwika na kuharagania, kana Sauru ni abangite kumomora, kana Sauru ni abangite kuhukia wira uria Samueli atumitwo eke thiini wa itura riri ritu, thiini wa kigongona giki.
ona tukirutagwo level ĩmwe tugitwarwo level-inĩ rĩngĩ. Koguo tũbatie kana nĩ ngũhoya ukorwo na ihinda rĩa gũthaithanĩra ngoro yaku na meciria maku wĩre Ngai nĩ ngwenda ndikwenda tu gũkorwo just a witness. Muthenya wa kiumia nĩ twathomire ũhoro wa arutwo arĩ 12 after Jesu Kristo abata nĩamerire mũtikaume Jerusalem mũtaihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa matirwo Jerusalem, Petro nĩ amatongoririe makĩthika nyũmba-inĩ kaigũrũ na makĩhoya. Maandĩko ma Gĩthũngũ maugaga they prayed in one accord, me kĩndũ kĩmwe manyitanĩire makĩthaitha Ngai. Atĩ na Roho Mũtheru agĩikũrũka, atĩ kwĩ arĩa marĩ ndirica-inĩ nĩ kwĩrorera meroragĩra kile kirathi na mbere thĩinĩ wa altar. As in niko hapa kwa madhabahu, lakini nimekuwa a witness. Dinakorwo wa gũcemania na ituri ya Ngai, dinakorwo wa kũharũrũkĩrio, dinakorwo among the number. Nĩtugaga atĩrĩ Jesu nĩ ngwenda gũgũkorwo among the number, ũgakorwo ho. So itakuwa ni Saturday. Will you be among the number, or you'll be among the number of witness, or you'll be the one you are experiencing that the fire of the Lord inside you. Kwa ni ufati kuihoera muno, ni ufati kuidhaithanira muno. Usikuje ukawa just a witness, but ukwe among wale wate experience the shifting of the realm of the Spirit. Bwana tukuzwe. Tadu nenie nawe ni muthenya witu. Tadu ni muthenya witu wa kwamũrwo. Itu nĩrĩhingũkĩte rĩa kũrekereria irathimo cia Ngai, kũrekereria ũrutani wa Ngai, kũrekereria iheo iria ciumanaga na mũciĩ wa matu-inĩ. Koguo ninaweza penda sana usikue just a witness, you become among the number arĩa magakorwo makikorwo na ihinda rĩu. Bwana tukuzwe. Ndĩrenda tũthathaie o ndagĩka nini afu ukorwo ũkĩthaithanĩra ngoro yaku na meciria mako. Ũmwĩre Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho mũthenya ũcio kĩrĩa ũgakorwo ũkĩrekereria, itu rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrekereria ũkĩruta andũ kuma level ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Igakorwo arĩa amwe magĩbutwo mawĩra, amwe makĩandĩkwo. We nĩ ũgabutwo kana nĩ ũkandĩkwo. Tondũ Samueli nĩguorie Saũlũ aigua ngĩthi, tondũ nĩamenyaga Saũlũ nĩamenyaga kwĩ arĩa marabutwo na nĩ maramenya nĩ ndirabutwo wĩra nĩ Ngai, maguta magũthengia nĩ maroka. So kuna spirit, kuna spells zitarushwa so that you not be usihudhurie na usikue katika siku hiyo. Bwana tukuzwe. Koguo ni ihinda rĩa gũthaithanĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Ndikwenda ngauga atĩ nĩ ndarutire cia gĩtũngũrũ kana cia mũcere kana cia ndũ na didn't experience the shifting of the realm of the Spirit. Bwana tukuzwe. Nĩ ngwenda gũgakorwo among the number. Bwana tukuzwe. Kezie tutongorie. Ngai nĩ ngwenda gakorwo Rĩrĩa theruma kaingĩra, rĩrĩa theruma kaingĩra, rĩrĩa theruma kaingĩra, Ngai nĩ ngwenda gakorwo rĩrĩa theruma kaingĩra.
experience onanie horo wa kuhubwo nguo njeru andu magikirwo thumbi mitwe muthenya wa Saturday onani nikenda gukakirwo thumbi mutwe andu magicenjerio maritwa muthenya ucio onani nikenda gugacenjerio ritwa andu makiheo kahiga keru muthenya ucio onani nikwenda ngaheo kahiga keru andu makiheo maritwa meru muthenya ucio onani nindirireirie gukamukira ritwa rieru andu makirutwo kumariri-ini umwe magitwarwo riri-ini ungi andu makihokirwo ofici cia goro na cia hinya onani nikwenda kehokerwo muthamaki ukihokera andu ange uhoro wa apostleship onani ningenda gukehokerwo ukihokera ari ange roho wa urutani onani nikwenda gukehokerwo ukirekereria roho waku gutungata ugitua andu atungatiri na arori a ng'ondu ciaku nikwenda onanie muthenya ucio onanie ngakoroho ugitwaria ange atwaria uhoro waku ukimaruta kuma gĩtĩ-inĩ ukimatua evangelism ukimaruta kuma kundu kumu ukimarekereria roho wa evangelism onanie nikwenda ngakorwo among them ari ugakorwo ukirekereria roho waku wa evangelism ukirekereria roho wa unabii thĩinĩ wa ndungata ciaku onanie ningenda ukarekereria roho wa unabii thĩinĩ wakwa muthamaki mwene hinya wothe ukirekereria iheo ciaku cia kuhonania cia kwaria na thiomi ukirekereria roho waku mutheru ukirekereria iheo ciaku kenda muthamaki onanie ningenda gukorwo umwe aria makegwatira roho waku mutheru makegwatira inya wa iheo ciaku tano gutiri ukihana tawe nijikiti utoria kiugo giaku kinjirite thĩinĩ wa Isaia atiraramie hema ciakwa nĩnjĩtĩkĩtie kwararamia hema ciakwa njetereire muthenya ũcio ũkĩrekereria ngwetereire ũtũũrie Jakubu agwetereirie ũtukũ ũrĩa harĩa mwacemanirie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Panueli onanie ngwetereire ta ũrĩa mũtumia etagĩrĩra kũgĩa mwana ngwetereire ta ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkĩe ũguo nĩguo ngwetereire muthenya ũcio ukirekereria iheo ciaku ugicerera andu aku ndigakurekia nginya utucenjerie miturire uguo niguo ngwetereire muthenya ucio muthamaki mwene hinya wothe ngakuhoya muno makiria nijuki ukituma na ruhia rwa guitiriria maguta onaho ni ufutanagira andu mawira tondu uguo niguo wavutire mundu gwetwo Saũlũ wira no handu hake ukimuhe Daudi muthamaki mwene hinya wothe hangikorwo he handu nguhiteiria hangikorwo he handu itagukenetie hangikorwo he indo wanjirire nine ngiremwo kunina ngihana Saũlũ ngikorwo na roho wa mukoroko ngikorwo na roho wa pride ngikorwo na maroho mothe moru ngikorwo na roho wa umaraya ngikorwo na roho wa kwiyona ndi mwega ngikorwo na roho ta wa Saũlũ ngiriganirwo ngiaga guthie na mithiire yaku ngiriganirwo mugambo waku ngiriganirwo ngina kiriko giaku nawe ndahoya ndukavute wira ndahoya uhe ihinda ringi ria kere ndahoya undirikane ringi ndahoya tundirikane ringi ndahoya tundirikane ringi ndahoya kuririkanwo ringi muthamaki ndahoya kuririkanwo ringi ndukanogio nenie ndugetikire kunogio nenie muthamaki nindaguthaitha ndinyihitie ndaguthaitha na ndagukaira rucini ruru umuthi nijui ugitumana kwambatia riangi ngathi kuna wale huwa unawashusha mfalme naomba tu rehema zako na neema zako zikawa mengi
naomba utukufu wako kawa mwingi, naomba tu utukufu wako kawa mwingi, naomba utukufu wako kawa mwingi. Nikwenda kuhana turia watu ile hana wa Panueli, nikwenda kuhana turia watu ile Debora, nikwenda muthamaki heiko watu elire tukorona ebodi otoria kiria Debora ari na ebodi yake hindiria thire mukindu-ini wa Debora ni kwararire ebodi yake na agiguthaitha no kigwa. Ona ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwamũkĩra ebodi citũ, nĩ ihinda ritũ rĩa kwamũkĩra ebodi citũ iria tũgathiaga thĩinĩ wa mũkĩndũ-inĩ witũ, iria tũgathiaga kĩhinga-inĩ tũgaciara tũgagũthaitha tũgagũkaĩra na ũgatũigua. Nĩ ihinda rĩa kwambararia igongona ritũ, nĩ ihinda rĩa gũkũhandĩra magongona, nĩ ihinda rĩa kũrehe kĩgongona gwitũ mĩciĩ, nĩ ihinda rĩa kũhanda igongona. Muthamaki ndeithia gũkũhandĩra igongona, ndeithĩria ũtoria Debora kũhandĩire mũkĩndũ-inĩ, ndeithia kũhandĩre mũkĩndũ-inĩ wakwa ũrĩa kĩgongona kĩrĩa kĩna ma na ũthingu na ũhoro wa ma. Ndeithia kũhanda kĩgongona thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndeithia kuoya kĩgongona ndĩgĩkĩre thĩinĩ wakwa, ndeithia kuoya kĩgongona ndĩkĩithere thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndeithia kuoya kĩgongona thiage nakĩo kĩhane ta hema ya gĩtũngano, atĩ kũrĩa guothe Musa mathiaga mambaga hema ya gĩtũngano. Ndeithia onanie thĩinĩ wakwa kuoya hema ya gĩtũngano, kũrĩa guothe ndathi kamba hema yaku, kũrĩa guothe ndaikara kamba hema yaku, kũrĩa ndacera kamba hema yaku. Ndirikanaga tena gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, rĩtwa rĩaku rĩrogoicwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Help me to sacrifice myself, help me to sacrifice myself. Hindi ĩrĩa Elija amenyire wĩhũ, ndagianire na ngai cia Baali rĩngĩ. Hindi ĩrĩa Jehu amenyire nĩwe ũrĩ, ndagianire rĩngĩ na Jezebel. Hindi ĩrĩa ngũmenya we wĩhũ, ngai cia Baali iria cithiũrũrũkĩire ndikũgiana nacio rĩngĩ, no mwaki ngũgwĩtie kuma kĩongo-inĩ kuma matũ-inĩ. Hindi ĩrĩa ngũtaũkwo nĩwe tũtikũgiana rĩngĩ na Jezebel. Ndeithia gũkũhandĩra igongona, ndeithia gũkwambĩra igongona, ndeithia mũthamaki nĩguo ũcerage. Nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia Yesu. Among the number, not of to witness, but to experience. I want to experience your power. That day I'm waiting to experience you in a wonderful way, in an extraordinary way, in a way that I have never felt you, in a way no one has ever felt you. I'm waiting. I'm waiting for you that day. I'm waiting for your power. I'm waiting for you, Lord, to experience you in a different way.
to experience you in a different way and in a mighty way, in a heavy way. Tondu hindi ya Jezebel ashamire hinya wa gicoka giaku, ndaturire ringi muoyo. Ngai ciambaririe ci mbere itu, a Jezebel aria me mbere itu marafatara tu mundu wina hinya waku, marafatara mundu kurugama etie mwaki kuma kigongona-ini giaku. Haruruke mwaki waku, haruruke na ngai ciothe cia mbari cininwo. Matirafatara mabari, matirafatara gutuona twina makanitha manene kana twina maundu manene. Kiria marenda niguo mehere njira-ini niguo tuhetuke, niguo tuhote kuringa tume bururi-ini wa ukombo. Gutire kindu kingi marenda tiga tu hinya waku. Mundu tangihota gwitiria hinya waku, no cio niguo ndiragwitia utuko na muthenya ucio. Ndirakwira kaba unyime maundu mangi mothe, no muthenya ucio ndukanyime we. Ndukaremwo kuharurukia hinya waku, ndukaremwo kuharurukia utugi waku. Ndukaigue wiru kwijihokera hinya waku, ndukaigue wiru kwijihokera utorania waku, ndukaigue wiru kwijihokera maguta maku. Tondu mbari ni turenda gucinina, a Jezebel turenda kumanina, niguo tume haria turi tutingeina nyimbo cia Ngai witu twi bururi-ini wa ukombo. Tutikoina nyimbo cia Ngai witu turi ngombo ringi, ngombo cia mirimo, ngombo cia mathina, ngombo cia ndwari, ngombo cia kuhinyaniria, ngombo cia kwaga gukumenya. Turenda kuohorwo niguo tuguthathaie tumenyete ati we wi Ngai muthemba uria mwega, we wi Ngai uria muthemba mwega. Nindagutia na nindakwambararia, nindakunenehia na nindagutugiria muno makiria. Ndambararia ritwa riaku na nindarinenehia muno makiria. Muthenya ucio turenda kukuinira rwimbo ruru, tukwire we wi Ngai muthemba uria mwega. Nimeanyata wi muthemba mwega, enie Ngai muthemba mwega. Netweretie ona wiwa mwanya muthemba mwega, enie Ngai muthemba mwega, enie Ngai muthemba mwega. Guturetie ona gakumena wiwa mwanya muthemba mwega, enie Ngai muthemba mwega. Uguo niguo ngendaga gutua muthenya ucio na hande kigongona ngwire we wi Ngai muthemba mwega. Hindi iyo ningenda kwambararia kigongona kimwe ngwire we wi Ngai wa matigari, tondu niwetikira kuhundurira matigari hinya waku. Yes, Lord. That is what we desire. Yes. Just your power. Just your power, Lord. Uthamaki tu wako.
Ũguo tu nĩguo ndĩranyotera. Kĩu nĩkĩo tu ndĩranyotera. Kuona warahũrĩrĩte thingi cia airĩtu na cianake. Warahũrĩte atumia na athuri. Ũmehokeire hinya tũrĩa wahĩũkĩire andũ a maandĩko. Tutige gũthoma maandĩko tũkerirĩria andũ acio. Maandĩko mambie kũhinga thĩinĩ witũ. Ona ithuĩ ciana citũ ciugage Ngai wa mami witũ, Ngai wa mwarĩ wa maitũ, Ngai wa Theophilus, ati kĩgongona kĩrĩa nĩ mwaki, kĩgongona kĩrĩa gĩtarĩ itherũ, ũndũ ũcio ũtakĩrĩ hinya harĩ we, ũndũ ũcio ti mũritũ harĩ we. Nĩkĩ ũrenda ngũingĩre nĩguo twĩhokere hinya ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Nĩ thĩnjo ĩrĩkũ ũrenda ya mũthemba ũrĩkũ? Tũcokerie tu hinya waku mũthenya ũcio. Reke tũgako experience. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũkĩingĩra gĩikaro gĩkĩ, tũkaingĩra tũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, maciaro rũgendo matitiganagĩria, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ũguo nĩguo twahoya. Atĩ andũ makĩingĩra magakũrana, ĩno nĩ nyũmba, nĩ kiugo kĩa arĩa thingo. Gĩikaro gĩkĩ kĩhanĩte ithandũkũ rĩa maathani. Atĩ mũndũ no aingĩre no mũnine ta Uza, na mũndũ no aingĩre ũmũrathime ta ũrĩa waririkanire Obedi-Edomu. Ngagũtĩa na ngakwambararia, ngakũnenehia, ngagũtũgĩria. Kĩu tu nĩkĩo ndĩrahoya. Kĩgongona gĩkĩ ũgĩtua ũguo, atĩ he mũndũ ũngĩũrĩra na kansa gũkũ arĩre na hone. He mũndũ ũngĩũrĩra gũkũ ena mũrimũ ũtahonagwo ainũke na rũgano rũngĩ. Auge nĩ ndacemania na kĩhinga, atĩ mũndũ akaingĩra gũkũ agĩgũthaitha itu rĩaku rĩkaharũrũka, akakũona wĩ itu-inĩ ũkĩaria. Mũndũ aingĩra gũkũ gũka kũhotha, atĩ roho wa itherũ wa gũkũ kũndũ gũkũ, kĩgongona gĩkĩ kĩagĩa itherũ nawe, andũ makĩona makona hinya waku. Kĩu nĩkĩo ndĩrerirĩria, ti tondũ wa rĩtwa rĩakwa, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Kĩu nĩkĩo ndakuhoya, kĩu tu nĩkĩo ndakuhoya, kĩu tu nĩkĩo ndakuhoya. Macio tu nĩ merirĩria makwa, ũcio nĩguo wendi wakwa, ũcio nĩguo ng'aragu wakwa, nyota yakwa. Andũ mamenyage wĩ Ngai na ndũrĩ itherũ, mamenye kwĩ Ngai wahũndũka, kwĩ Ngai wacoka, Ngai mũtũra muoyo.
undu ucio ti murito hari we, undu ucio ti murito ati andu makiuma kigongona-ini giki andu matirahota gwitiria mathithi mao ni uria a lot of your glory is shining upon their faces. Ahoi mihianano matingihota gwitiria mwaki uria unauma thiini wao. Ngai cia mbari citingihota gwitiria mwaki uria unauma thiini wao. Gukamenyekanaga he kundu andu aya mauma, he kundu guku andu aya matinda, he kundu andu aya matwaraga indo ciao. Uyu ni Ngai, uyu ni Ngai na ndari na ithero. Kiu nikio tundiririirie tu andu guka tukigongona, andu maikirage magicemaga makimenyaga we Ngai no uninane no tigwo urio Ngai, ati Ngai no hukie no ti urio Ngai. Ngina andu maketigira makamenya we wi Ngai, matige ithero nawe, andu matige gucambicura ritwa riaku, ati kuigua ndina ruo na wira waku na ritwa riaku. Ndina andu makumenye na njira ingi, ti tondu wa nie, tondu wa ritwa riaku. Kuo Saturday ya mweri 10 ungijikira macio, ngoro yakwa ni yakena, ngoro yakwa ni yakena. Ungihanda ithunu ciaku ithatu gundu guku, andu aya matikaiguage no makwionagire, mauge tene ni tuiguaga no thaa ici ndirakwionera na maitho. Israeli mamenyire wi Ngai hindi iria makuhiriirie kirima, makiona hinya wako, magicoka thutha. Ona ni no nyende no andu aya matigacoke thutha, meriririe guikara hamwe nawe. Koguo hindi iyo tugiuka kirima-ini Saturday, tondu ni kirima turoka, tugiuka kirima-ini, ndukehithe, nduketwihithirie uthio waku, ukarekereria hinya waku na ithuĩ twĩgwatĩre, ũgatucenjeria mathithi, andu makumenye kiria giathikirwo thiini witu, ugathundura, ugathikuria, tondu we wi Ngai muthamaki mwene hinya wothe. Akiurura atwira ati miaka itu iriritwo ni ngige na memenyi wina uhoti wa kumiriha. Ni tuhonekete miaka mingi, uhonoki utari na results, uhonoki utari na maumirira, turihe miaka iyo na muthenya ucio. Uratwira kiugo-ini giaku ati kuma nda-ini citu ugatuthura njui cia mai maria me muoyo. Muthenya ucio tututhururie njui cia mai maria me muoyo, tucenjie thĩ ng'ima, tucenjie bũrũri witũ, andu mamenye gwĩ kũndũ Ngai arathamaka. Ngatia ritwa riaku na ngaria mbararia, twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai thi, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen, amen and amen. Ni ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa Atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ
gutiganĩria majia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gutiganĩria majia rũgendo matitiganagĩria aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matiũĩ gutiganĩria majia rũgendo matitiganagĩria aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Amen. Bwana tukuzwe. Amen. Noko uliona geti mbele yako, kaa chini. Karibu sana. Oko uliona geti mbele yako, geikarire. Oko hena geti mbele yako, please geikarire. Na toina tuga aya maji rugendo matuĩ wĩka kĩ na matuĩ gũtiganĩria koguo ndũgakorwo wĩ mũndũ kwambia rugendo wakinya gatagati ũkorwo wa gwĩka kĩ wa gũtiganĩria. Karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngathathaia Ngai nũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, na ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na ũtugi wake. Nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ haraya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata cia Ngai. Ũmũthĩ tuko na privilege ya gũthoma na ndungata cia Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Koguo ũyũ ũtarĩ ũrauma nyũmba ikanga, ũmũthĩ twĩna ndungata cia Ngai Reverend Rachel na Bishop John Githire tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ihinda rĩtarĩ haraya, na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake ona ũnene wake nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Nĩ wanyita Biblia yaku, nĩ wanyita notebook yaku, ana unyite karamu gaku, na tũraingĩra gũthoma ũhoro wa anointing. Bwana tukuzwe. Tũrathoma ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa kĩ? Koguo tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa overtaking na pursuing, nicio tũkoretwo tũkĩrora, si ndio?
koguo icio ukunyitira hau nenda tuthome uhoro wa overtaking nigo tumenye ko overtake niki tiko anointing tuthome uhoro wa maguta niguo tutigie gukorwo na itheru na tuone it's just a normal thing that is happening ni joy kana ni uria kaugi kanini karia hetwo ni roho wa Ngai kuhetukira guthoma kiugo kia Ngai na uria ndaukagirwo kuhetukira roho wa Ngai akifundithia maandiko tondu maandiko maya mandikirwo ni andu ta ithui matongoretio ni roho wa Ngai koguo ko ndira gutauko na kumenya uhoro wa maandiko maya no nginya ngoro na ki na roho wa Ngai. Bwana tukuzwe. Ati rucio ngi turathoma uhoro wake tamurie we anointing niki ndumurie we tondu ni uga uhoro wa anointing we anointing niki kana no kuga ndumurie ndumurikana ni uhoro wa anointing niki na Gikuyu guitiririo maguta kana ni maguta anointing ni maguta na ni mo turenda kumenya maguta niki na twithini wa Samueli wa mbere kwambia muhari wa mbere niho turi Samueli wa mbere andu ahemaini ya gitungano ngamugeithia ria turanyitanira na thiini wa Theophilus TV tukanyitanira na inyuĩ thiini wa YouTube channel ya Reverend Rachel ona thiini wa Facebook ngamugeithia inyuothe na ngamwira karibuni sana ni nyitireire mwaro muthenya wa umuthi kana Theophilus Church Githurai 44 tukanyitirira mwaro muthenya wa umuthi tugigukaribishaga thiini wa kiamuru kana uhoro wa maguta maria tugakorwo namo tariki 10 mweri uyu wa December ni Saturday no tukite uhoro wa maguta kana Samueli witu ni atumitwo akirwa atiriri oya ruhia na maguta maya uthie ngina nyumba-ini yao ya Jesse kurari na nyumba nyingi undu mbere kirende ndira munyite andu a 44 ni kiu kurari na nyumba cigana nyingi tondu Theophilus ti imwe ya 44 Theophilus ni nyi no Samueli witu arerwa atia nyita ruhia na maguta maya uthie ngina nyumba-ini yao ya Jesse tondu maguta maya ndrenda makorwo thiini wa nyumba ya Jesse no ekorwo ni nie ndiroka kwamurwo no tiga ikorora nie personally ruraiyita nyumba hindiria mundu mwe arathimwo thiini wa family ni family ngima ikoragwo irathimitwo si ni ukwethi hindiria mundu mwe aumira ni nyumba yothe ikoragwo yumire ko hindiria mundu mwe aitiririo maguta ti ma mundu mwe makoragwo mari ma nyumba ma family na niguo uhoro wa Sunday ni twarutirwo uhoro wa kugia na roho mwe. The reason why aciari itu ni marathi na mbere na ithu tugatigwo stagnant andu anaja ni marateithika ni maguta maya gukorwo more than sisi ambao tunasoma huku more than ithui aria tuhothaga na gwika ki more than ithui aria tumekigicua itabaya ni theru kigongona ni githeru ni turehire thabuni ni turugurire mai ni twikirire token more than that andu aja makarathimo ni undu wake andu aja ni marai wanasikizana na ani makanyua roho mwe na aciari aitu ko magakorwo megwataniro for you to grow ni kwigwatanira roho mwe twatuika roho mwe we will grow. Bwana tukuzwe. When you become one spirit kiri kiratuma aciari itu mongerereke na ithu ni gigutuma tuongerereke tugitikira kunyuanira na kigongona the same spirit
ruhuri urathakaria kigongona ni ugututhakaria, ruhuri urambararia kigongona ni ugutwambararia, ruhuri urarwira kigongona ni uguka guturuirira. Bwana tukuzwe. Nitakugia wina close na people, you have friends ambao ni matajiri na umekana, unasema umekana miaka mingi sana, but still wewe ni maskini, kumaanisha kuna kitu ufanye ambacho ni kizuri. Bwana tukuzwe. Leo hii nithiaga handu ngaririra na nganywira ndinathi handu na reverend kana bishop nukugwetania aciari akwa kiroho, just enough, it's enough. Ni ngaria na ngikaki magajira hey wewe ni sister reverend? Yes. Kwanza haujugaga muno ni sister yake, nitasaviwa, si anasaviwa, but because of relationship yako na yake gasavo getekirika. Because the relationship yako na Yesu Kristo ugakoro wa gwitikirika. Bwana tukuzwe. Tutige igutwika arata na andu. He mundu ngicera nake ma borithi cikimugira hwaini ona we ni uragirwo na togo tumuikurukanirie ona nduma no horo no guikurukania nake akigirwo ni borithi na we ni uragirwo. Murero murugaga hamwe do johi ni borithi mama ona mungiuka gwakwa murekaga kinake tondu wa icera. Na hi mundu ngicera nake uri wondu maragutia niki ni tondu wa mundu ria marakuonire na umuthi ndingiciria no wikuruke. For example no wikuruke na our first lady Rachel Ruto, no wikuruke nake kumaru isambu makuru muke wega mukihuraga story gina haha, arafu oe ngari athie andu aya mare mugugutia. Amekupatia hata kama hajakupatia pesa, amekupatia kakitu. Wewe nilikuona na Rachel Ruto, hebu nisaidie vile ninaweza mfikia. Sijui kama umeelewa sasa. Nilikuona na so, hebu nisaidie vile anaweza nifikia. Hebu nisaidie, ninatamani kufanya hivi, hebu nisaidie vile ninaweza. Dana kuhebesha no ni agutigira kindu kia bata. Koguo muno tiga gutigirwo besha ni Ngai, ta gutigire kindu kia bata. Wini wetu anyitanire moko tukihoya kuma hindi iyo maundu makwa makoretwo magithi mwega. Yini kuhetukira tu undu ucio andu Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya wa kiumia cihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo uhoro wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia cihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biashara magigaga nginya nangi mahithite ahunjiao na mahithite nginya na ciariao tondu aciariao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukonie ithuĩ. Ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uri ugakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina. Mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite. Gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia cihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Njĩra ya ruo, njĩra ya uchungu, yani kusemewa ni mundu wina cio agikugira we utari, na gutire kindu kiuru ta mundu araguthirikia na nduri. Kaba mundu aguthirikie wina mbeca no uguthuke uthii ugure no ucoke. No mundu uraguthirikia na ndungithi na ni kindu tangithi kugura no nginya weterere ihinda ria Ngai gukunengereria. Samueli aciarirwo out of that season oya Penina guthirikia Hana na ukaigua ati ni Ngai wahingite nda ya Hana. Koguo he maundu mamwe no twiriririe gukorwo namo no tutingigwatira tondu turenda guciara o mwana wa kawaida. No ni ihinda ritu ria Saturday guciara Samueli. Samueli araumaha out of pain, kuthirikio, kunyururio. Ndieka ni muranyita maguta ona mabũrũri marĩa me maguta matũraga me mbara ndiũĩ nĩkĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩiguĩkanire gwitũ kũrĩa Turkana kwĩna maguta hingo kwagĩire ta kũgĩa na mbara tondũ maguta nĩ marĩ thogora wamo. Maguta nĩ marĩ wĩiru, maguta nĩ marĩ riri wamo. Ithuothe tũngĩthambire na tũgĩkwĩhaka maguta thaa ici tũngĩhana tungekuwa tunafona naje, tungekuwa tumeparara, hata ungekuwa unajulikana kama umeoga ama ukuoga. No tondũ nĩ wĩthambire na wehaka maguta nikio ngothi yaku iko nyororo kwa sababu na apply oil.
Koguo kuna unyevunyevu kwa ngozi yako ti nyumu tondu wa maguta. Na mu maguta maria manungi wega ni matumaga mundu akienda guikara na mundu muno make. Koguo maguta niguo wigwatire ka Samueli gaku muthenya wa Saturday. Samueli ndarauma magego-ini, Samueli ndarauma gikeno-ini, Samueli arauma out of kunyururio. Bwana tukuzwe. Out of kugiginyana, out of mathina maingi. Na ki Samueli uyu tondu arauma haha ni agutwika mundu wa gwitigira Jehova ni undu wa haria ume. Ati Samueli aumire na niho ngwendaga umenye Samueli waku haria kauma. No ucekorwo ucemanitie na maundu maritu, umekutana na kupanda na kuteremuka, rimwe ngoro yaku igacemania na kindu gia kumiinainia, rimwe ugakora mundu ni akwira gikiugo ukarigwo rimwe no ukire rucini wigue I'm preparing yourself, ni kukuhariria ndirakuhariria kiri uguthi gucemania nakio kana kiri ukuretwo gicemania nakio. Ni Samueli uraciarwo. Samueli dahana ta ihe ici ingĩ ciraciarwo ni Penina. Penina ndanyũrũririo ni mundu wothe na no aciaraga, no gutire mundu wothe wa munyũrũragia. Ta makagina Eli agakora Hana akamwira atiriri, Elikana agakora Hana akamwira atiriri, githi ni ndigikirite ihe 10. No Hana ni araigua bado janitosha. He kindu ndirenda kiria giciaritwo out of me. Ti kindu gia guka, ni kindu gia guciara, yani kitu imetoka ndani yangu. Sijui kama unaelewa. He kindu gia, he kiheo gia guka na he kiheo gia guciarwo niwe. Yani he utonga wa kugaya no utonga wa kwimathiria. Nikio ndenda kuga he maguta maguka na maguta ma kwimathiria. Gutire kindu kiicama ta maguta ma kwimathiria. Na macio tondu uririkanaga ruo ndanagerera, minyamariko ndanagerera, ugacoka mbio. No utonga wa kugaya utakiui kuria waumire, utakiui mugundu ucio wagurirwo mbeca cigana na irikosta agent uyo mwenyewe anunue, akiri kugaya wagaire. No mundu uria wagurire mugundu ucio angiukora urekereirie huina muma, kwa sababu anajua gharama, ameilipia gharama. Na tiga gutinda tampin ilipie gharama. Ndio siku ile utenda misuse itakuuma, igagucirithia. Wambui wi haha no waririkana fasting ile wathire wari hakwe gukua na maya ni maguta warehe haha, ukauma ihenya ugacokia maguta. Tondu unaigua maguta makiaria, Elikana Eli agakora Hana akimwira atiriri ati nikiu Hana tamu eherie ndibei haha, kamwira ti kurio tiga kunyona ta ndi mundu wanja mwaganu muno. Ni mafuta nalipia gharama, kuna kitu nataka. Kwa mundu no agukuria kwira atiriri eheria ndibei haha, ukamwira aca ti kunywa nywite, ona tiga kunyona ta na njira iyo nalipia mafuta gharama. Bwana tukuzwe. Mundu no akuone like you are crazy. Ndenda kugatia ni wiki ya kuma from a normal stage to abnormal stage. Nirudie tena. Ni wiki ya kumako normal stage to abnormal stage. Ni there baka watu wanakuja kukuuliza kama haijaenda hivyo bado. Mtu anakuja kuuliza nikiura kai unyuire niki ndibei tene, Elizabeth niki ndibei tene, ukamwira ti point of correction, ti kunywa nywite, ni mafuta nalipia gharama. Ni Samueli ninataka ndigukite ni undu wa mucere,
nĩ ndĩaga mũcere gwakwa, ndigũkĩte nĩ ũndũ wa njahi na andũ, nĩ ndĩaga gwakwa, ndigũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Yani tũkorwo focused, tũtigoke nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe, no tũke with hunger and thirsty ya gũkuma na Samueli. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda, ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Tuko abnormal people, what we want ni Samueli. Kile ndĩrenda kũinũkia gwakwa nĩ Samueli. If it's not Samuel, nothing else. Tondũ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na mũthĩnjĩri Ngai atwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũmenye no igua rĩa mbere akugĩte nĩ kũrĩo, rĩakĩrio kamwĩra atĩa, Ngai aroigua ihoya rĩaku. Na hĩndĩ ĩrĩa Hana amenyire kĩrĩa Samuel Eli auga, no gũkĩra okĩrire agĩthiĩ akĩrĩa. Gũtirĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩa na kũnyua. Arĩa angĩ makĩrehwo nĩ mũcere, tũtikarehwo nĩ mũcere. Bata witũ ũkorwo nĩ rũhĩa. Na tutigoke kũraga bishop we. Na menye no ndĩmwĩre bata witũ nĩ rũ. Yani point ndĩrenda spirit citũ cikorwo kĩndũ kĩmwe. Kile tunataka nĩ rũhĩa rũrĩa rwĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa. Kĩu nĩkĩo twĩna bata. Hau nĩho Samueli arauma. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ kĩrĩa gĩkuma kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa. Reke andũ mauge tũrĩ akĩgu, reke andũ mauge we are obsessed. No kĩrĩa tũrenda nĩ ciugo icio atĩ mũtumia Ngai arogũcokeria ihoya rĩaku rĩrĩa ũhoete. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgokĩra tũthi tũrĩe natũ, no tũtigũthi kũrĩa na kũnyua atarĩtie. Mũtirĩ mũranyita ona rĩu. Inaingia sasa, inaeleweka sasa. Bata witũ nĩ kĩ? Halo, nĩtũranyita andũ a Ngai, nĩtũrataũkwo. Nĩ wiki itũ ya kuma from normal stage to tondũ Samueli ndaciaragwo nĩ andũ normal, aciaragwo nĩ andũ abnormal. Tondũ no igua iromo nĩ cirathiĩ ngina aikarĩte thĩ. Andũ aya nĩ ndĩrenda maroho maitũ makorwo na ng'aragu na nyota. Ngina bishop aikarĩte uge atĩrĩrĩ, andũ aya mena ng'aragu na nyota, nĩ ndĩrona iromo ciao cia kĩroho cigĩthiũ. Yani spirit yake ichajwe na Mungu mpaka aseme mũrocokerio kĩrĩa mũrahoya. Rĩu nĩkĩambia gũka. Ni spirit zetu, ni maroho maitũ tukicharge. Na nĩguo ndakwĩra ti wiki ya kũrĩa nako, ni wiki ya kuma from normal to, yani ti kũgũrũka kũkua maratathi, ni kũkua mũndũ abnormal until ikitu nipate sitoke, until ni ndute kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuma rũhĩa-inĩ. Andũ arĩa methaga gold, silver, tũhiga tũrĩa twa goro, ndio andũ acio wamakora rũĩ-inĩ kana kũrĩa menjaga dhahabu icio, matiumaga nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacemania. Ũkoraga mathiĩte magakwĩra kĩmungu gĩkĩ nĩ ta kilomita 100, no ũthiĩ mũthenya mũgima no ũcoke mũthenya mũgĩ. Andũ acio matiaumire na mũthenya ũmwe, andũ acio they continue nginya hĩndĩ ĩrĩa magacemania na dhahabu nĩguo agacoka. Hĩndĩ ĩrĩa agacemania na kahiga kau wendaga nĩguo agacoka. Nĩguo ndĩrenda spirit citũ cikorwo na ng'aragu na nyota the whole of this week. Tuke nyota, spirit citũ cina nyota wa Samueli, na nĩtũkamũinũkia. Nĩ mwanyita, nĩ mwa rĩu nĩkĩaingĩra. Ndĩrenda tũthiĩ ũhoro-inĩ wa Samueli akiamũra Saũlũ. Ũkoragwo ha? Ati kiss first?
Nĩ mwakinya? Ti kũrega Saũlũ, kwamũra Saũlũ. Nĩ mwathi mũno. 9 thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9 from verse 1. Rĩu nĩ mwanyita, ngwendaga twambie hau nĩguo nyite ũhoro wa Saturday. Isi kwetu ni ugathi kuga nũigua Hana arero nĩ Elikana arĩe akarega kũrĩa. Koguo no twĩke maũndũ mamwe nĩ andũ na tũmere ndireigua kũmeka wiki ĩno. Your sacrifice, it will matter a lot. Your na sacrifice huwa inaoneshana how hungry you are. Sacrifice yako. Haya, maandiko makauga atĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere, utaniongezea sauti kidogo. Samueli wa mbere 9 kwambia mũhari wemwe. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa Benjamini wetagwo Kishu wa Abieri, mũrũ wa Zeroru wa Bikorathu, mũrũ wa Afia wa Mũbenjamini, na arĩ njamba ĩrĩ hinya. Nake arĩ na mũriũ wetagwo Saũlũ, mwanake mũthaka na thĩinĩ wa ciana cia Israeli ciothe gũtiarĩ mũndũ mũthaka kũmũkĩra. Nĩ waigua? Ningĩ akĩrĩte andũ arĩa angĩ othe kũraiha kuma ciande-inĩ ciake gũcoka na kũu igũrũ. Ate kuma kũ? Ate arĩ kĩ? Gwĩciria nĩ iria athuri mathiaga gwetha 6 pack. Nacio ndigiri cia Kishu ithe wa Saũlũ ikiũra. Nake Kishu agĩkĩra mũriũ Saũlũ atĩrĩ, oya mũndũ ũmwe wa ndungata ici mũkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Number 4, nake agĩkĩgera bũrũri wothe ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu na bũrũri wothe wa Shalisha, no matiacionire. Ningĩ makĩgera bũrũri wothe wa Sharimu igĩkĩagwo kũu, magĩcoka magĩkĩgera bũrũri wothe wa Benjamini, no matiacionire. Na rĩrĩ, makinya bũrũri wa Zufu, Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ, reke tũhũndũke nĩgetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Nake agĩcokio atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ mũtĩĩku na maũndũ mothe marĩa oigaga. Ti-itherũ nĩ monekaga. Reke tũthi kuo, hihi no gũkorwo ahota gũtũhe ũhoro ũkoniĩ rũgendo rũrũ tũgwete. Ningĩ Saũlũ akĩra ndungata yake atĩrĩ, no rĩrĩ, rĩu ona twagĩthiĩ kuo rĩ, tũgĩtwarĩra mũndũ ũcio kĩ? Kuona atĩ irio oguo mwauga ciondo-inĩ citũ na gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo
gĩa kũhe mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩ kĩ? Ndungata ĩyo ĩgĩcokeria Saũlũ rĩngĩ ĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩa kana gĩa shekeri ya betha, kĩu nĩkĩo ngũthiĩ kũhe mũndũ ũcio wa Ngai nĩguo atwĩre njĩra ĩrĩa tũkũgera. Mistake number 1. Nĩkĩ Saũlũ eka? Rĩhia rĩa mbere rĩrĩa Saũlũ eka nĩ rĩrĩkũ? Ate? Nierũ nĩ ndungata yake, thikĩrĩria. Nierũ nĩ ndungata yake. Saũlũ nĩ manoga, amechoka gwetha ndigiri. Na uga atĩrĩrĩ, nĩ tũcokei tũkorwo baba nĩ atiga gwetha gwĩtangĩka na ũndũ wa ndigiri, tũkorwo aretangĩka nĩ ũndũ nĩ tũhũndũke. No ndungata yake ya mũcokeria ũhoro ya mwĩra atĩa? Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wĩranaga mohoro, tũthiĩ atwĩre kũrĩa ndigiri cirĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa marerana ũguo Saũlũ nĩ amwĩra, tondũ nĩ tũninũkĩtie irio iria tuma nacio ciondo-inĩ citũ, tũgũthiĩ kũmũhe kĩ? Koguo kĩmandĩko, hĩndĩ ĩrĩa ũrakora ndungata ya Ngai ndũbatiĩ kũmũkora moko matheri. Nĩ ũgwati mũndũ wa ngombo yake ya mũcokeria ya mwĩra atĩa? Aca, thĩinĩ wa gĩcunjĩ-inĩ gĩakwa ndĩna betha, koguo mbeca iria ũndĩhaga ndinacitiga, nĩ ngui ndĩnacio. Tũthiĩ nĩ ngũhe mũndũ wa Ngai mbeca irĩkũ? Makosa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrutĩrwo igongona nĩ mũndũ ũngĩ, ũmenye ona maguta macio magwĩtikĩra ndũgũtũra namo, tondũ matirauga nĩwe warutire igongona, marathoma mũndũ ũngĩ. Nĩ ta kũgũra mũgũnda na njĩra ya ngungo. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ twĩna macira ma mĩgũnda, tondũ wa kĩ? Twathire kũgũra mũgũnda ũrathoma mũndũ. Kũu hĩndĩ ĩrĩa wathire gwaka agĩũka na ũhoro wa igoti, nĩ ũrũgamĩtio gwaka, ndakĩendirio nũ na ng'ania. Atakĩrĩ mwene mũgũnda nĩ niĩ na ndĩna taitũ cia. Rĩu we nĩ ũkuga ũrĩa wakwendeirie na arutire kũ na akũheire atĩa? Nĩ ũku? Koguo mistake number 1 ĩrĩa ũgwĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũrutĩrwo igongona, sacrifice ĩkuma kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wako. Usikubali mimi nikulipie gharama. Nikilipa haitasoma juu yako, itasoma ngani yangu. Niseme tena? Usikubali mimi nikulipie. Juu nikikulipia, Yesu wewe ni mtoto wangu, mimi ni mzazi wako, lakini nikikulipia gharama irithomaga ni kugaya wagaire kuma harĩ niĩ, ti gũciara waciarire. Nĩ wanyita? Na nĩkĩo kĩrĩa twathomithirio last Sunday but 1 kwa Bishop twĩna George Kiarie, na nĩkĩo twathomithirio Sunday ni George Kiarie. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrĩhĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na ndio tunasema okorwo wĩyandĩkithĩtie mũcere, ndũkarehe mũcere, urehe mbeca. Okorwo wendagia mũcere tũgoka kũgũra, tondũ kĩgongona nĩkĩ kĩrenda kwĩgũrĩra maguta, ti kũgaya. Sasa sijui kama mnaelewa. Wendagia iria, ndũkarehe iria ũkarehe cimbe. Wĩyandĩkithĩtie ndĩrenda niĩ ngaruta lita ĩmwe nĩ 70. Koguo niĩ ngaruta lita cigana? Ngaruta tuge augire akaruta lita 10. Macio nĩ mbeca cigana? 700. Rĩu ithuĩ tũtirenda ũtũrehere lita 10, twenda ũtũrehere 700. Nĩguo tũkaruta 700 tũgoka tu nduka-inĩ yaku twagĩra iria. Sijui kama mmeelewa.
Ruigongona tutigakorwo twita kigongona tutigakorwo maguta maitu ni kugaya twagaya magakorwo tumegarimikia. Sasa sijui kama imeeleweka. Ni tondu wa Saulu riekire na nikio urona Saulu ndahotire guthiania na Ngai tondu kindu kia mbere mundu wa muruteire sacrifice ni ngombo yake ti eruteire ona nie kiri ugoti muno mundiheire thogora ona ndiheirwo ni mami witu kana sister ciakwa kwa brother ciakwa thogora gibatie kwirihira niguo maguta makwa matikathomage ni kugaya ni thogora ndarihire. Sijui kama inaeleweka. Halo. Rufrasia ndugaturehera me maguta te dareri te twendi ugaturehera ci mbeca tucoke utuone hau ona tuko tugacema ni warehe twetere ni wacoka tuke ringi twagira magu ku kigongona gikonekana ni kugura tweka ki nawe okuru kigongona ni kiohiga we urarega kuhiga niki aboi witu urarega kuhiga niki. Ujue mimi nikikulipia gharama itasomeka aje? Hakuna siku utakuwa na authority over. Na tunaongea kuhusu na umenye twe Jerusalem na umenye ni kumatura uma Jerusalem tutigetie tu thiko ithathatu ni kumatura uma Jerusalem tutigetie na thiko ithano ni kumatura uma Jerusalem. It's up to you okuma ukuwete ki. Muthani agocwo nikiambia kuingira ndugetekire ona andu online ithu tutikumurihira thogo andu a Theophilus TV tutikumurihira thogora ithui twamurihira kiritho makanegi no menye oko kindu na mugikuyu ugire although I was not there augire kindu kiene gitire gitire ndokeirwo kigira go mundu eciria dikana nduri wahoya nguo dikana mwahoya naga nguo githi handu mundu ucio agiraga nguo yake ona ndwendaga kumuhitiria niguo ndakagire nguo yake utamikirite muthenya uriku okaga kwira mama ngo niambie nikujie nguo niguo makitie ndu ugathera muthenya ucio tondu ni indo cia tuthie mbere na maandiko koguo menyerera ndugetekire kurihirwo thogora na nikio Hana aregire kurihirwo thogora ni Elikana alikata kabisa anamwambia ati si mimi nimeshinda alikata apart from kumuhe magogona meri Hana ehothire ngina ni erutire igongona riake personal thie we matherie kiria ng'ondu iria ukarehe kigongona ona ni ndirathi kumathia ng'ondu iria ngarehe na ngarehe yakwa ndikarehe yakwa na muthuri wako kana ciana ciakwa itasoma yangu hapa ni ile individual kezi ndugathi gucemania uikari uguo ukataima haria muthuri akuigira igoti thi ta Ruth Kimani tafuta ache kwini jasho ya tuwigite kafague ate kafa. Bwana tukuzwe mandiko manene gwihoka ni turanyita ugo nigo maguta mahana na Ngai ndetukanagia na Ngai ni straightforward hachanganyi. Ukisikia amesema sichanganyi hachanganyi. Bwana tukuzwe. Twakinya namba shigana namba tuko 11 9 yes tu namba 9 na riri mahinda matene asha tuko namba 8 situmemaliza namba 7 na tutiri na kindu kiria tungimuhe ndungata sindio tumesoma ndungata iyo igicokeria Saulu ringi kiugo atiriri nie ndina gicunje gia kana gia shekeri
ya fedha. Ata gicunjĩ gĩa kĩ? Gĩa kana. Hiyo ni pesa ngapi? Kama 40%. Ndĩna gĩcunjĩ gĩa kana gĩa shekeli ya fedha. 40% ama 4%? 4%. Koguo 4% ni hesabu ya shekeli ya fedha. 4% ya 1000 ama 100 ama. Aya, nitukumenya. Na rĩrĩ, mahinda ma tene kũu Israeli, rĩrĩa mũndũ athiaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Ngai rĩ, ũũ nĩguo oigaga, ũgatũthi kwĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũnabii matukũ maya rĩ, tene etagwo muoni maũndũ. Nwanyita? Saũlũ agĩkĩra ndungata ĩyo yake atĩrĩ, ũkiuga wega, ũgũkiuga wega nĩtũgĩthiĩ. Ũkiuga wega nĩtũgĩthiĩ. Magĩgĩthiĩ itũra rĩu mũndũ ũcio wa Ngai arĩ, na rĩrĩa mambataga ihaicĩro-inĩ, makinye itũra rĩu, makiona airĩtu magĩthiĩ gũtaha maĩ, makĩmoria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa muoni maũndũ gũkũ? Nao makĩmacokeria makiuga atĩrĩrĩ, ekuo. Na atĩrĩrĩ, hau mbere yanyu. Hiũhai amu okire ũmũthĩ gũkũ itũra-inĩ nĩ ũndũ wa andũ mena igongona rĩkũrutĩrwo itĩri-inĩ harĩa hatũgĩru. Atĩ purposely Samueli arĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩ? Igongona rĩa andũ angĩ rĩrĩa rĩarutagwo. Na ndio unasikia kisema kũu. Na hiũhai amu okire ũmũthĩ gũkũ itũra-inĩ. Koguo hakujangi sana amepatikana siku hiyo, na purposely ako kwa sababu anafanya araruta kĩ? Bado mutire murata huko. Ndonekaga kaingĩ itũra rĩu, no tondũ nĩonekana tondũ he igongona araru rĩu hiũha. Ũguo nĩguo tu ngũmwĩra. Ndonekaga kaingĩ itũra rĩrĩ, no nĩarĩkie kuoneka mũthenya ũyũ. Nokĩte purposely nĩ ũndũ wa igongona rĩrarutĩrwo mũndũ ũngĩ. Koguo hiũha. Bado imeingia bado. Samueli wa mbere, arĩa maraingĩra, Samueli wa mbere kwambia Mũhari chapter 9 verse 1 na thaa ici twĩ verse 13. Njokere rĩngĩ. Hiũha. Rwĩmbo rũrũ rũinagwo atĩa? Kũra iariũa rĩu ngũmwĩra hiũhai. Me muoyo nĩkĩ mũtine? Hiũhai gũkũ nũkĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũndũ, but no mũririkano. Reke tũigue kana arĩ maririkanĩirwo. Number 13. Na mwatonya itũra nĩmũkũmuona ona rua atanathi itĩri-inĩ rĩu kũrĩa irio,
nĩ ũndũ andũ arĩa meho matingĩrĩa irio atanakinya ho, nĩ ũndũ niwe ũrathimithagia igongona, na thutha woguo arĩa metĩtwo magagĩcoka kũrĩa. Tondũ ũcio kĩambatei, nĩ ũndũ rĩu noguo mũngĩmuona. No menya he kuona mũndũ wa Ngai in a different way. He kũmuona hĩndĩ ĩrĩa arahunjia, he kũmuona hĩndĩ ĩrĩa araina, he kũmuona hĩndĩ ĩrĩa ũramũhe mathĩna. No ũngĩmũkora ehumbĩte nguo cia magongona hiũha hiũha, ũngĩmũkora ehumbĩte nguo cia magongona ĩka kĩ? Ũguo nĩ nguo ingĩmwĩra hiũha. Ati mũirĩtu ũyũ rĩu niĩ hana airĩtu atumia aya, rĩu inyuĩ mwĩ Saũlũ na rĩu inyuĩ nĩ hana mũingĩ atumia aya. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũkĩte kũruta igongona mũthenya ũcio, kũrutĩra mũndũ ũrĩa hiũha hiũha maguta maya atanathi kũrĩa, tondũ arĩa nĩ kuga igongona nĩ rĩathi. Koguo arĩkia kũrĩa ona ũkĩ atĩa. Koguo tũkamũthingata atarĩte, tũkamũthingata atarĩ, na no nginya mũkũhe kanyamũ tondũ wa thiri ĩyo ndĩramũiyĩra. Tũkamũthingata atarĩ, tondũ nĩ arathimaga irio irĩkũ. Koguo nĩ kuga irio nĩcio cikoragwo kĩrathimo kĩa mũico. Na nĩguo he mũndũ angĩngora tũrĩkĩtie ibada ndĩmwĩre thaa ici ndingĩkũhoera, ngĩrĩkirie ihoya rĩa mũico, siwezi fanya kitu ingi, nyambũrire hema, nishaikunja. Koguo atanakunja hema, atanarikia na Monica hĩndĩ ĩyo hiũha hiũha, atanaigarũhia thĩ hiũha hiũ, atanarikia kũmũhumba hiũha hiũ. Ndũgĩtĩkire wĩrorere o nginya akarĩkia haya, kumbe yuma ĩyo nĩ akũhumbagwo sawa. Bwana tukuzwe. Ĩro ũcio ũngĩ hiũha hiũha, atĩ mũtumia nĩ amaigĩra thiri, amĩra mũtigĩtĩkĩre arĩe, mũkinyĩre ithaa ici he. Ngai arogũ connect na destiny, ka ngũmeta arĩa makoragwo na divine connection, na nĩyo ndĩrakũhe thaa ici. So it's up to you to connect or not to connect. I'm giving you the divine. Uri ugeka uhiuha hiuhe muthenya uriko. Haya, number 14. Ati thaisho niguo mũngĩmuona. Koguo wakinya arutĩte nguo ĩyo nivyo. Warehe igongona rĩaku arutĩte nguo ĩyo nivyo. Uwe ate ngarirehe Sunday ngarehe. Ameshatoa muthenya ucio, yani muthenya ucio ni gwakũnjwo, muthenya ucio ni wathira. Twerirwo kuma thinasara nginya thinasa. Koguo woka beyond there, muthenya ucio ni warikia gũkũnjwo na ihoya nĩ rĩa hoyo. Ni twarikia tucemanie muthenya. Koguo hari akauga tucemanie muthenya wa rũciũ, woka beyond before pole. Bwana tukuzwe. Haya, makiambata magikinya kũu itũũra-inĩ, na rĩrĩa matonyaga itũũra atĩrĩrĩ, Samueli akĩmoimĩrĩra magĩturumana makiambata akiambata athiĩ itĩri-inĩ rĩu. Na rĩrĩa Jehova
Na rĩrĩ Jehova nĩonetie Samueli ũhoro ta ira Saũlũ atanathiĩ kuo, akamwĩra atĩrĩ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ nĩngakũrehithĩria mũndũ imĩte bũrũri wa Benjamin, nawe nĩũkamũitĩrĩria maguta atuĩke mũtongoria wa andũ akwa Israeli, na nĩakahonokia andũ akwa harĩ Afilisti, nĩũndũ nĩabarĩte ngona andũ akwa, nĩgũkorwo kĩrĩro kĩao nĩkĩnginyĩire. Unasikia ati Samueli nĩahetwo ũhoro ta ira, akerwo ihinda ta rĩrĩ he mũndũ gũka na gũka ndĩrenda ũmũitĩrĩria maguta athiĩ atugatĩre. Koguo we ndũĩ tondũ Saũlũ ndaguũrĩirwo ũhoro ũyũ, no Samueli nĩo, no Saũlũ nĩoĩ. Saũlũ ona arateithio nĩ andũ, ona arateithio nĩ ngombo yake, agateithio nĩ atumia, gũtirĩ hakuna kitu nashikanisha, yeye ako tu akue. Agathi ati Samueli nĩamenyete tondũ nĩeritwo nĩ Ngai ihinda ta rĩrĩ huyu na atakuja kufanya hivi na hivi, na ninataka wewe ufanye hivi na hivi na hivi. So it's up to you. Samueli nĩoĩ, nĩwetereire, ako ready, nĩwetereire, nĩoĩ ndĩrenda ũtueng'anie kĩna, ndĩrenda ũtueng'anie kĩna, ndĩrenda ũtueng'anie kĩna, ndĩrenda ũtueng'anie kĩna, ena maguta macio, nĩwetereire. It's up to you kũgucia irio, it's up to kũgucia. Haya, number 17, si ndio tuko? Na rĩrĩa Samueli onire Saũlũ rĩ, Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora mũndũ ũrĩa ndirakũheire ũhoro wake. Ai, koguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai, heana ũhoro wakwa kũrĩ Samueli, heana ũhoro wa rekereria maguta makwa harĩ Samueli. Ngĩambata kĩgongona mũthenya wa Saturday, Samueli akorwo na ũhoro wakwa na maguta makwa. Tondũ no menye ithuothe tuko na kila kitu tofauti ambao tunaomba. Koguo maguta marĩa ndĩrenda ti mũwe ũrabatara, maguta marĩa ũrabatara ti ũrĩa marĩa ũngĩ arabatara. O mũndũ anataka anointing ya breakthrough fulani. Koguo nĩ ũtũmane wĩre Ngai, rekia tũmana maguta makwa kũrĩ Samueli, no ũhoro wakwa ũhe Samueli, nĩguo Samueli anyona aririkanio nĩ Jehova, yũyũ mũndũ ũrĩa ndĩrakũheire ũhoro wake. So ni about nini? Encounter. Nirudie tena, it's about, nitugaga ati ngogiginyana nawe tore Jakubu ikinyanire nawe. Sasa niyo encounter, kugiginyana ni wiki ya kugiginyana. Wekora wiki ino no uraria chipo na ngũkũ uko na kasoro, wekora wiki ino no uratutha ngima wega uko na kasoro. Ni wiki ya kugiginyana, ni wiki ya guikara panueli, ni wiki ya guikara kuoya ihiga uria ari uguo, until unamwambia nena nami Bwana, sema na moyo wangu, sauti yako Bwana, nena nami, yeah. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Bwana tukuzwe. Ni wiki
wiki itu ya kumwira guo, nena nami, sema nami, nataka kusikia sauti. Ndenda muthenya ucio Samueli anyonoka muririkania uhoro ruramuheire wakwa, maguta makwa makoro ni nie metereire, no tinie ndireterera maguta. Makoro ni maguta ni nie metereire, te dakinya maguta ni mararia majitikira kana damoya breakthrough pap. Hiyo ndio tunaitanga encounter when you pursue. Anasema dhini wa Jeremiah 29:13, and when they will search me and they will find me when they will search me with all their heart. You will find him when you will search him with all your heart. There is assurance. Tukimutafuta na mioyo yetu yote, hiyo siku tutampata, hiyo siku tutamuona, hiyo siku tutaguza vazi, hiyo siku kutakuwa na breakthrough. Hatutalia tena, hatutahangaika tena, hatutastaabika tena. Tutakuwa tukiumoka boini, tukakuwa tukina kae moto Ngai witu, kae moto uria tarie, nyimbo cia Ngai witu igongona riri moyo, twahota tia kumuinira twigombo. Tuthi henya tondu ndona ndigitie ndagika nini. Twi namba cigana? Namba 18 au tutirikitie namba 17. Mundu uyu niwe ukugia na uhoti wa kuwatha andu akwa. Umesikia anointing vile imeanza kuleta anointing, yani munungo wa anointing imeanza sasa kunena. Prophecy imeanza kuanguka, bado hataja kufikia, lakini imeanza kunena tondu wa muruke wa anointing imeanza kufanya nini. Maandiko magathi na mbere makugatiri namba 19, na ke Samueli agicokeria Saulu akiuga atiri, nie ni nie mundu ucio muoni maundu, tagia mbere tagia mbere twambate itiri-ini ni gukorwo umuthi muku rianira irio nani, na rucio rucini niguo ngakurekia uthie, na niguo ngakwira maundu mothe maria mari ngoro-ini yaku. Naho hau horo wa digiri ciaku iria ciorire mithenya 3 ithirite ri, tiga gucoka kurumbuia uhoro wacio, ni undu ni nyoneku. Nwaigua kiri urethaga nikione maguta anointing imeanza kuongea. Okero tiga gwithenia, kiri urethaga nikione, tiga gwigia ni undu wacio, ni nyone. Relax. Ona nduguthi tugwikara nawe utuku, umenye riu ndiraikara na Samueli, araikara na Ngai. Tondu Ngai ni araria thiini wa Samuel. Niguo ngwiraga, be careful how you are relating with the servant of God. No ngoro ndi murata waku apart from being your pastor. No ngoro ndi best friend waku apart from being your pastor. But hindi rurari date nani mahinda mothe data friend, anointing yako gutiri igwiga guteithia. No ukieza kuwa no uangalifu ona aciari aitu, heri mwe mokaga maria rutani, heigo mokaga maria ndungata pastors, hediria mokaga me evangelist, hediria mokaga me prophet, wanaanza kunena na higo mokaga maria apostles. Koguo ni ufatie kumenya mutungatiri umuthi era-ini iriko, usipotiano. Unaweza kuwa unamwogoja kwa dhaini ya pastor na leo ako dhaini ya unabii, mutapoteana. Na ndio unasikia mtu akisema leo kanisa ilikuwa down, hakuelewa ni wingu gani lilikuwa limeachiliwa. Bwana tukuzwe. Ati horosho tigana na gotadu digiri cio ni nyoneku, ona mo maundu mothe maria merira
meriragĩrio thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, kaĩ mena me mao githĩ ti maku ona ma nyũmba ya thoguo yothe. Anointing imeanza kumpatia nini? Responsibility. Kwa hivyo anointing imeanza kuleta responsibility, imeanza kumpatia access, ameanza ku-access maundu ma Ngai, niambia ku-access maundu ma ithe, niambia ku-access maundu ma nations. Twacoka harĩ thĩinĩ wa Jeremiah ũrĩa twĩragwo atĩ nĩ ngũmũhe hinya na wathani wa gwĩka kĩ? Wa kũrangĩrĩria kĩ? Na wa gwatha nations and kingdoms. So umeanza kukuwa na access ya nations and kingdoms because anointing imekuja. So anointing inaletanga nini? Access. Ukabia ku access kwingina kwe ngoro cia andu. Kuna watu ungepata breakthrough ndani ya roho zao, lakini umeanza kukuwa na breakthrough. Unajua unaweza ishi na watu na wako na kila kitu, lakini no urararira na nĩ itonga no nĩ urarari, nĩ urahingĩrwo nyũmba because haujai kuwa na access ndani ya roho zao. Na no ikare na andũ, ana andũ marigũtĩrĩre hii we nĩ ũkenaga, nĩ ũrĩ ũteithagio nĩ andũ, nĩ anointing. Hawakusaidii bure, anointing. No kimisuse inatoka, unaanza kusema sijui nini tulifanya na so and so. Kwa nini? Aliacha kunisaidia hivyo. Wakati ulimisuse anointing ikatoka. Nilikuwa na makastoma, kulikuwa na breakthrough ya makastoma. Alafu kukaenda aje wakati uli misuse anointing, access ya kuingia ndani ya roho zao ikatoka. Bwana tukuzwe. Si hata mimi ndio uingie kwa roho yangu, una kile unahitaji ni access. Kama una mafuta ya ku-access ndani ya roho ya watumishi, utang'ang'ana. Kwa hivyo anointing inaleta nini? Hii andiki pita. Anointing inaleta nini? Haya, tukathi undu-ini wa keri. Ati ni eru atia? Ona maundu mothe maria meriragĩrio thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, kaĩ me mao githĩ ti maku ona ma nyũmba ya thoguo yothe. Nake Saũlũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ ndikĩrĩ Mũbenjamini wa mũhĩrĩga ũrĩa mũnyinyi gũkĩra iria ĩngĩ yothe ya Isiraeli? Ningĩ rĩ, githĩ mbarĩ itũ tio nyinyi gũkĩra mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ciothe cia mũhĩrĩga ũcio wa Benjamin? Kuona ũguo rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma warie na niĩ ndeto ta icio? Nake Samueli agĩkĩoya Saũlũ na ndungata yake akĩmatwara nyũmba ĩrĩa yaragĩrio, akĩmaikaria handũ ha andũ arĩa atĩĩku. Anointing inaleta acceptance. Ukikuwa na anointing, hauta struggle kuingira nyumba cia andu atiiku, hauta tafuta appointment. Acceptance. Ukaingira nyumba-ini cia andu aria ati no horo tutingĩwarĩria ha, ukatwarĩria ha. Acceptant tu, kibali. Kwa hivyo anointing inaleta nini? Ya kwanza tuliona inaleta nini? Ya pili tumeona inaleta nini? Ya tatu maguta marehaga solutions. Inaletanga solutions. Ameambiwa tigana digiri nesione solutions. Haya drathi henya. Maguta marehaga ke? Solutions. Maguta marehaga irathimo. It brings blessings and favor.
People bless you with gifts. Andu makambia gukurathima. Ni ndona mathaa makwa ni mathira. Koguo nikio ndiratenyera. Bwana tukuzwe. Ni uguthi na mbere uguthoma haria twatigaria. Reke nguhe uhoro wa maguta. It brings blessings and favor. People start blessing you with gifts. Andu makambia gukoro magikurathima because maguta ni marehaga irathimo. Bwana tukuzwe. Hei ngo itarathimagwo na no ndahunjagia. Bwana tukuzwe. Hei ngo utari rathimagwo na wariho, but saizi unaona mtu anakuletea gift, mpaka watoto wako wanakuletea gift. Ukiona gina ndorarehero gift ni ciana ciaku, gina no muthuri waku ndakuririkanaga kana ni birthday kana ni Mother's Day. Ona mutumia waku ndakuririkanaga kana ni Father's Day. Ona we ni womwiraga Ngai nduraririkana umuthi ni Father's Day. Ni maguta matumaga andu makurathime. Bwana tukuzwe. Maguta ni kiki marehaga. Maguta marehaga connection. Unakuwa ukona una move in an easy way. Kunakuwa na easiness ya kumove. Ukikuwa anointed, unakuwa, it come very easy for you to receive the Spirit of God. Unakuwa na connection na Mungu, na connection na watu wa Mungu. Sijui kama umeelewa? After umekuwa anointed, it comes easy for you to receive the Spirit of God. How struggle tena kwa mukira ihe. Kwa sababu uko na anointing, inaleta nini? Connection na easiness ya kureceive the Spirit of God. Bwana tukuzwe. Haya, after receiving anointing, unakuaje? Ugakoro mundu kiriga. Hauelewekangi. Ugakoro mundu utangitarika. As in, hakuna mtu anaweza kudescribe the kind of person you are. After umereceive, watu wakuelewi, ndio watu watakuuliza, ukorako munabii, ukorako pastor, ukorako prophet, ukorako kiwe, ukorako. Unakuwa mtu haueleweki. Wekeriga duramenyekana. Bwana tukuzwe. Haya, after anointing, rugo gakoro gutire mundu ungegweka ki ungegutaukwo kana guko understand. Anointing, it helps you to break the yokes. Bwana tukuzwe. Kana limitation, haria wakoretwo limited, kana family yaku yakoretwo limited, you break that limitation. Ugakoro now you unaweza vuka boundaries, mipaka kuria andu anyu matakinyire, kuria family yaku matakinyire, ukahota gukinya. Sijui kama unaelewa, ukahota. Haya, ni muraigua? After anointing, ukahota gukoro na ngoro ya kuhehenjeka, the heart of worship. Na nikio ratwira atiriri, I'm still searching those who worship me in the truth and in the spirit. So after anointing, ngoro iria wamukagira, it's the broken heart. Taya Daudi. Na ndio ulisikia Daudi amemwambia niumbie moyo safi, moyo mpya, moyo waku mbele zako. Bwana tukuzwe. Kugo maguta mokaga kuheheja ngoro yako. Ugatweka, you are carrying the heart of worship. You don't worship in season, you worship
every time. You become a true worshippers. Na igaguteithia gukorwo the vessel of God, na igaguteithia anointing ni guteithagia ngina kurugama thiini wa righteousness. You are not struggling to become a righteous person because of anointing ina bring righteousness ndani yako. Bwana tukuzwe. Anointing iguteithagia to die in Christ. Unaweza to sacrifice yourself. Otoria Paulo augire rutini ndoraga ende ni Kristo otoraga. So hediria anointing yoka heigo Paulo ataugaga ati rutini ndoraga ati ni kwamba ndambanirio na Kristo. Omenye Paulo ari kana oragaga na fia Ngai no because of anointing hediria yokire thiini wa Saulo ikimutua Paulo nikiugire ati guteithagia kwamba mwiri waku hamwe na Kristo. Kiria wahuthikaga kunina kia Ngai ukahuthika kwambararia. Bwana tukuzwe. Anointing guteithagia undu-ini ungi uriku. You become a lover of the word of God. Ugatwika mundu wa kwenda kiugo kia Ngai because of anointing. You are not struggling guthoma kiugo, ndurathoma mihari iri ugakoma kana ugacunga. You become a lover of the word of God. Bwana tukuzwe. Nitugire uhoro wa ina break the yokes zote. Anointing kidi guteithagia ina kuchange thinking capacity yako. Then wa Romans 4 wakiuga, then wa Romans 12 then wa verse 1 and 2 Paulo akauga atiriri na mukoro ado the renewal of the mind, kweruhirio meciria. Koguo hindiria maguta moka o rucini ni weruhagirio meciria maku. Bwana tukuzwe. Haya maandiko undu ungi hindiria maguta maitika thiini waku kana waitiririo maguta, it takes away the spirit of laziness and weakness. It makes you strong. Inatoa the spirit of laziness and the spirit of weaknesses. Inaondoa lazy, ruga koro dure modo lazy. Inaondoa anointing na kujanga kuondoa that spirit of laziness and weakness, and it makes you a strong person. Undu wa mwisho uria maguta maguteithagia hindiria maguta maitika thiini waku kana moka thiini waku iguteithagia kuruirira kigongona kia Ngai, kuruirira ritwa ria Ngai. You become one of the soldier and warriors of fighting for the altar of God. Ugatwika mundu wa kuruirira kigongona kia Ngai na ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe. Tuguthomaga uhoro wa anointing. Karibu mom and dad. Rugamai na maguru manyu. Koguo menye muthenya wa Saturday ndugetekire chorus indo cio ciothe iria twathoma uhoro wa anointing, na ndugetekire gute ihinda riaku kana kuria marego. Ndugetekire kurihirwo thogora wa maguta maku ni mundu uri ungi. Tua matua ni ngurihira Samueli wakwa thogora. Ni ndatua matua kiria gweka ni hema ciakwa ngwararamia, ni hema ciakwa guthondeka wega, ni guthondekera Samueli wakwa kanyumba kega, ni guthondekera kana kaudira gugaciara muthenya wa Saturday, kahi kaudira gukainukia mucii gwakwa, kahi kaudira gukahe unengira ngoro yakwa, ni kudenda gugathondeka gikaro, ni kudenda gukahariria wega. Ukumbuke tumesema be careful, usikue a witness but to experience the power of God that day. Bwana tukuzwe.
reke tũingĩre ihinda-inĩ rĩa gũthathaiya. Harĩria ngoro yaku na meciria mako, wĩre Ngai nĩ ngwenda, ngakorwo ho, nĩ ihoya rĩakwa. Ũhoro ũcio ndathoma ũhoro wa maguta, ũguo maguta mũka makeheria roho wa ũgũta, ũguo maguta mũka magatũma mũndũ arũmĩrĩre njĩra cia ũthingu na ũtheru, ũguo maguta moka magatua mũndũ njamba ya kũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku ona ũtungata wako. Nĩ ndĩrirĩirie gũtuĩka ũmwe wa njamba ciako. Nĩ ndĩrenda kwĩhotha, ndĩrenda gũikara kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa Hana aikarire kĩgongona-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa wamũheire Samueli. Nĩ ihinda ritũ, nĩ wiki itũ ya gũikara kĩgongona-inĩ, ti ihinda ritũ rĩa gũikara haraya na kĩgongona, ti ihinda ritũ rĩa gũikara haraihu na maguta, ti ihinda ritũ rĩa gũikara haraihu, ti ihinda ritũ rĩa kuga Saũlũ akĩrwo hiũha hiũha. Na hĩndĩ ĩrĩa macemania na Samueli akamwĩra nĩ tũthiĩ hamwe nawe.
akionaga Yesu aliwe Yesu ndiwe akionaga Yesu ewe gaine ngwaita gakoro akionera Yesu ndiwe. Jesus have mercy on me. Ndeithia Ngai mutura Mwire muoyo. ngwenda gugakorwo Ririkana Ngai mutura muoyo ningwenda gugakorwo ho magikinya kuu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki magikwĩonera maitho ningwenda kwa maitho gugakorwo ho nĩngwenda gũgakuona thĩinĩ wa nĩngwenda kĩrĩma-inĩ gũgakorwo kĩu gĩikaro-inĩ kĩu kĩarĩa theru kũrĩa nĩngwenda watũma gũgakorwo gĩikaro-inĩ Samueli na Saulo kĩu macemanie atheru mũtũra muoyo Nĩrũhiũha hiũha. ndagũthaitha ndagũthaitha ũndirikane atanaruta igongona rĩrĩa thiĩte Ndagũthaitha kũruta ũndũ mũcemanie ĩrĩa. nake ndagũthaitha ona niĩ ũnjiguĩre nĩngwenda mũthamaki ngakorwo ho nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũthondeka njiguĩra tha nĩ tondũ njĩra ciakwa ndoka gũthondeka wakwa nawe ndoka gũthondeka ngwatanĩro yakwa nawe ũrĩa ũratwĩra thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ wĩyaramĩrie hema yaku ũguo nĩguo tũka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩyaramĩria hema itũ o harĩ igongona rĩakwa rĩkekĩka ũrĩa ũgũtambũrũkia hema yaku ũguo nĩguo igongona rĩaku rĩgakorwo rĩhana ndoka kwĩthondekera hema yakwa ndoka gwĩthondekera kũrĩa ngambĩra ikĩgongona gĩakwa o ũrĩa wĩrire Iburahĩmu atĩ ndutĩra mwana ũyũ etawa igongona nĩ athire kwĩyambĩra igongona nĩ ambatire nĩ amenyire kũrĩa ngũcikuma ũguo nĩguo ndĩrenda kwamba hema yakwa mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa ũrauga thĩinĩ wa Isaiah 54 atĩ wĩyaramĩrie hema yaku ũguo nĩguo ndoka kwĩyaramĩria hema yakwa harĩ igongona rĩakwa rĩgatwĩkĩra harĩ igongona rĩakwa rĩkahanĩkĩra harĩa kĩhinga gĩakwa gĩkahĩra hĩndĩ ĩrĩa Elijah athire gũkwambĩra igongona atĩ ngai cia Baali nĩ ciambire hema yao na cikĩamba magongona mao nake Elijah akĩamba igongona rĩake hema-inĩ yake ũguo nĩguo ndoka nĩ njũĩ kwĩ arĩa matanyendete nĩ njũĩ kwĩ arĩa marenda mũguo wakwa na niĩ mambĩte hema ciao nĩ mambĩte igongona rĩao na niĩ ndarũgama o ta Elijah ũrĩa ambire hema yake nĩguo ndoka kwĩyaramĩria hema yakwa eraga ngai cia Baali atĩrĩrĩ atĩ ĩtai ngai wanyu akiume mwaki ĩtai ngai wanyu agĩcina igongona rĩanyu ũguo nĩguo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ kwamba igongona rĩakwa tondũ nĩ ndĩragũbatara mũthenya wa Saturday ũkarekia mwaki waku kuma igũrũ ũcine igongona rĩakwa rĩkorwo rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩguo ngorwo gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku o ta ũrĩa Samueli wamwarĩirie ũkĩmwĩra atĩ mũthenya ta ũyũ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngũrekia mũndũ mwamũre atuĩke njamba ya gwathaga Isiraeli ona niĩ nĩ merirĩria makwa na nĩ tha ciakwa nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa watuire Samueli o ũrĩa wamũrire Saũlũ ona niĩ no nyende kĩhinga gĩakwa gĩkahĩa mũthenya ũcio nĩ ihoya rĩakwa ihinga rĩakwa rĩkahĩa mũthenya ũcio nĩ ngwenda ihinga rĩakwa rĩkahĩa mũthenya ũcio Ngai nĩ ihinda rĩakwa mũthamaki akĩrĩ ũrauga thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩaku nĩ ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre toma mũthenya ũcio ũkagĩrĩra mũthamaki mwene hinya wothe o ũrĩa wĩkire tũteithie mũthamaki tũteithie mwene hinya wothe
nĩguo twakũhoya tũtambũrũkĩtie matama mashikaro. We give you the glory, Jehovah Lord. Thank you, Jesus. We have laid ourselves unto you because you are the fire. When unatwira tutambũrũkie matama macio ndĩtambũrũkie mbere ya ma wĩke ũrĩa ũpendaga tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thamaka mũthenya ũcio. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Thank you. Twatea rĩtwa rĩaku Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amen. Tũgĩkwambararia na gũkũnenehia. Nĩguo Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ. Atheru makĩingĩra gĩikaro-inĩ kĩu gĩtheru. Nĩguo Jesu. Tũgakorwo ho. No ti atĩ tũgũkorwo ho na kanua tu. Tũteithie kwagĩria ciĩko citũ twĩ gũkũ thĩ. Amen. Tũteithie kwagĩria mĩtugo itũ twĩ gũkũ thĩ. Nĩguo. Na gũtĩa kiugo gĩaku. Nĩ twagũthathaiya.
Nĩguo Jesu. Ndagucokeria ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44. Watũhe mweke ũngĩ nigetha tukorwo tũgĩtungata kuo mũtũra muoyo. Nĩguo. Nĩ igũrũ rĩenda Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ inyuĩ mũthurĩte ũhoro ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ ndagũthathaiya gatũrũme karĩ rĩrĩ, Nĩguo Jesu. ndakwambarania na ndakũnenehia. Nĩguo Ngai. Thengio nĩ gũikaria kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo Ngai. Thengio nĩ gũtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Thengio nĩ gũgĩkunĩka na gũkĩirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Rĩithia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Amen. Ndakunenehia na ndakwambararia. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Nĩguo Jesu. Thengio nĩ gũikaria athuri. Nĩguo Thengio Ngai. nĩ gũikaria atumia. Nĩguo Thengio nĩ Jesu. gũikaria anake. Thengio nĩ gũikaria airĩtu. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũikaria nginya twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩwe ũmaikarĩtie, nĩwe ũmagitĩrĩte. Makaga gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa Jesu Kristo wambataga ũgĩthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wahoire ihoya rĩrĩ, ũkĩra awa ndagũthaitha ndũkae kũmaruta gũkũ thĩ, no ũkĩthaitha Ngai thĩ ũkĩmwĩra kũmaikaria ũmaikaragie nĩgetha matigathũkio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ, nawe no ũtũikarĩtie, tũgakũhe ũgooci na tũgakwambararia. Ndagũcokeria ngatho nĩ kiugo kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere igũrũ rĩgiĩ ũhako kana igũrũ rĩgiĩ maguta kana igũrũ rĩgiĩ anointing. Ũrogocwo na wambarario. Ndakũnengera ũtungata ũcio watungatwo, ngĩkũhe ũgooci wothe na gũgũtĩĩa na gũkwambararia. Ndarathimithia Pastor Monica Nyamburagu na kũrĩ we, ngĩhera mawĩhia na mawaganu make, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, no ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, na ngamũhoera ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ rĩngĩ, ndakũnengera ũtungata ũyũ, ona tũkĩnyita kana welcome our bishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu make, ndatherithia ngoro yake na mwĩrĩ wake na meciria make na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndahoya mũrathime, mũhe ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo, akĩarĩria andũ aku, arie kiugo kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na warie wĩ thĩinĩ wake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai witũ na nĩ tũkwendete, na Ngai nĩ ngoro citũ nĩ ikwendete. Mĩĩrĩ itũ nĩ tũtuĩte matua makũmĩtunyũkithia ũthamaki-inĩ wa shaitani, tũgatua matua gũgũtungatĩra na mana ũthingu. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre kũhana atĩa. No mwĩre athonge mbere gĩtĩ kĩu kĩ mbere gĩtarĩ mũndũ. Mwĩre atigĩrĩre nĩ athonga gĩtĩ kĩu kĩ mbere gĩtarĩ mũndũ. Mũtirathonga nĩ inyuĩ njetereire, na gũkũ ndĩrona men maikarĩte wega. Haha wa kamande nĩ mũtigirie nabathi nene mũno. Thongai mbere. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na hinya kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Oroto ũcio ũngĩ ũmwĩre aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ
kuhotwo nĩ takĩ. Muoroto ũcio ũngĩ ũmwĩre aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kuhotwo nĩ takĩ. muoroto ũmwĩre matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao. mwĩre aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kuhotwo nĩ takĩ. aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kuhotwo nĩ takĩ. wao mwathani arogocwo. bado andũ arĩa me haha matithongete mbere, o kana hau hena mũndũ ĩhĩ mathonge mbere, andũ arĩa marĩ thutha mathonge mbere, tiga gũikaraga kanitha thutha. Wale ambao wako nyuma huko wakuje kwa hizi viketi, kuna viketi ambazo unaziona hapa hazina watu. Mwathani arotutaithia nginya ashas thonga ibere, mutie guikara thutha. No mwenda guikara thutha nigetha mukambĩrĩria stories. Ashas ni maume thutha, moke na Bible ciao maikare haha mbere nigetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na mbere ya twamũkĩre kiugo kĩa Ngai tukwamba kũgĩa ihinda rĩa kũgoca. Tutigocete, twambe tũgoce mũthamaki wa thamaki, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Na kũrĩ ageni njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44, na tukagatha rĩtwa rĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ mwĩre wĩ harĩa hagĩrĩire, mwĩre Ngai akũrathime. Angĩ marera no ro ũguo, tiga kwĩra mũndũ ũrorete, mwĩre Ngai akũrathime. Mwĩre Ngai mũtũra muoyo, watũra wĩiguĩte uge wake, no tũre ũmenyereire uge wake, no tũre ũrũmĩrĩire irĩra cia watho wake. Arogũtongia na ũgima wa mwĩrĩ, arogũtongia na thayũ, arogũtongia na gĩkeno gĩa ũthingu, arogũtongia na ũtugi wake kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwĩre wĩ mũrathime, mwĩre ũkĩra tũgoce Ngai na twambararie rĩtwa rĩa Ngai na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Baba Abigail, tuhe nyĩmbo cigana ũna tugoce watheru, tucoke tu welcome our bishop. Hallelujah. Hallelujah. Nini nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩ arĩndugaga na kandathima. Ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩ arĩndugaga na kandathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, Mwathani nĩ nyonete. Hallelujah. Nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩ arĩndugaga rĩa magathĩ. Ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire, Mwathani nĩ menete ndĩratana irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ ũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
twetereire mwathani nĩ Jehova kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ingĩ nĩaikaraga kĩhaine arĩa othe mamwĩho ĩna mũkaire kĩhonokia thugu tiga kũna Jehova kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ingĩ nĩaika ĩna arĩa othe mamwĩhoke ĩna mũkaire kĩhonokia na thugu tene kore muthamaki uria wathamakaga Babuloni niwe wathaithirie Isiraeli tene kore muthamaki uria wathamakaga Babuloni niwe wathaithirie Isiraeli matũire mekombo bũrũri ũcio ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Ekanagai mũrĩ werũ-inĩ mũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ kwanagĩa andũ manarehe ng'aragu magatũmũririkane Misiri ĩkwa ngoma waga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ĩna inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Ekanagai mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩrĩkĩire thau nake Ngai akĩmarekereria nĩ ũndũ wa kwĩhia mathagu na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Ekanagai mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini ithuothe tũrathiĩ rũgendo Joshua kĩrũgamakĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmatwara rũgendo-inĩ Joshua kĩrũgamakĩta niĩ na nyũmba yake yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Hallelujah ithakame mũndũ wa Ngai ĩgaitĩkagĩra ya nyamũ
gĩgũkĩta nginya waku na kĩrirĩria tugi waku tũtimaga ũrĩa kwenda gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba gĩkũmunia nyambararĩtie kuma hihinĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinĩ nĩ mwathani Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ahetwo nĩ ũndũ wa Arama nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũnao makambo Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yatũ na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irio ndaingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yatũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩkorwo njega ndarĩ akĩwendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ ndahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yatũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene etereire Tiranati mũthĩũ nĩaiguire ũrua na gũkĩoyo nĩihanano itũũra-inĩ rĩa Athene nĩihanano itũũra-inĩ rĩa Athene ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi aina aingĩ na meamũrĩire Ngai methunaga runingĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matoria mĩya na no mũthenya matoria mĩya na no gĩkĩama gĩa athuri gĩkĩmũnyita kĩrĩa gĩkago kĩama kĩriũmbaga gĩkĩmwĩra ithuĩ tũrenda kũmenya ũhoro ũyũ mũni ũkũru na no ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire uge na mũgambo atĩndĩra Ngai uge na mũgambo atĩndĩra Ngai ũgwĩtaga twĩthĩ na wewe matu-inĩ na nĩũtũiguaga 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 uge na mũgambo atĩndĩra Ngai uge na mũgambo atĩndĩra Ngai o marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene uge na mũgambo atĩndĩra Ngai uge na mũgambo atĩndĩra Ngai nĩ tũgetwo na marĩtwa tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno gĩa ũthamaki wa Ithe nĩ tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ ona nĩwe thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno
twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ nĩgetha ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O harĩa mũndũ anyitĩrĩire wĩra ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaho. Ũtungata ũrĩa wothe mũndũ atungatĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Na ngĩtĩkia hinya wothe nĩ wa Ngai witũ. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩneanĩte moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũkĩrĩithie arĩ we, nĩgetha ũgĩtungate arĩ we, na nĩgetha ũgĩikaragie na ũkĩmenyagĩrĩre arĩ we, tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia, nĩ thengio nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga wĩ Ngai witũ na tũgũtũra tũkũinamĩrĩire. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online, marĩ mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha wega-inĩ wa Ngai, ndamahitha ũtugi-inĩ wa Ngai, na Jesu ndũkae kũmahĩtũka. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV me guoko-inĩ gwaku, othe nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na kĩrĩa merirĩirie kwamũkĩra na kũgaya mũthenya wa ũmũthĩ, reke magae na mamũkĩre. Kĩrĩa twĩrĩire no tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkĩamũkĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũbĩrĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wathĩki ũkĩrĩte kĩ? Wathĩki ũkĩrĩte kĩ? Warora mbere nĩ ũrona gĩtĩ? Gĩtarĩ gĩikarĩre. Wathĩki ũkĩrĩte? Ũguo athĩkĩra mũgambo ũrĩa Reverend Lecho oigire. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku na kĩigĩtwo hau nĩ tondũ waku, ũkaũikarĩire gĩtĩ arĩa megũka thutha nĩo macereirwo, ũyũ ũgũkinyĩte tene. Itĩ cia mbere cigagĩrwo arĩa makinyire tene, ũguo nĩ wega ũkamĩkaga sure thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ woya namba njegega gũkĩra kũrigia nakũ. Kana tiguo? Oyaga namba njega. Tera ũcio mũriganĩtie, oyaga namba ĩrĩa njega thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Laini ici cia mbere nĩ ciĩtigĩragwo mũno, no ti wega gũciĩtigĩra, tondũ wa mbere gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku na nĩwe ũigĩirwo ha. Ndiĩ kana andũ nĩ kuona monaga arĩa me haha mbere ta arĩa mahetwo wĩra wa kanitha, ndiĩ nĩkĩ tũma mũtigacoke gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ikara thĩ hamwe na Biblia yaku ũmĩhumbũrie thĩinĩ wa Isaia mĩrongo Isaia 48. Isaia 48. Uingire harĩa kamũra-inĩ ga 12. 8:64. Ihoya rĩakwa nĩ Jesu ndakambe gũcoka tũtamũranĩte, na rĩraringana na ihinda rĩrĩa tũrĩ. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo arĩa Mariko, ũngĩthoma ibuku rĩa Mariko wega riugĩte tũhoyage mũno ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa mũndũ ndũgakinye hĩndĩ ya heho, na tondũ nĩ hĩndĩ ya heho ndakambe gũka tũtamũranĩte. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya heho nĩ ĩrĩ ũgwati na nĩ ĩrĩ thĩna. Ũngĩona maandĩko makiuga tũhoe hĩndĩ ya gũka kwa Mwathani ndĩgakinye hĩndĩ ya heho, na gũkerwo nginya na arĩa magakorwo makĩongithia magakorwo na haro, na atumia arĩa magakorwo marĩ aritũ magakorwo na haro, nĩ ũhoro mũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo na kwamũrana hĩndĩ ya heho nĩ wega. Jesu ndegũkorwo agĩra kanitha, ũguo tũkĩamũrana tũkwamũrana na ũrĩa tũramũrathiĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo harĩ na ihinda inyinyi mũno
riria Ngai witu atuhete nigetha tukorwo twi thiini wa wira wake. Nitwakenire ni uria mwokire Friday mahoya. Ngai amurathime. Ni wakinya hau kamuraini ga 12. Bwana asifiwe sana. Isaia 48. Isaia 48 kamuraini ga 12. Twana tu ni tunengerwo kiria mwarikanire. Apatiwe haki yake na ndukaigue thina. Bata ni ukorwo na gacuka uikirio guo, ugaikirio guo ugikanengera kiria gikagirire, kana tiguo atumia. Eni Maandiko maroiga atiriri, atiriri we Jakubu, tathikiriria ona we Isiraeli, owe uria njitite ri, tathikiriria, nie ni nie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hey, iyo amen ni ya mbura. Mwathani arogocwo. Tereke tucokere ringi. Atiriri we Jakubu, tathikiriria ona we Isiraeli, owe uria njitite ri, tathikiriria, nie ni nie Ngai. Ni nie wa mbere ona ningi ni nie wa kurigiriria. Bwana asifiwe sana. Jakubu amuritwo thutha wa rejection thiini wa kihumo-ini giake. Amuritwo thiini wa nyumba yari na kigongona kia rejection gitatiaga andu aria akuru. Na kigongona giki gitiahanditwo ni Isaka, kiahanditwo ni nyina, kiahanditwo ni mutumia, kiahanditwo ni mundu muka. Na kigongona giki githina-ini kwi hindi kiagiragia, na kwi hindi gituaga gwi thayu no gutire thayu. Bwana asifiwe sana. Nikihimbagirio tonga kihithite, nikihimbagiria unene kihithite, na nikihimbagiria uhoro wa kwaga kuhurunja kihithite, na nikio kiaingirire thiini wa Sara. Mugambo ucio kiingira thiini wa Sara, undu ucio kiingira thiini wa Sara, akiona tutikuhurunja na muthuri wakwa, na tutikwana ngamburi citu na ng'ombe citu, no nginya tuciarirwo mwana wa thakame itu uria ugatuika mugai thiini wa nyumba ino itu. Mwathani arogocwo. Uhoro ucio waingira thiini wa Sara, tondu ni ahimbiirie ng'ondu, ni ahimbiirie mburi, ni ahimbiirie tonga, tondu maandiko moigaga atiriri nigetha agatuika mukugai. Uguo ni ahimbiirie indo cia thi. Bwana asifiwe sana. Murigo uyu akiwoya akiwikia hari mundu ugwitwo Ibrahimu, nake Ibrahimu akiwoya agiathikira roho wa kuhimbiria indo na kwaga gukiririria na kwaga gweterera, akiwerekeria hari Hagari. Mwathani arogocwo. Thina ukioneka, iro ucio muriganitie wirute gukiririria. Gukiririria guciaraga Ismaeli na kurehaga mathina maingi, no ni roho wa kuhimbirio tonga, ni roho wa kugitira tonga. Andu aria ingi magaga gukiririria nio moimagaraga magathii ugo-ini no raguri-ini no hoi wa mihianano nigetha matonge narua. Mwathani arogocwo. Na magatukania Ngai uria we, makaga gutungata Ngai uria we, magatukania Ngai wa Isiraeli. Nikio Jakubu arero, Jakubu tathikiriria, we Isiraeli tathikiriria, nie ne nie Ngai uria we, nie ne nie Ngai uria wamuranaga, nie ne nie Ngai uria uitanagiriria maguta. Na Jakubu tathikiriria, nie ne nie Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Ona he handu hakinyire Ngai akirakario ni mundu ugwitwo Jakubu, aririkana kirathimo giake kioimite moko-ini ma mutumia, gitioimite moko-ini ma mundurume,
tondu wari wara wa nyina gwiciria tuite Jakubu kwao atumia mwathani arogocwo ciana iria mutuite kwanyu baba wanyu na mamu wanyu nenjo ni muciikagirira muno uguo niguo mwari wa ithe witu uyu wahanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai akiruma Isiraeli ona murathimite akimwira we Jakubu kagunyo gaka ndukae gwitigira undu ona uriku mwathani arogocwo tondu nie ne nie Ngai wa maithe manyu nie ne nie Ngai uria tacenjagia kana akagaruruka nie ne nie Ngai uria waragia migambo itathiraga na itacenjagia. Bwana asifiwe sana. Na ciugo icio ni ciacokereirwo mundu gwitwo Ayubu akiuria Ayubu atiriri Ngai tajira atiriri we tawe hande wega ta mundu rumenge kuria ciuria nawe ukinjokeria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Nituratorana. Ngai witu ni mwihokeku. Ayubu nake anyaririte Ngai o uguo. Andu aria mamuritwo ni Ngai ni manyariraga Ngai na ni andu aria magereire mawathe-ini maingi mathi ni andu aria magereire morito-ini maingi mathi. Ngai akira Isiraeli nie ne nie Ngai na ni nie wa mbere na ningi ni nie wa kurigiriria. Bwana asifiwe sana. Na niho tugaga ni nie Oliva ni nie Oliva kiambiriria na ki. Bwana asifiwe sana. Na horo cio ngiutwiria ni ukuona ibuku-ini ria kurikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamera-ini ga 13 ititheru moko makwa nimo marire gitina gia thi na kuo guoko gwakwa kwa urio nikuo gwatamburukirie matu maria mairu hindi iria ngumetari ni kurugama marugamaga o hamwe. Jehova akiariria maturi matu ni gwathika mathikaga na magathikiriria. Jehova agita maturi ni kurugama marugamaga o hamwe na magecokaniriria tondu mwene mori ni ameta na hena wira marenda kuheo. Matu ni mathagwo kuringana na ibuku ria Hibirania. Rugamai mutikambe kurekereria thi mbura nigetha andu aya manjigue na manjathikire. Rugamai na murekererie mbura ya kunina ni gwathwo gwathirwo na hindi ya Nuhu matu ni gwathwo mathirwo. Mwathani arogocwo. Makirekereria mbura ya kuharagania makirekereria mbura ya kunina. Uguo ni Jehova uthimaga matu akamenya kiria gikwagiriire ndagika-ini no na ithaa riri. Uyu ni Ngai utangiringithanio na Ngai ingi na ni Ngai utangihananio na Ngai ingi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Athaga matu akamera thi irabatara tuwi twa gikombe na noguo matu mekaga nigetha magothe tumanyeni marie mahune maturike mahote kwaganira Ngai tondu twahuna turiganagirwo ni Ngai. O matu maya Jehova akameta akamatha akamera riu ingihia imai na murekererie mai macio thi muthie muharaganie thi no tondu ni yaganire muno. Uguo ni Ngai we hinya. Israeli yakirwo nie ne nie Ngai na nie ne nie Jehova uria wa kwambiriria na nowe wa kurikiriria. Wira uria Ngai atuhete thiini wa kigongona-ini ti ithuĩ ona tutingihota. Bwana asifiwe sana. No mugai wa wira na muheani wa wira niyo Ngai witu arotuiguirira tha na niwe mwambiriria wa wira uyu na niwe uyu uria kugutwarithia na niwe uyu haria werekeirie ithuĩ tutiui. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu na inyuĩ mũrwe nyitithania na wĩra ũyũ heanĩtwo nĩ Ngai. Mũrwe nyitithania na kĩgongona gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ Ngai tondũ mwambĩrĩria wakĩo nĩ Ngai. Aruti a wĩra a kĩgongona arĩa Musa erirwo athure arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ acio magayagĩrwo wĩra kũringana na mũndũ wĩra wake ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ waroragwo ũguo nĩ Musa akonwo ũyũ nĩ mũritu mũno angĩrwo atinde agĩthambia kĩgongona agĩtinda agĩthambia tondũ ndethomera andũ kiugo. Ũritu ũcio waku
Haleluya. Ngai aũtuĩte kĩheo ũgoka ũgatinda ũgĩthambia kĩgongona ũgatinda ũkĩhura itĩ andũ makonaga wĩ mũkĩ haiyai andũ makonaga wĩ kĩ na andũ makonaga wĩ mũri no ũritu ũcio ũheanĩirwo igũrũ harĩ maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ ũrimũ no gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩ ũtugi wa ũtungata ciana ciaku ikerathimĩrwo kũgerera moko-inĩ maku gũthambia kanitha kuhura itĩ na kuruta wĩra ũcio wori. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Wĩra ũyũ worimũ nĩguo kinyĩtie Monica haha. Bwana asifiwe sana. Ũguo onake kwĩ hĩndĩ arĩ mũkĩ agĩkĩga mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ mwaka wa gatatũ rĩngĩ agoka akarutũrũrwo nĩ tũirĩtu rĩngĩ agoka akarutũrũrwo nĩ tũtumia rĩngĩ agoka akarutũrũrwo nĩ tũthuri rĩngĩ agoka akarutũrũrwo nĩ andũ a mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. No ũrimũ ũcio kũgerera kũhura itĩ cia kanitha njatha-inĩ Ngai akĩmwĩhokera kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wothe ũraruta na ũrarutĩra kĩgongona reke wĩtwo kĩrimũ reke wĩtwo mũkĩgu tondũ ũngĩũhĩga wahota gũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai ũtekũme. Saitani ũhĩga kũrĩ araika arĩa angĩ tondũ arĩ mũraika ũmwe wa arĩa anene athire gũikarĩra gĩtĩ kĩa Jehova agĩkora gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ akĩharũrũ. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Ngai na niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa wĩgocithagia kũrĩ hiũ iria nduhu. Niĩ nĩ niĩ Ngai, haleluya, ũrĩa wĩonithanagia kũrĩ mũthenya na kũrĩ nduma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Isiraeli mũthenya matongoragio nĩ itu na nĩ ũĩ itu nĩ ũgwati ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho tondũ ũngĩrĩona. Mwathani arogocwo. Gĩtugĩ nĩ kĩegega na gĩcinge nĩ kĩegega kĩa mwaki tondũ nĩ ũkuona thandĩ igĩka atĩa ikiuma ikĩhũrwo nĩ rũhuho tondũ nĩ ũtu. No mũthenya nĩ ũgwati ũngĩkorwo ũtahingũrĩtwo maitho ma kĩroho ndũngĩona itu rĩrĩa rĩratongoria kĩgongona. Ndũngĩtaũkwo nĩ itu rĩrĩa Ngai aigĩire wĩra wake nĩgetha rĩtongorie andũ arĩa Ngai athurĩte. Ndũngĩtaũkwo. Tero ũcio mũriganĩtie mũthenya nĩguo ũgwati mũno. Tondũ Isiraeli mũthenya rĩa tongoragio nĩ kĩ? Katigwo maandĩko moigaga. Mũthenya matongoragio nĩ kĩ? Nĩgetha mone itu mamenye njĩra ĩrĩa mekũgerera mabataraga kũgĩa na maitho ma kĩroho. Maitho ma kĩroho matirĩ rũmena. Maitho ma kĩroho matirĩ njuku. Maitho ma kĩroho matirĩ ũru. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa inyuĩ kwaga kũhingũrwo maitho ma kĩroho nĩkĩo njuku cionekaga, nĩkĩo rũmena ruonekaga, nĩkĩo rũthũũro ruonekaga tondũ ndũhingũkĩte maitho. No wahingũka maitho nĩ ũkũmenya rĩrĩ nĩ itu rĩratũtongo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩgathĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaia kũgerera kanua-inĩ ka Isaia. Ngai akĩgathĩra mũndũ ũyũ wake ũgwĩtwo Isaia naragia ũhoro ũyũ aringithanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Akĩmwĩra Isaia tathikĩrĩria, niĩ nĩ niĩ Ngai wa Isiraeli na moko maya makwa, Bwana asifiwe sana, nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ. Na ũhoro ũyũ nĩ ũcokeretwo nĩ Ayubu. Mwathani arogocwo. Nĩmo marire gĩtina, nĩmo marire gĩtina. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya. Nĩmo marire kĩ? No cio nĩ mũnabii ũrarĩ hani ona tarathaithwo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha nabii, gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha hunjia, tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩwe warire gĩtina gĩa thĩ na nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ na nĩwe ũgũtwarana na wĩra ũyũ na nĩwe ũgũtũteithia ũrĩa tũkũruta wĩra ũrĩkũ. Ndũgathikĩrĩrie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ndũgathikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ. Thikĩrĩria mwene kwara thĩ, mwene kũmba thĩ ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ mwakoma mwĩtoro. Haleluya. Atĩ ti itherũ moko makwa nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ
na kuo guoko gwakwa kwa urio nikuo gwatamburukirie matu maria mairu hindi iria ngumeta ri ni kurugama marugamaga. Bwana asifiwe sana. Matu mairu thiini wa kirikaniro kieru kana thiini wa kuguuririo, matu mairu mahuthikaga guoko-ini kuorio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nimo mahuthikaga riria kwagia bara ukona nduma kwirio na nimuikanagira ite icio nie ri nyonire Reverend Hiuka ndamenya ni gwathuka nyonire nduma kwi muthe. Bwana asifiwe sana. Kana nduri wekora hindi-ini iyo ni nyonire mundu fulani ndamenya wa mbere mundu ucio ni wa kanua, mundu ucio ni wa njuku, mundu ndona nduma kwi muthe rikoragwo rikimini itu ria bara, no ritiruaga bara cia rimu, ritiruaga bara cia wana, tondu rikoragwo rinyitirirwo guoko-ini kuorio na kuguru-ini kuorio kuria kwandikitwo Jesu munene wa ita, muthamaki wa thamaki. Ici ni indo iria Jesu aroka kurua bara nacio guku muhuro wa riua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu guoko kuorio gutitoragio ni bara, guoko kuorio gutitoragio nginya ni araika aria mari iguru, guoko kuorio gutitoragio ni athuri aria 24, ona gutitoragio ni ciumbe inya iria i muoyo. Na nikio thutha wa Jesu kuonio nduma kwi muthenya ni athinjiri Ngai athire guoko-ini kuorio kwa Jehova na ndare araria. Haha munyitage muno, Jesu ni guikara ikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova, no riria kwarahuka na guoko kuorio aneane ruthanju oige yuyu wira uria urahete niguo tukuigua karumbeta gaithiriro geka atia. Uguo na riu thaa ici ario mathaithana-ini no guthaithana reka atia, no guthaithana reka atia, na itu riria rimuhumbite ni itu riiru. Bwana asifiwe sana. Itu ria gutoranirio bara, itu ria wega, uroikurukirwo ni itu ria wega uturo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu, na nirio Jesu aturiirie maru agithaithanirira na agiguthaithanirira nigetha ukonekana muthenya wa muico. Mundu gwitwo Jakubu, Bwana asifiwe sana, kirathimo arathimirwo ni mundu gwitwo Isaka, na arathimirwo na kirathimo kia wara, na kirathimo na kirathimo gia kuhingicithania mau. Riria taukirwo nyina kuri kundu athogothanirie, Bwana asifiwe sana, akimenya na agetaukwo, na ihinda riria magianaga na muraika wa Ngai akenyarara kirathimo kia nyina, akenyarara uge wa nyina, akenyarara uge wa ithe, kirathimo gia ithe, akiona baba ni angiandathimire uria kwagiriire, no riu ni ndaiheo ihinda ringi na nyumite ruo-ini kia muro-ini kia ruo, nyumite thina-ini, ndeithitie hakuhi miaka 21, ni ndunyitwo ng'ondu, ni ndarite heho-ini. Bwana asifiwe sana. Ni nditwo ni rwagi, no ni ndarekererio ihinda ringi ni iguru. Haleluya. Ngiura nyume thina-ini, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngiura nyume thina-ini, ni ndarekererio ihinda ringi ni Ngai, na gwatukira njira, na ndoya ihiga, ndetira nario ndaritua muto, ndakoma haha handu hatari hega, handu hatagiriire, thutha wa maruo, thutha wa mathina, ndamurwo ni iguru, ndahingũrĩrwo iguru, ndona uria gutarie na uria kuhana, na ndona ngathi yahandwo iturumite thi na igaturuma iguru, na kiria kirambata ngathi-ini ici ni araika Ngai maraharũrũka magiikũrũkaga magoka magakora Jakubu arĩ otoro, marambatĩrĩra magiikũrũkagĩrĩra no ihinda rĩa kũmwarahũra. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo nake nĩ aigua, akĩnyitwo mwe kũgũrũ akĩmove
Bwana asifiwe sana. Ni ihinda rĩa kũnyita mũraika kĩ? Akenyerera kĩrathimo gĩa ithe, akenyerera kĩrathimo kĩa nyina, tondũ kĩarĩ kĩa maheni. Ugai ameni. Akĩmwĩra rĩu rĩ, ndathima, na wona wa ndathima ndigeka ũndũ wa ũrimũ rĩngĩ. Njitĩrĩria maguta we mũraika wa Ngai, na wona wa ndathima ũhoro wa ũrimũ na kĩhumo gĩakwa nĩngũtigana. Bwana asifiwe sana. Nĩngũtigana na kĩ? Nĩngũtigana na kĩo. Makĩgiana tondũ igũrũ rĩtietĩkĩtie kĩrathimo kĩa Jakubu. No wathoma maandĩko makoiga ningĩ niĩ ndĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ Jakubu ndendete, nake Esaũ ngamũthũũra. Kaba kwendwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kaba kwendwo nĩ Ngai agĩtumũra kanua gake akiuga niĩ ndiendete Esaũ. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ũguo. Bwana katigwo maandĩko moigaga. Githĩ tigwo maandĩko moigaga. Jakubu akĩmenya rĩrĩ ihinda ndigũteanga, na rĩrĩ ihinda ndigũitanga, nĩ tondũ gwitũ mũciĩ gũtiarĩ kwega. Maitũ nĩ akararagia baba na nĩ ahenagia baba. Ugai ameni. Na maitũ nĩwe watũmire ndathimwo na kĩrathimo kĩa mũtumia ũyũ kĩanjerekeirie moko-inĩ ma Labani, mũndũ mũtunyani, mũhoi wa mĩhianano. Kana Labani ahoyaga Ngai wĩ muoyo? Githĩ ndĩraigua nginya airĩtu ake nĩ moraga na tũkaitwai na makĩrehera Jakubu thĩna. Bwana asifiwe sana. Rũgendo-inĩ nĩkuo ciana imwe ciaciaragĩrwo, nĩkuo ciana imwe ciendaga kũragĩra mũtumia ũyũ, akaigua ruo rũkĩrĩte rwa gũciara, akaheana marĩtwa ma ruo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jakubu ndarĩ aroho, ndarĩ areka atĩa. Kĩrathimo kĩrĩa kĩramuma thutha nĩ gĩa kĩhumo gĩake. Nĩ tũgũkinya hĩndĩ tũtigane na irathimo cia ihumo citũ, twĩrathimirwo nĩ araika Ngai na tũgarũrĩrwo marĩtwa, tũheo marĩtwa merũ, nĩgetha njiarwa citũ ciĩrathimirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe kũrabataranio na wakoma ndũkarote na andũ akuũ. Bwana asifiwe sana. Kũrabataranio na wakoma ndũkarote na nyama, tondũ nĩguo mwendete nyama na mũcere. Bwana asifiwe sana. Ũrote na araika Ngai marabatĩrĩra magĩikũrũkagĩrĩra nĩgetha wĩrathimirwo. Wambĩrĩrie kuona kĩoneki kĩa ũrĩa igũrũ kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Jakubu akĩmenya ũyũ nĩwe mũraika wa mũico, nĩwe ngũguthũkĩra nĩgetha njĩre ũrĩa kũrathiĩ. Na akĩmwĩra ũgũtiga wa ndathi. Na kĩarĩ kĩmũndũ kĩna hinya, ngwĩciria nĩ kĩarĩaga nyama mũno, tondũ ndũkanone ũndũ mũritũ to kĩgeria gũtoria mũraika wa Ngai, nĩ kuga ũcio arĩ mũndũrũ. Nĩ tũratwarana. Akĩrathimwo na kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatũmire mũhĩrĩga wa Juda ũrũgame. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmĩte mũhĩrĩga wa Jesu Kristo ũtũre. No korwo Jakubu nĩ akegire, haleluya, korwo nĩ aritire, ndangĩanyitire mũraika gĩthua. No akĩũhĩ, tero ũcio mũriganĩtie tohĩga we na ũkĩre. Mwathani arogocwo. Ngai akĩra Isaia, haha nĩ Ngai ũregathĩrĩria kũrĩ Isaia mũnabii, niĩ nĩ niĩ Ngai, moko maya makwa ũrona Isaia, niĩ ndirĩ Ngai o ũguo. Nĩmo matambũrũkirie mũtambũrũko wa thĩ, nĩmo maragia, nĩmo mekaga, nĩmo marutire. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Guoko gũkũ gwatambũrũkirie matu mairũ nĩ guoko kwa Jehova. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 14. Atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega. Atĩrĩrĩ, wĩcokanĩrĩriei inyuothe hamwe mũigue, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ya andũ acio ĩrĩ yoimbũranĩra maũndũ macio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akiumbũrĩra Isaia ũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ acio nĩ mehokete mĩhianano rĩ, nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩrĩ ya mahithũrĩria hitho? Nĩ mũhianano ũrĩkũ ũrĩ wa kũhithũrĩria hitho? Hitho iria ciothe wĩnacio ciothe njeri, hitho iria ciothe wĩnacio cio tungata, ihithũragĩrio igũrũ. Mwathani arogocwo.
kiheo kiria wina kio gio tungata kiheanagirwo iguru tikiheanagirwo ku Ngai akiaria na Jakubu thiini wa Jakubu imwe okorwo ndirahitia na ningurorerwo kamuraini ga 17 Mwathani arogocwo muno ati uheani wothe uheanagirwo gitiini gio thama ibuku ria Jakubu na githungu litagwo Matthew rora hau acio menake ha ndona inyuĩ mũtirĩ toro nguga mwĩtoro nĩ James bas nĩ wega nĩ gũkĩnũnga Mwathani arogocwo nĩ James tarora James yemwe kwambĩrĩria 17 tarugama uthome ũguo ũroiga rugama uthome na hinya uke haha pastor elect katigo metago matamulito mtarajiwa na githungu asa aya kama thomagira ku ni mukwendo muthie Gathaje University murutwo githungu wega thiini wa Jakubu imwe muhari wa 17 maandiko mangi makauga atiriri uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu mwene motheri maiguru uria utagariukaga na ndari na kirurugia kugaruruka. Bwana asifiwe sana. Rugamo hau nĩ mwaigua tacokera rĩngĩ pastor elect uheani o wothe wa maundu mega kinyie hau uheani o wothe wake maundu mega uheani o wothe wake maundu mega ugai na hinya uheani o wothe wa maundu uguo maundu maria wikaga moru matiheanagirwo iguru maheanagirwo kwango tondu opposite ya maundu mega niki moru opposite ya iguru niki thi tithi ni iherero we utikahana twana turia tweragwo opposite ya ciugo wide narrow karwimbo kau makainire magikamenya tumaundu makorirwo mahitukitwo niki. Bwana asifiwe sana. Ciana citu tariu inyui lefo yanyu arimu anyu mamurutaga gutuma ndori gucora tumundu mucaina akiruta mwana guthondeka kamera githomo Kenya tugicoka thutha no ningi kuu tikuo tukiri uheani o wothe wake maundu mega ugai na hinya uheani o wothe wake ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna abotige kiheo o giothe itajira atiriri we ni kiheo giaku ni kiriku ni andu igana moi iheo ciao toya iguoko na iguru Ngai aya andu megukienda kuhoerwo mahonoke tari wigirio kiheo kia Mrs Matheri ni gia kuruga gatheri kega ka njahi kabacirire bishofu akaria agacunga gwake kiheo kia urugi ni kia mwanya we kiheo giaku ni kiriku we ni kiheo giaku ni kiriku Bwana asifiwe sana. We kiheo giaku ni kiriku wakorwo nduri iheo uhetwo umenya wina kasoro thamaki-inĩ wa Ngai ni ubatie ni kuheo kiheo na ni ubatie ni gukorwo na kiheo na wina kio ni utari uragitaukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ũtaũku wa iheo tondu mwina cio. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana mathambagia kanitha twarikia kanitha toya imoko mukona kanitha ucio tutietiga uhana uguo na mugatiga mwabanga ki taruga mai
andũ arĩa marutaga wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ mũkarora rĩrĩ, rĩrĩa mũraruta wĩra ũcio, ngoro ĩmwe, meciria mamwe, hinya wa Ngai ũkoragwo arĩ hamwe na inyuĩ, na kĩu nĩ kĩheo, no gĩtingĩtaũkĩka, na gĩtiheanĩirwo gũkũ, na ndũthambagia kanitha nĩgetha wonekane, ũthambagia kanitha nĩgetha ũtungate Ngai wa. Ta nĩ ũkarora mũikare kona ĩno, mũcoke gũikara kona ĩno arĩa mathambagia kanitha, mũikare mwena ũrĩa, mũrore atumia arĩa matathambagia kanitha, ona iratũ ciao gũkũ nĩ hũre nĩ mahiga, tondũ ti athe, na ũrore gaku nĩ ũhakĩte rangi we. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwathiĩ kũ? Mũikare mwena ũyũ, mũrore atumia acio matathambagia kĩ na athuri, ũkarora ũkona mwarĩ ithe witũ Mwathani arogocwo, gacuĩrĩ ka mũtumia ta ũyũ nĩ gathondeke na nĩ kamenyere, kao mohete ngoma irorete na thĩ na ingĩ irorete mwena, tondũ rĩrĩ ndimũhe kĩheo kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na waya angĩ magakĩheo kĩheo gĩa kũingĩra riko na kũru, nao maikare mamwĩroreire arĩ no kũrĩa mo, no kũrĩa mo. Ici ciothe nĩ iheo na nĩ irũgamagia wĩra wa Ngai. Ndũngĩheo kĩheo kĩrĩa andũ aya mahetwo, ndũngĩheo kĩheo kĩrĩa niĩ hetwo. O mũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩguo Paulo arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere, atĩ indo ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya metha nĩ irĩ kĩguni kũrĩ mwene cio. Gatagatĩ-inĩ kanyu inyuothe ũikarĩte hau tondũ wĩna kĩheo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Ũcio nĩ mwena wa ũtheru. Taka tũrore mwena wa ũrugi. Mwathani arogocwo. Kamwena wa ũrugi nĩ amarugaga gũkũ rĩrĩa kwĩna bata. Arĩa marugaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna sherehe gũkũ. Ta nĩ marũgame. Ũrore mĩĩrĩ ya andũ acio kwagĩra. Tondũ nĩ andũ ari. Haiya. Ngina gũthambia indo. Andũ acio marugaga. Rorai andũ acio riri wa ngima, riri wa cabaci, riri wa mandathi, na nĩ iheo iheanĩirwo kĩ? Bwana asifiwe. Tarora mũtumia ta ũyũ kweruha na tirangi anyuĩte ehakĩte na ti ndawa meretie cia kĩ? Nĩ riri wa cabaci, no nĩ kĩheo kĩheanĩirwo. Ndiĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora tata wa matunda. Tarora andũ na kũrĩa tata wa matunda. Ine. Tondũ wĩra wake nĩ wa kitchen, na nĩguo ahereirwo kĩ? Kanitha no ũrathiĩ ũkĩrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu na warĩa gũthambia maikarĩte thĩ, tondũ mahetwo kĩheo gĩa gũthambia, monaga aya ta marĩ akĩĩgu, na waya monaga arĩa ta marĩ, no hatirĩ mũndũ mũkĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩheo gĩake gĩa kũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Nginya ndamici tũcabaci tũrĩa mũrugaga, ũkarora mũndũ kũringana na area. Atĩ kĩndũ kĩabatarania kanitha nĩ ng'ani Furecia. Mũranjiri mwe yakwa Furecia. Tarora mĩtũkĩ. Ũrore mĩtũkĩ Furecia toka egũka hiũhĩte. Ũguo nĩguo ateng'eraga agĩthiĩ kũgĩra indo cia kani. Na kĩheo gĩkĩ kĩheagwo andũ akuhĩ nĩgetha mahote kũhiũha na kũhungura thoko. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ũguo ndũkanoige ndũrĩ kĩheo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ harĩ wĩra ũrĩa ũruta. Rĩu Furecia, sukari, mĩtu, nĩwe ũmenyaga mĩtu ĩrĩa kanitha ĩkaga atĩa, mũcere ũrĩa ĩkaga atĩa, na nĩwe ũhunguraga. Ũngĩnengera baba wa Mũjango wĩra ta ũyũ, ta rũgama baba wa Mũjango, agĩgakinya gũkora gĩtũngũrũ nĩ gĩcurire. Mwathani arogocwo. Kũrabatarania mũndũ wĩna mĩtũ, ikara thĩ. Ĩtwabatara nyama, baba wa Mũjango agokĩra kũ? To nyama ndendaga ihe, tinangia nyama kilo 30. Na kwa jaga ikira sura ya kazi, unajua yeye akopande ile ingine, tinangia nyama kilo 30. Igatinagio tondũ nayo nĩ department yaro. Nowe ũkĩrora rĩ, ũrona ta hatarĩ wĩra, ũrona ta hatarĩ kĩheo ũhetwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. No wĩna wĩra,
uriohetwo na wina iheo iria iheanitwo na iheanitwo ni Ngai cigaka mwiri wa Kristo. Ndukae kunyarara mundu ucio muriganitie, ndukae kuira mundu ucio muriganitie. Ni ari na kiheo giake kiria kimuigite hau. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai kamukomire twi hamwe, tathie na mbere, tacokera ringi raini iyo nigetha riu ndamuria kana mundu ni oi kiheo giake atige gwitigira. Na no hari andu aya he kiheo kuma kwa ngoma, kiheo kia njuku, tondu itwaranaga na iheo cia nga, kiheo kia rumena. Tariu toka ha my wife, my dearistically wife. Bwana asifiwe sana. Muthuri ngathane amenyagirira mundu wake akagema kamuhonia. Icio nĩ moĩ cia njuku nĩmo icio mũtirigagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me hau. Toka haha Pastor Monica angĩaga gũ-criticize ndangĩona toimakani imegwĩkĩrĩte atĩa atĩ nĩ maramũrũ. Matigũgĩũkĩte kwĩonania na mwarĩ wa nyina. Rĩu mekĩraga nguo ihana. Acio nĩo matũmaga andũ a Ngai matũre maru-inĩ, na nĩ andũ a bata tondũ nĩo makinyĩirie Jobu ribo. Bwana asifiwe sana. No ngĩmona rĩu ũrona mũthuri wĩ gwĩkĩrĩte atĩ atarĩ na tai. Nĩ yaku githĩ ti yakwa njĩkĩre rĩrĩa nde. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Rĩu andũ acio nao nĩo maikaraga harĩa ũguo thutha, na nĩ marona ũrĩa nĩ mekũmenya ũrĩa mekũmũ-criticize marĩkia mainũ, na nĩo matũmaga tũke tene tondũ kanitha ndũrĩ ũrahonokwo wothe, nigetha tũmere ona mwa-criticize Jesũ no aro. Nĩ kũrĩ na iheo cia Ngai na ciumĩte igũrũ, na no kũrĩ na iheo cia kusimu. We nĩwe ũgũthura gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Rĩkia hau Pastor Monica, nĩ ũguo mũtumia wakwa. Ikara thĩ. Ona kiheo o giothe kiria kiagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ. Tamba ũkinyie hau. Iheo iria ciĩkĩte atĩa? Ciagĩrĩire kũna. Iheo iria ciĩkĩte atĩa? Iheo iria mũhũthagia cia ũtungata wa Ngai nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ monaga kũbanga itĩ igathiĩ raini ta atarĩ kĩheo. Nĩ kũrĩ andũ monaga gũthambia kanitha ĩgathera ta atarĩ kĩhe. Nĩ kũrĩ andũ monaga kũruga kanitha andũ makanyua cai na nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ. Na niĩ ndimenyaga niĩ nyina wang'ania moko make nĩ marathime. Mũcere tũgũraga kilo icio 5, moko make nĩ maimbagia mũcere ũrĩagwo nĩ ciana. Ndũrĩ wona ũguo? Ũngĩakareherwo 10 ũcio no ngarĩagĩra riko, tondũ ti mũhe kĩheo gĩa gĩa kũruga. Ndiĩ kana tũratwarana. Wĩra wa Ngai na nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna iheo nyingĩ. Ona no kũrĩ wĩna iheo, wĩna kĩheo gĩa kamũcere ga kanitha gatigara gũikia mũhuko na mũtime akoimĩria nako, na no kĩhe. No kĩu kĩheo nĩkĩo gĩtũmĩte njũke haha ndĩmwĩre Jesũ ndarenda ici. Jesũ arenda ũthingu, Jesũ arenda ũtheru. Akaririkana akaiga kamũcere gake wega Ngai. Ona mĩicirĩ nĩkahingĩrĩrio agakagarũra. Bwana asifiwe sana. Mĩicirĩ ndĩgatonya akaiga ke ngahonoke ndikaiyare. Bwana asifiwe sana. Iheo ciothe cia bata iheanagwo nĩ Ngai, na we hau ũrĩ nĩ ũrĩ na kĩheo. Na ndũkanoige ndũrĩ kĩheo wĩra-inĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ kũrĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, kĩheo no kũhunjia, kĩheo no kũrutana, kĩheo no deliverance, kĩheo no maũndũ maingĩ. No nĩ wona tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie atĩrĩ, ĩwĩrĩgĩte kuma kanitha ĩtarĩ thiru rĩ? Ta mũrie. Tarekei twarie. Ta mũrie atĩ ewe nĩ ũnyitagwo nĩ bata mũnyinyi kanitha gĩthiĩ na mbere. Ndiĩ ndona ũkiu. Nĩ kũrĩ ahe andũ marĩ ahe kĩheo gĩa gũkirĩrĩ. Ona mĩrĩ yathũka ona yarehe thĩna omĩte tu na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheo, na nĩ ũĩ nĩ ũkarĩhwo. Bwana asifiwe sana.
iheo ciothe iheanagĩrwo igũrũ, nĩguo Jakubu oigire. Na Jakubu arĩ mũhe kĩheo kĩa mwanya gĩkĩrũkanĩte na kĩa arutwo acio angĩ, na nĩwe wamacokanagĩrĩria ndundu, nĩwe wamacokanagĩrĩria. Na kĩo kuona ibuku rĩake rĩothe, ibuku rĩa James, ariũ a ithe witũ, wĩtĩkio ũtarĩ hau gacĩra kau mũrenda tũgere tũtingĩgera. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ no nginya twĩke gĩko tũgocithie Ngai witũ. Ariũ a ithe witũ, rĩrĩa mwaigua ta mwatorio rĩ, ũmanagĩrĩriai. Ĩkĩra ũcio nĩguo wĩra wa, no nduonekaga tondũ ndwarĩ ngumo ta wa Petro na Johana, Bwana asifiwe sana, na mũndũ ũgwĩtwo Toma. Ũtungata ũcio ũhetwo nĩ Ngai, ũhetwo nĩ Ngai tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai. Wĩ mũhe kĩheo nginya gĩa kwaga gũtĩra gakani. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuma kanitha maigua Pastor Monica nĩ amũrwo. Hallelujah. Tondũ kĩheo nĩ kĩrĩ thĩna wa, na maguta nĩ marĩ thĩna kĩ? Maguta nĩ marĩ thĩna. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. No iheo ici iheanĩirwo igũrũ, na wĩ mũhe kĩheo kĩa hinya mũno. No nduonaga nawe ta wĩ mũhe kĩheo, ndũtaũkagwo nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye. Mwathani arogocwo. Tau nĩ kũrĩ andũ moiga niĩ nginyaga tene, ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ makinyaga tene nĩgetha kanitha woneke wĩna andũ. Nĩkĩhe? Tondũ ndũrenda wĩra wa Ngai wĩke atĩa? Ũcambe kana ũbacane, ũgakinya tene, ũgoka ũgaikara hau ũkahoera mathabahu, ũkahoera andũ othe, nĩ kĩheo. Tathi na mbere ũrĩkie ũikare thĩ ndũkanoge nĩ ũndũ wa Saturday. Ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ngai witũ ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndegũcenjia. Na nĩkĩ arera Jakubu thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, niĩ nĩ niĩ Ngai. Na nginya ona Ngai icio maretĩkia gũtirĩ Ngai ĩrĩ ya moimbũrĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa, ũhoro ũrĩa wĩ wa kĩ? Andũ a Ngai kai mũkomire. Ũhoro ũrĩa wĩ wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome B thĩinĩ wa Isaia 48:14 harĩa tũgũkinyĩtie. We ũrĩa wendetwo nĩ Jehova rĩ, niwe ũgeka, niwe, tareke tũcokere hanini. We ũrĩa wendetwo nĩ Jehova niwe ũgeka kũu Babylon o ta ũrĩa eyendeire, na kuo guoko gwake nĩkuo gũkomera Akalidei. Bwana asifiwe sana. Maguta nĩ maitanagĩrĩrio mũtwe na makahakanwo moko, makahakanwo kũrĩa guothe Ngai egũgĩathana. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Mwathani arogocwo. Tarũgama ikanitha wa Ngai. Maguta ma kĩamũrano na maguta mothe njeri magĩitanĩrĩrio nginya moko maku ma mahutia, ũtuĩkaga mũndũ wa kũũmĩra Akalidei. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nginya moko maku megũtuĩka ma kũũmĩra. Maguta maitĩka na makinyanĩra ũrĩa igũrũ rĩathanĩte. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩthiĩ ũtũngane na ahoi mĩhianano, andũ maikaraga na Saitani gĩtĩ-inĩ kĩmwe, moko maku nĩ matherie. Nĩ mekũũmĩra thũ, nĩ mekũũmĩra Akalidei, na nĩ mekũũmĩra ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Niĩ ta tũtingĩtũngana na mũhoi mĩhianano, ndĩmwĩtigĩre tondũ kiugo kĩbatiĩ kũhi. Moko makwa to nĩ maamũre na nĩ mekĩre hinya, momĩre Mũkalidei ũcio. Ona agĩthiĩ gũikia kiugo, haleluya. Ona agĩthiĩ gũikia mũgambo, haleluya. Ngamenya hinya ũrĩa ndĩ naguo na maguta marĩa ndĩ namo nĩ makũũmĩra mũndũ ũyũ. Daudi ecirĩtie tangĩgera mũndũ ũgwĩtwo Simei ngero.
na Simei uririkane ale wa muhiriga wa Paulo ale mu Babylon. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No maguta mothe njeri maria matwaranĩte na Daudi makĩmwĩra sa tiga. Bwana asifiwe sana. Oguo maguta mothe njeri nĩ magitagĩra. Maguta mothe njeri nĩ marũagĩrĩra. Maguta mothe njeri nĩ mohoraga. Maguta mothe njeri nĩ marathimaga na nĩ marumaga. Mwathani arogocwo. Ingĩrirĩria maguta maria megũitĩka makorwo marĩ ma kĩrathimo. Ona we ũgĩtap that anointing. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkiumagara na njĩra ahoi mĩhianano magakweherera. Wathiĩ kũrĩ atumia arĩa ahoi mĩhianano kana athuri arĩa ahoi mĩhianano ũrĩa mekũbangĩte gwĩka gũgathata. Bwana asifiwe sana. Tondũ guoko gwaku nĩ gũkũmĩra Akalidei. Isaia nĩguo erirwo nĩ Ngai. Onawe moko maku na mwĩrĩ waku na meciria maku nĩ mekũgitĩra Akalidei hinya. Na tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ Akalidei na tũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ matendete Ngai wa igũrũ, ndagwĩtĩria maguta merũ ma kũmĩra Akalidei matikae gũgũtaũkwo we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na matigũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuo guoko gwake nĩkuo gũkomĩra Akalidei. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndungata ici ikiumagara na ikĩhũndũka magĩthiĩ na njĩra iria moimagaraga nacio. Ndekĩra magũrũ mao hinya. Leke magũrũ mao matuĩke igongona. Magongona magũthi makĩũmagia itũũro cia Akalidei. Mangĩkageithia hoi mĩhianano matoĩ makomia Akalidei ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, nayo kamatiga marĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Waririe na mũndũ ũgwĩtwo Isaia ũkĩmwĩra guoko gwaku kwĩ hinya nĩkuo gwatambũrũkirie matu marĩa mairũ. Hĩndĩ ĩrĩa weta matu nĩ mokaga. Hĩndĩ ĩrĩa wamarĩria nĩ gũtumana matumanaga na makarũgama ceni. Ti itherũ we wĩ Ngai. Garũrĩra mũtũrĩre wa andũ aya nĩgetha mone na muonere wa kĩroho ũhoro wa kĩamũro kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Reke maigue na mũiguĩre wa matu-inĩ tondũ iheo ciothe iheanagĩrwo igũrũ na gũtirĩ ũngĩhota kũrũa na kĩheo kĩheanĩtwo igũrũ kuma kũrĩ Ngai. Ngai tũteithie. Moko maitũ tũkĩamũkĩra kĩrĩa tũkwamũkĩra. Tũkiumagara twatũngana na Akalidei. Ona twambararia moko maitũ na igũrũ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Akalidei makomĩrwo nĩ ũthiũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ ndundu itũnganĩtwo cinyitanĩte moko ikiuga ũndũ ũyũ ndũngĩkĩka na ndũngĩhinga. Nĩ mũhingu tondũ ũheanĩirwo igũrũ. Nĩ mwĩkĩku tondũ ũheanĩirwo igũrũ. Na iheo ciothe njega iheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ithuĩ twambararia moko maitũ tũgĩtigithũkania na ũru wothe wa Akalidei. Tũgĩtigithũkania na mbara ciothe cia Akalidei. Tũgĩkwĩra Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tũririkane. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twakũthaitha mekĩre hinya nĩgetha momĩre Akalidei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wamũrire Jakubu na njĩra ya ruo no kĩrĩkĩrĩro nĩ rũciaro rwa Juda rũrĩa rũtũreheire rũciaro rwa Jesũ Kristo ũhonokanio ũkoneka. Ũguo ruo nĩ rũciaraga maũndũ mega. Ruo na gũkirĩrĩria nĩ rũrehaga maũndũ mega. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Twaneana mũthenya wa Saturday moko-inĩ maku.
Aria marabanga ũru na kũbanga nĩ mathiĩ na mbere, na aria marabanga wega wĩkĩke nĩ mathiĩ na mbere. No kĩrĩkĩrĩro nĩ wega kuma na igũrũ, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũrekereirio, hinya wa Ngai witũ nĩ ũrekereirio, ũheani wa Ngai witũ nĩ ũrekereirio, na iheo cia Ngai nĩ irekereirio, na o mũndũ arĩ na kĩheo gĩake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũgitĩre no tũhonokie, na nĩ wega-inĩ no ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Ikarai thĩ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 15 toti hau ngũkĩrĩkagĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ kwaria nĩ njarĩtie, ti itherũ gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe na ngatũma, gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe na ngatũma agacĩre mĩthiĩre-inĩ yake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ta wĩigĩrĩre guoko haha uge ndio na niĩ rĩ nĩ ndĩrarĩtie, kaĩ nĩ ndĩrarĩtie na kaĩ ndĩroigĩte ndigũcapũtikie mũro gĩkĩ. Nĩ maandĩko tũratho ĩkatigwo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Take tũcokere mũtikoige nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa, gĩaku kĩroiga ũguo. Niĩ na niĩ rĩ abokinyie hau kwaria nĩ warĩ. Ũngĩona kiugo gĩgĩkuorota basi nĩ ũrakĩarĩtie na mĩhehu, nĩ handũ ũtanaigu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tũthiĩ ũrĩa kiugo kĩroiga. Niĩ ona niĩ rĩ kwaria nĩ njarĩ. Ũramenya na kĩndũ ndwarĩtie tondũ ndwarĩ no nĩ ũigue. Ũkai haha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hau ũraiguagĩra rĩ ũraiguĩte atĩa? Hallelujah. Hau ũraiguagĩra rĩ ũraiguĩte? Hau hararagĩrio rĩ hararagio, no nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ kwaria nĩ njarĩtie, ti itherũ gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe na ngatũma agacĩre mĩthiĩre-inĩ yake. Ngai nĩwe ũtũmaga andũ magacĩre mĩthiĩre-inĩ. Ngai nĩwe ũgũtũma ũgacĩre mĩthiĩre-inĩ. No kwaria kũrĩa warĩtie gũtikario hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu tumũrakanu auge kĩamũro nĩ kĩagĩrĩire na nĩ ndetĩkĩra. No guo ndĩroigĩte ndigũsupport, niĩ ngũsupport igana kwa igana. Mwathani arogocwo. Niĩ ona niĩ kwaria nĩ ndĩrarĩtie, kuga nĩ ndĩroigĩte, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũheneria Pastor Monica nĩ wagĩrĩire. Ona nĩ ndarora rĩ nĩ ndĩrendete kũingĩra ndundu-inĩ ya andũ acio no nĩ ndĩraremi. Niĩ ona ndiarĩ ho makĩambĩrĩria kwaria ndamakorereire gatagatĩ. Ũguo niĩ nĩ kũigua ndaiguire ngĩhĩtũ. Na rĩu ndaigua rĩ nĩ ndericũ. Tukiuge na hinya. Uga niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte. Tarĩki ũtaroiga. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte. Kĩamũro gĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ marĩa ũraiguĩte ũtigane na kĩ? Maũndũ marĩa ũrahĩtũkire ũraigua makĩario ũtigane na kĩ? Tondũ matiragũte. Tondũ ũndũ wothe mwega ũheanĩirwo igũrũ. Ũndũ wothe mwega ũrathimanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndorete kũrĩkia. Githĩ riboti ndwakĩnyita. Nguhĩrĩriai mũigue ũhoro ũyũ, kamũra-inĩ ga 16. Nguhĩrĩriai mũigue ũhoro ũyũ, kuma o kĩambĩrĩria-inĩ rĩ ndirĩ ndaria ũhoro na hitho, kuma o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mambire kuoneka rĩ
niĩ nĩ niĩ ndakoragwo ho na rĩu Jehova Ngai nĩ kũrekia andeketie we mwene ona roho wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrekio tũreketio nĩ Jehova Ngai we mwene na agatũrekia na roho wake mũtheru. Jehova Ngai nĩ gũkũrekia kũreketie ũnyitirĩre wĩra ũrĩa wĩ wake na ũhoere wĩra ũrĩa aheanĩte na akũreketie kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai akũreketie kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, ũguo ũgakinya tene tondũ nĩ kũrekio reke. Niĩ no kũnyitĩrĩra ũgwĩka atĩa? Alafu mũthenya ũcio rĩ ũgakinya tene na gũkũhingũrĩtie maitho wega tondũ wĩra nĩ ũkarutĩka ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ngai tondũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie ũndũ ũcio. Ngĩrĩkĩrĩria kana ngĩhana ona gwakĩa ningĩ nyambĩrĩrie rĩngĩ. Jehova mũgũkũri owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli rĩ ekuga ũũ: niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ ma gũkũguna, owe ũrĩa ũgũtongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Uga nĩ thengio Ngai tondũ njĩra ĩno ũrangereria nĩ njega. Ũndũ ũyũ ũranduta nĩ mwega, ũranduta maũndũ ma kũng'una. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria we matũ maku maigue ũrutani wĩna kĩguni thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ũguo nĩ Ngai ũkũrekereria maũndũ mothe marĩa mekwario marĩ maku magĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki makorwo mena kĩguni meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona muonere-inĩ waku, maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩka mũraini gakaigana haya 18 nĩ ngũthoma. Na rĩkorwo nĩ waiguĩte maathani makwa, kũngĩakorirwo nĩ ũguo rĩ, thayũ ũrĩa ũngĩagĩire naguo ũngĩahanire o ta rũĩ rũgũtherera, o naguo ũthingu waku ũngĩahanire ta ndihũ cia maaĩ ma iria. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ waiguĩte maathani ma Ngai tene, korwo nĩ waiguĩte kiugo kĩa Ngai tene, ũthingu wa Ngai nĩ kwaraha ũngĩraraha gwaku, wega no tugi wa Ngai nĩ kwaraha ũngĩraraha gwaku. No kuma rĩu gũthiĩ na mbere thutha wa kĩrĩa tũkwamũkĩra, ũthingu ũyũ nĩ ũkwaraha ũtũũro-inĩ waku, nĩ ũkwaraha ciana-inĩ ciaku, nĩ ũkwaraha ũkiumagara na ũgĩcoka. Ona thayũ wa Ngai ndwĩgũtigithĩria, ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akĩũria Isaia rĩrĩa warĩ kwa Uzia rĩ, korwo nĩ waiguĩte maathani makwa no kamahingia, maũndũ maya ũragerera thĩinĩ wa mũndũ ũngĩragerera. Onawe rĩu ũraigua mũgambo wa Ngai, ũrotwarana na ũthingu wa Ngai, ũrotwarana na wega wa Ngai, na ũrotwarana na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Isaia gwĩ kĩgongona kĩa muohete gĩa kwenda gwĩtanio na nene, gĩa kwenda gwĩtanio na thamaki, ũguo na ndathĩkagĩra ũrĩa Ngai arenda. Na rĩrĩa Ngai eheririe Uzia, Isaia akĩhanda wega na akĩrũgama. Nĩkĩo Ngai aramwĩra korwo nĩ tene rĩ wambanĩrĩirie na niĩ Isaia rĩ, ũngĩrĩ kũraihu ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Ona wambanĩrĩrie na Ngai ũnyinyi-inĩ waku, ũtwarane na Ngai rũgendo rwaku rũhũthe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima atĩ korwo nĩ waiguĩte maathani makwa, kũngĩakorirwo nĩ ũguo rĩ, thayũ ũngĩagĩire naguo ũngĩahanire rũĩ rũgũtherera, ũngĩahanire irio cia kũigĩrĩrwo metha-inĩ ikarĩo. No we kwĩ hĩndĩ wehocanĩtie na nene, we kwĩ hĩndĩ wendaga gũtambũrwo mũno, we kwĩ hĩndĩ wendaga kwanĩrĩrwo mũno, we kwĩ hĩndĩ wendaga gũtũgĩrio. Isaia, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Bwana asifiwe sana.
ati nari korwo ne waiguite mathani makwa, nari korwo ne waiguite kiugo giakwa, nari korwo ne wamenyete Ngai uyu tene. Ni kuri andu meriraga no muthi, nari korwo mandahonokete ndi kairitu kanini, nari korwo ndahonokete ndi mwanake munyinyi. Uguo ngiakire nduri mucerere, hinya wa Ngai uri iguru riaku, utungata uria ungiatungatire tungata riu kuma umuthi waigua, tondu ni waigua na ni wame. Tukinyie hau ndona ta muhutire na ndigo kumuriaga thaa cigana na munyua cai thaa cigana, mwota kwambia kunuma na ngoro. Uyu nake agiukire ati ono ngiuma haria njaurio ni mundu umuthi mwiri tiga muthi tukwiragwo uhoro wa ciamuro, gutiri undu twirirwo nawe tiga uhoro uria tukuheagwo kuu ri to gukigathiriria kahari undu ungi tondu ri undu uranyi mwathani arogocwo. Ni waima githomo nyina wa kamande nyuma githomo na kiuma kiega muthomiri atia tiga riu kou twatumia o megukirũgamagio kũrũgamio tondu ri undu nyiti no ni miaka tikwe. Mwathani arogocwo. Ngai arocokia wethe thiini waku unyite kiugo giake no taukwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na wathi worio guthomirwo atia wone waku no ti kwambiria tiga umuthi na tutina hunjirio umuthi bishop na daneka deliverance nawe ti tucinuritwo tukarorana hamwe to no menya ni mucinurani nawe ti agakuria we muruithe witu muthomiri atia tiga nu na gukwira ni atia gukwira atia matigukite na nguo ikinyite guku kai kahari undu ngituonire. Ngai arokuhingura maitho ma kiroho nigetha utaukwo ni wira wa Ngai uria utarie na uria wira wa Ngai uhana. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie tiga rurimiro wa uru toru ni rurimiro wa uru thie ugi atiriri. Bwana asifiwe sana. Kwire uria guthie kuga worio tuthomire atia nari korwo tukwiragwo nari korwo ni twahonokete turi anyinyi. Mwathani arogocwo. Nari korwo twahonokete turi ethi no ni tucokire tuomiririo twerwo atiriri Ngai ni eruagia irikaniro igatuika njeru na ndanekirima cia kumu. Uria Ngai atuite ni ekuhingia iguru riaku uthingu-ini na utheru-ini ni ekuhingia no thingu uyu ni ugutherera wega nginya kuri ciana ciaku, kuri tucucu twaku, kuri tuguka twaku thiini wa ritwa ria Jesu. Uga muthenya wa muthenya tuhonokire ringi na twerwo ni tweruhirio hinya, twahewa muonere wa kiroho, muiguire wa kiroho, mwikire wa maundu ma kiroho. Uguo tutikwirira ni maundu maria twekaga thutha, tugutwirwo ni Roho Mutheru uria tugwika kuma umuthi tondu niguo twamurwo. Amukirai hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Uguo nduguthie kuga nawe ti ni ukuona kiugo gia gwika atia uria muthomi he mbeca waitetio cia kiamuro kamana-ini gake 19 ona ruo ruciaro rwaku ri rungiahanire o ta muthanga wa iria-ini. Ugai ameni. Ona mo maciaro ma nda yaku mahane o ta hindi o ta hindi ciaguo, nario ritwa riao ritingiang'uririo ona kana rininwo riehere mbere yakwa. Ritwa riaku ritikung'urio, ritwa ria ciana ciaku ritikung'urio kuma umuthi. Utungata wakwa na waku ndukung'ario, ndukung'urio thiini wa ritwa ria Jesu. Na aria maikarĩire metha-ini makibanga uria mekung'uria kigongona na uria mekuhukia wira wa Ngai, uria mekuhukia njiarwa citu, itikung'urio na wira wa Ngai ndukung'urio thiini wa ritwa ria Jesu.
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno maciaro nginya manda yaku githe matiagwetwo haha matikũng'ũrio na matikũhukio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno matunda marĩa wĩ namo mũgũnda matigũita kĩro ihinda rĩa kũgetha rĩtarĩ ikinyu nĩ ũkũgetha kĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wĩra wa moko maku nĩ ũkũũrĩra nĩ ũkũgoca Ngai nĩ tondũ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na Ngai tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku ũgĩconfirm kũrĩ andũ aya maitho maku matigũcoka kuona maũndũ ma gũthira mareguũragĩrio makona maũndũ ma gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magũrũ macio maku matirĩteng'eraga igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano marĩkwerekagĩria magakumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa maciaro ma nda yakwa matikũhukio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wĩra wa moko makwa ndũkũinamanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũtũũro wakwa ndũgũtũũra wĩ wa mĩtino ũgũtũũra wĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno uga na hinya na ndikwĩrira mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo na ĩrĩa ndigarĩtie nĩyo ngũgocithia Ngai na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tole sio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũra-inĩ ka 19 ũrũgamĩte o ũguo andũ arĩa tene marũgamaga narua ona ruo rũciaro rwaku-rĩ rũngĩahanire o ta mũthanga wa iria-inĩ haha harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra rũciaro rwaku rũkũhana mũthanga wa iria-inĩ na tirĩ na thĩna nĩ twarega mathĩna njiarwa citũ tocio igũthĩna onacio no ithamake na itongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrociarũrũka ũrathimĩrwo rũciaro na rwamũkĩre ũtonga rwamũkĩre hinya ũheanĩirwo igũrũ ũtonga ũheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rũciaro rũrĩa rwĩragwo rwathĩni atĩ nĩ ruo rũingĩ rwitũ ta Theophilus nĩ tũgũciara mũno na rũingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ na rũtigũthĩna tũigĩrĩria roho wa thĩna roho wa mathirĩ roho wa mĩrimũ nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo na tũtiĩthiĩ magongona-inĩ ma kũragĩrwo nyũngũ ugai ameni tũtiĩthiĩ magongona-inĩ ma kũragĩrwo kĩ ithuĩ tũĩ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici igongona rĩa thakame rĩa kũgurara kwa mbare ya Jusufu rĩrĩa rĩekĩkire Golgotha mũthenya barigici nĩ rĩtũiganĩte igongona rĩrĩ rĩrogũkinyĩrĩra na rĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku haleluya na rũingĩhe ta mũthanga na ti rũthĩne nĩ twarega ti rũciaro tũheo nĩ ruo rũrarĩmia mabuti ti rũciaro tũheo nĩ ruo rũrenja cioro nĩ ruo rũrahũrĩra andũ nguo nĩ tuoima rebo-inĩ ĩyo rũciaro rwitũ na ruongerereka Ngai ũrũririkane Ngai ũrũrathime Ngai ũrũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai arokũririkanĩra ciana ciaku irio ciarĩte na irio ta ciarĩte nyita nda yaku uge ĩno nĩ ĩkuĩte ciana ĩno nĩ ĩkuĩte ciana na nĩ ngũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu
Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kwĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati onamo maciara ma nda yaku mahane o ta hĩndĩ yaguo, na rĩo rĩĩtwa rĩao rĩtikang'ũrio. Ugai ameni. Rĩtigeka atĩa? Rĩtikang'ũrio. Marĩĩtwa ma ciana cianyu matikũninwo, marĩĩtwa manyu matieninwo. Wĩra ũrĩa tũkũhanda kĩgongona-inĩ, ona kĩgongona gĩkĩ arĩa tũkwamũra na arĩa makamũrwo nĩo, ciana icio itikang'ũrio na itikoima wega-inĩ wa Ngai na itikoima kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Tũiga kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega rĩbarĩrĩtwo nĩ gũtap that anointing. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Leo tukinyĩte harĩa ho. Taingĩra kamũra-inĩ ga twendi ũrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Rũciaro rwaku rũtigeka atĩa? Rũtikang'ũrĩrio ona kana rũninwo rĩehere mbere yakwa. Ũguo rũciaro rwanyu rũtikehera mbere ya Jehova. Magongona marĩa mũrutĩte nĩ metĩkĩrĩku. Indo iria mũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ njĩtĩkĩrĩku. Ũguo rũciaro rwanyu rũtigathengio mbere ya Jehova. Kũheana kwanyu na kwĩrutanĩria kwanyu na kũrutithia iheo icio wĩra, ciana cianyu itigathengio kĩgongona-inĩ gĩkĩ na itigathenga mbere ya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ aruti a magongona, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rũciaro rwitũ ndũkanareke rũthengio mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku. Mbeca iria ũheanĩte nyingĩ nĩ irakwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeca iria ũheanĩte nyinyi nĩ irakwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciaro rwaku rũtikũinainio nĩ ndaimono, rũtikũinainio bũrũri-inĩ wa Babuloni, rũtikũinainio bũrũri-inĩ wa Kalidei. Nĩ gũtuĩkania megũtuĩkania nĩ tondũ nĩ magitĩrĩtwo nĩ Ngai. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya. Ugai ameni. Nĩ mũnogire? Ketũigua ũrĩa maroiga.
oneoguo Ngai twarĩrĩrie na warĩrĩrie rũciaro rwitũ twarĩrĩrie Ngai tũtikae kũhukio kana kũng'ũrio. Hallelujah. Bwana hũrĩrai Jesu itũrũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua ta wĩna ihenya rĩa gũteng'era. Twakinya hĩndĩ ya gũteng'era rĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndĩretĩkia Ngai nyĩmbo cianetwo cia kũrinũ cianetwo cia roho cianetwo nĩ tũragĩa na nyĩmbo citũ cia Theophilus itarĩ ndukanu. Nyĩmbo heanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na irutĩrwo ibuku. Ugai ameni. Na Ngai akinyanĩrie ũndũ ũrĩkũ. Na twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai ũrekererie rwĩmbo rwitũ na nyĩmbo citũ. Tondũ ici irainwo nĩ andũ aya nĩ matukanire mũno. Nĩ monanirie ndĩthĩ mũno. Ngai reke tũine nyĩmbo citũ cia ũguũrio. Nyĩmbo citũ ciĩtagwo cia Theophilus ikũre thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Mũtiuge ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ umai Babuloni ũrai mweherere Akalidei umburanĩrai ona mũheane ũhoro ũyũ tarĩ rwĩmbo mũkũina rwa kũiguo o nginya ituri-inĩ cia thĩ muge ũũ atĩrĩrĩ Jehova nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. Tũine rwĩmbo rũrũ tuge ũũ Jehova nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. Nĩ mũkuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kuma kĩoho-inĩ kĩa Babylon. Nĩ ihinda rĩa kuma kĩoho-inĩ kĩa Akalidei. Nĩ ihinda rĩa kũũra na magũrũ wage gũthikĩrĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Na Ngai ekĩre rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku rũrĩa rũkũiguo ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Ngai ekĩre rwĩmbo rwerũ, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo ruohotani. Andũ aya marũine rũiguo ituri ciothe cia thĩ, rũtuĩke rwa kuohora thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ twaima Babuloni, nĩ twaima kũrĩ Akalidei, nĩ tuorĩra Babuloni, nĩ tuorĩra Akalidei, na nĩ twacenjerio mũtũrĩre, nĩ twacenjerio mũinĩre, mũinĩre ũrĩa tũkũina, iheo iria tũkũheo cia ũini cikũiguĩka thĩ yothe na ciohore thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũheo rwĩmbo rwa gwetha subscribers, tũretha rwa kũhonokia mĩoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twaima Babuloni kũrĩa mwĩtĩo rĩ. Ugai na hinya. Nĩ twaima Babuloni kũrĩa mwĩtĩo rĩ. Ona ũthamaki wa Babuloni nĩ wa Nebukadinezaru ũrĩa ũnyariraga andũ a Ngai. Nĩ twaima kuo, nĩ twaima kuo, nĩ twaima kuo, nĩ twaima kuo. Ndũkuma hau ũrĩ. Nĩ twaima kuo, nĩ twaima Babuloni
bũrũri wa mwĩtĩo, bũrũri wa andũ a Ngai kũnyarirwo, nĩ twoima kuo na nĩ twetigithũkania na kanitha yothe, na nĩ twacenjerio ũira na twekĩrwo rwĩmbo rwerũ rũrĩa tũkũinĩra Ngai witũ rũtuĩke rwa kũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona inyuĩ mũtarĩ thauti ya kũina mũkĩrai rwĩmbo rwerũ na mũinĩre Jehova Ngai rwĩmbo rũtarĩ gĩko, rwĩmbo ruotoria na rũiguĩke thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Nĩ tũkorwo nĩ wĩiraga kĩheo kĩu kĩarekererio kuma igũrũ, nĩ kũrĩ tũkũnyitana na ũini-inĩ nĩgetha tũine nyĩmbo cia Theophilus, nyĩmbo ciĩna ũtorania, nyĩmbo ciĩna ũguũrio, ciĩtwo cia Theophilus, na itikũiywo nĩ arĩa maiyaga, na tũtigũthitangĩrwo cio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nebukadinezaru ũthikĩrĩrie, tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Utakata kũhingũrwo nĩ thũ.
Hallelujah. Ucio murango ndwihota kuhingurwo ni thu. Ngai aro murathima. Ngai aro tuhe nyimbo citu cia Theophilus. Rwimbo rwainirwo ni mundu gwitwo Debora wa Lapidothu thiini wa atiriri bururi ithano. Rwainirwo thutha wa Debora muka wa Lapidothu kuhotanirwo moko-ini ma Sisera. Ugai ameni. Thutha wa Ngai gutuhotanira ruo-ini ruria ruothe tungikorwo naruo, ni tukuina rwimbo ta ruu rwainirwo ni muka wa Lapidothu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tukuina rwimbo ruo toria, tukuina nyimbo cia guorio. Mwathani arogocwo. Tarora thiini wa kamuraini ka 20 njokere ringi tondu ni guthie ndirathie ndi handu ndirathie. Umai Babylon, urai mweherere Akalidei, umburanirai ona muheane uhoro uyu tari rwimbo mukuina rwa kuiguo o nginya ituri-ini cia thi, muge uu atiriri Jehova ni akurite ndungata yake Jakubu. Ngai ni akuonania niwe wi hamwe na ithui. Ngai ni akuonania niwe utuhete kigongona giki. Ngai ni akuonania niwe utwihokeire utungata uyu, na kirindi giothe nigekwanirira ucio ni Jehova Ngai wi hamwe nao. O ta uria maniriire ucio ni Jehova ukurite Jakubu. Ucio ni Jehova weheretie Jakubu giconoko-ini. Ngai urotutigithukania na aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio, na nitugucokeirie ngatho tondu wa wira uria urutite kigongona-ini. Ni ugututigithukania na Humenayo, ni ugututigithukania na Akalidei, ni ugututigithukania na roho wa mwitio wa Nebukadnezaru thiini wa ritwa ria Jesu. Kigongona giki tutigithukanie na thu citu, no tutigithukanie na diviners aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio, na nitukuina rwimbo rweru ruiguo thi ino yothe, na moige uria ni Ngai utungatagwo kuria Theophilus, uria ni Ngai wi muoyo uhunjagia andu makahonoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai tutigithukanie na Akalidei na andu aya Babuloni a roho wa mwitio thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kamuraini ka 21 gakoiga atiriri, nao matiatonyaga hindi iria amatongoragiria weru-ini, ni atumire mai matherere moimite rwaro-ini rwa ihiga ni undu wao. Ona ningi agiatura rwaro rwa ihiga, namo mai makihororoka. Uga namo mai makihororoka. Toigai thutha wakwa. Nao matiatonyaga, na uge na hinya, hindi iria amatongoragiria weru-ini, ni atumire mai matherere moimite rwaro-ini rwa ihiga ni undu wao. Ona ningi agiatura rwaro rwa ihiga, namo mai makihororoka. Ambararia moko maku na iguru. Wega na wendo muingi wa Ngai kuma kigongona-ini urotherera iguru ria moko maku. Wega na kirathimo kia Ngai kirohororoka iguru ria muturire waku. Biashara ciaku irotherema, wira waku urotherema, mucii waku urotherema. Ndagutigithukania na mirimu na mathina. Ugima wa mwiri urohororoka thiini wa toro-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu Ngai watumire mai moime rwaro-ini rwa ihiga niwe ndetia hinya utoro-ini witu. Ngai aturi atutongoretie, Ngai aturi aturiithitie, Ngai aturi atumenyereire, nigetha kirindi giothe kiuge uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai. Ugai uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai uria tuguturira. Mwiri ucio waku ndawathiriria mai matherere moimite gita-ini gia uthamaki, makinyirire nda-ini iyo yaku,
makinyĩrĩra mũgongo-inĩ ũcio waku, na kĩrĩa kĩohetwo kuo nĩndakĩohora, nĩndakĩohora, kĩrĩa kĩohetwo mwĩrĩ-inĩ waku nĩndakĩohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya, ugai amen. Maandĩko makoiga na rĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, andũ arĩa aganu rĩ matirĩ thayũ makagĩa naguo ona rĩ. Andũ arĩa maragĩrĩra wĩra wa Ngai gũtirĩ thayũ makagĩa naguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ thayũ, inyuĩ nĩ inyuĩ gĩkeno, inyuĩ nĩ inyuĩ kũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa mokagĩrĩra ndungata cia Ngai na magokĩrĩra wĩra wa Mwathani, riri wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ makagĩa naguo, thayũ wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ makagĩa naguo. Arĩa marumaga andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ makaga kũnyamarĩka, gũtirĩ hĩndĩ marĩaga kũnyarirĩka. Ndamwehereria kũnyamarĩka, ndamwehereria mũthiro, ndamwehereria ikuũ cia mĩthemba yothe, ndathĩrĩria thayũ thĩinĩ wanyu tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Hinya na riri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrotũngana na wega wa Ngai, mũcemanio waku ũrokorwo nĩ mũcemanio na Ngai, ũrokorwo nĩ mũcemanio na andũ a Ngai, ũrokorwo nĩ mũcemanio na araika Ngai. Ũrogĩa na rwĩmbo rwerũ ta rũu rũirirwo nĩ Debora mũka wa Lapidothu thĩinĩ wa Tirĩrĩ bũrũri 5, akĩina rwĩmbo ruotoria. Ngai ũyũ warwerekeria rwĩmbo ruotoria thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, tondũ Sisera thũ yaku, thũ ya Isiraeli nĩ nyitĩtwo. Ngai nĩ anyita mĩgwate thũ citũ, Ngai nĩ anyita mĩgwate arĩa matatwendete na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai nĩ atũtigithũkania nao, tũtigũtahwo nĩ mbeca, tũtigũtahwo nĩ ũthamaki. Arĩa megiritanagia na ũthamaki nĩgetha metanio na thamaki, tũtigwĩtanio na thamaki a thĩ, tũkwĩgiritania na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tũtikwĩgiritania na Babylon tondũ nĩkuo kũranyarira wĩra wa Ngai, tũkwĩgiritania na kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũkĩra iheo njerũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen, amen. Twagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia ũtugi waku, tha ciaku na wega waku. Tumũra kanua gaku neane ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, our Bishop John Gĩthirĩ. Rũgamo mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ, tũthaithanĩre ngoro yake. Ngai ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku. Bishop John Gĩthirĩ nĩwe our bishop thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa Theophilus Television, ona thĩinĩ wa Theophilus Prayer Center. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ũtungata ũcio tungata ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, hinya ũrĩa wauma thĩinĩ wake ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kĩrathimo kĩrĩa aria ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndeganĩte na mahinya mothe ma ndaimono, ndokĩrĩra ũru wothe wa ndaimono, ũngĩtua matua ma gũka kũmũthahia kana kũmũthũkia, ndaregana na mĩbango yothe ya shaitani, ndadeclare gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathage igũrũ rĩgiĩ wa bishop kũhotana. Ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndahitha kĩheo gĩake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mwĩrĩ wake ndũkae gũthũkio nĩ shaitani, ndoha mĩrimũ ya ndaimono, attack ciothe cia mĩrimũ ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndathĩrĩria kĩrathimo, ndamwĩtĩria hinya mwerũ onake, ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩerũ, ndamwĩtĩria financial breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo atũhingũrithĩrie maũndũ maitũ, nake maũndũ make marĩa mothe mahingĩkĩte ndamahingũrĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa hingũrithio ũtonga witũ, naguo ũtonga wake ũrĩa nyitĩtwo nginya rĩera-inĩ, ona kwa ngoma nĩ ndaũhingũrithia, ndawerekeria moko-inĩ ma our Bishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũrĩa arathima njiarwa citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ njiarwa ciake cia kĩroho. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku.
oromuhitha gatagataine gaitu aria ndundu yothe engibangwo kumukerera ungiromiharagania na njira mugwanja ni ndagutia kigongona kia matu-ini ndakwambararia ni tondu we Ngai ndarathima kanitha wa Theophilus 44 ndarathima kanitha wa Theophilus online members ndarathima kanitha wa Theophilus television members ndario tugi wa Ngai na tha cia Ngai tugigutia na tugikwambararia ni tondu wa tugi waku ni tondu wa tha ciaku. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakuabudu jioni ya madhuhuri ya leo. Tunalitukuza jina lako. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunasema wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe milele. Jina lako liabudiwe. Tunakupa sifa. Tunakuabudu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Ogwo niguo twoiga, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Thengio ni gukorwo wi hamwe na ithui. Twahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo kumeria ndagika-ini ici. Muthenya wa Saturday twi guku ni tondu wa igongona. Thiku ici ciothe tone gukorwo na andu ndoharogi matikaigire kigongona giki. Ndoha ma devil worship matikaigire kigongona giki. Ndoha diviners itikaigire kigongona-ini giki. Ndaharagania meciria mao, mibango yao. Ndoha arogi matikaigire. Agona araguri ni ndamuoha. Mutikuingira kigongona-ini giki. Aganga mutikuingira kigongona-ini giki. Ngai ciothe cia mihianano na mahinya ma daimono maria mararahuka ni tondu igongona ria Saturday ni twamoha, ni twamaharagania, twamacina na mwaki wa Roho Mutheru. Ndarigicirie kanitha na mwaki wa Roho Mutheru. Kigongona giki murango wari ingiro ndauhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Giti-ini ria ndamirigicire na thakame ya Jesu Kristo ndekira ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ruhiu rwa Jehova ruria runone na miaki na miena yothe uroruhanda ho na muraika waku. Ndukareke miaki yaku ngi eigire guku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndohanda iheo ciothe ciumite rungu rwa iria itikarehwo guku. Ni ndoha mbia ciothe ciumite rungu rwa iria itikaingire guku. Ni ndoha magongona mothe moimite rungu rwa iria matikaigire guku. Naguo thamaki wa shaitani uria urarakitwo ni tondu wa igongona riri. Shaitani thikiriria na mbuto yaku ya mucukani agenti ciothe cia daimono agona aragori devil worship muthikiririe. Andu a Illuminati muthikiririe. Witchcraft na sorcerers muthikiririe. Magongona mararutirwo rungu rwa iria. Magongona mararutirwo thina nyomo. Magongona mararutirwo riera-ini ni tondu wa utungata wa muthenya wa Saturday. Ndarogama ithenya-ini ria kumaharagania, ria kumoha, ria kumacina na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahingurithia uthamaki wa Ngai ithe, Ngai Mwene na Ngai Roho Mutheru. Uthamaki wa thingu na utheru na uhoro wa morothamaka. Kiugo kia Ngai kirothamaka. Nikio giguthamaka kigongona-ini giki. Ni ndagutia na ni ndakugoca. Na waria mokaga kuruta wira nigetha marehe guoko gwa shaitani. Twarega uteithio wa shaitani. Twarega guteithiririo wira ni shaitani. Andu akiaria bangite gutuma tuoha magoro mao, twacina magoro mao na mwaki wa Roho Mutheru. Tuoha makinya mao, tuoha maitho mao na twamahura no tumumu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia ni tondu wi Ngai. Ndakiria tunua tuothe turia turaria uru iguru rigi ordination ya Pastor Monica. Tunua tuothe magoro maroimagara kwaria uru ni ndatumia tunua tou ni
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndarũgama ithenya-inĩ kwarĩria rĩera rĩrĩ ciugo ciothe ciarĩtio negative cirĩ cia irumi cierekeirio kũrĩ Pastor Monica nĩ ndaciharagania nĩ ndacinyita nĩ ndacioha na ithenya-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Monica Nyambura ũtugi waku mwerekere ndamũhoera kĩrathimo ndoha mĩrimũ ndĩkamũkore atakcia ndaimono shaitani nĩ ndagũkania ũrokanio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrokomwo nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkae kũhutia Monica Nyambura ndũkae kũmũtũmĩra mĩrimũ ndũkae kũmũtũmĩra matũhũhũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi ndetie thayũ kũrĩ arĩa megũthambia kanitha ndetie thayũ kũrĩ arĩa megũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndetie thayũ kũrĩ arĩa magakorwo makĩruga ndetie thayũ kũrĩ ũtungata wothe ũgathiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndahitha Theophilus Television guoko-inĩ gwaku ona timu yothe ya Theophilus Television arĩa makoragwo marĩ ma videographer arĩa makoragwo marĩ producers arĩa makoragwo marĩ editors mo department yothe thĩinĩ wa Theophilus Television Theophilus Media Limited ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ ndagũtĩa na ndakũnenehia na ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ akĩruta igongona rĩu mũthenya wa Saturday ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo shaitani ndũkahutie mwĩrĩ wa our bishop ndũkamũrehere mĩrimũ nĩ ndagũkania ndũkahurunje meciria make nĩ ndagũkania ndũkahutie mwĩrĩ wake nĩ ndagũkania ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndagũtĩa na ndakũgoca ndahoera arĩa othe makauma kũraihu na gũkuhĩ ndametiria tha cia rũgendo ũtugi waku na wega waku maiganie nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia tũiga wĩ Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kwamũkĩra igongona ritũ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ mwĩra nĩ wega nĩ kwamũkĩra igongona ritũ tũgagũtĩa na tũgakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio rĩambarario na rĩtũgĩrio ndahoya nĩ tondũ wa sadaka love offering nĩ tondũ wa tithe nĩ tondũ wa sacrifices nĩ tondũ wa thanksgiving igongona rĩothe rĩ guoko-inĩ gwaku ruta sadaka yaku arĩa mararuta love offering nĩ tithe nĩ sacrifice igongona rĩaku nĩgetha tũkĩrĩhoera tũkĩrĩtharathimithia ngĩaria kĩrathimo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Bishop John Gĩthirĩ even our Pastor Monica rĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgagũtĩa Ngai na tũgakwambararia na warĩkia kũnyita igongona rĩaku rĩrehe ithandũkũ-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai tũkĩnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai tũgĩtũgĩria rĩĩtwa rĩa Ngai hallelujah hallelujah thank you nĩ tondũ wĩ Ngai we worship you Lord we worship you Jehovah Lord tunakuabudu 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 mfalme wa falme Mungu wa miungu twatukuza jina lako twainua jina lako twaliabudu jina lako wewe ni Mungu mkuu wewe ni Mungu muweza Mungu ambaye anastahili sifa anastahili kuinuliwa Jimmy tupe wimbo nĩndĩhandĩte wega tukiruta sadaka citũ nĩgetha tũhoe Magegania,
ũtugi ũyũ Ngai wa magegania ũtugi ũyũ Ngai wa magegania wanyonire gwĩtigĩra Ngai rĩrĩa ndarĩ mũtumumu Ĩhiũka maitho ũtugi wanyonirie twahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maya nĩ maruta maitũ marĩa twarĩkia gũkũrutĩra nyũmba-inĩ yaku, twamatherithie na kũmamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona ma marutwo nĩ andũ aku, marĩ tithe, marĩ offering, marĩ sacrifice, thanksgiving. Angĩ nĩ maruta marĩ mako break the evil altars. Na tondũ nĩ wĩhinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndatherithia magongona maya kana mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciatiga gũtuĩka mbeca cia kawaida, ciatuĩka nĩ igongona, nĩ indo ciarehwo ciamũrĩirwo wĩra waku. Harĩa kĩndũ kĩoima ũrocokia kĩndũ na kĩngĩ. Arĩa maruta tithe, Ngai mũtũra muoyo, ndametĩria protection na security. Ũrogitĩra kĩrĩa gĩatigara kĩao, tondũ nĩ gũcokia macokia na makũrehera gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa maruta mũhothi wa kwĩyendera nĩguo love offering, na tondũ maheana mĩhothi ĩno meyendeire, marwendwo nĩwe Ngai, nawe ũromaharũrũkĩria irathimo itarĩ gĩthimi iria ũkoragwo ũhithĩirie andũ arĩa makwendete. Arĩa maruta sacrifice mũtũra muoyo, nĩ magongona mahinga maũndũ maingĩ mao, maruta magongona maya Ngai, ndathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Namo magongona manga metĩria kĩrathimo igũrũ rĩarĩo, tondũ igongona rĩa sacrifice nĩ rĩkoragwo rĩkuĩte kĩrathimo. Ũromahingũrĩra mĩthithũ kũrĩa mĩthithũ yaku ĩhithĩtwo ĩrĩa mĩega, na mĩrango na ndirisha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mamomora magongona mothe na mahanda magongona merũ, marorĩrĩrio nĩ igongona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo no tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai na ũnene wa Ngai. Nĩ ndakwambarĩra na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo. Amen, amen. Kĩraithi hanini na Ngai witũ amũrathime, tugacokia ngatho mũno makĩria. Thank you Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai akũrathime. Githĩ tũtiarathimwo? Mwĩre irathimwo nĩ Ngai. Mwerekerie kĩrathimo tũmwĩre Jehova arokũrathima. Na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra. Mũkarathima Bishop wanyu mũikarĩte thĩ. Ĩra ũcio ũngĩ we. Hĩndĩ we ndũkaneke ũguo. Tũmũrathime. Ndokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai tũikare thĩ hanini. Na Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ amũrathime, ndamwĩke wega na mũrũĩrĩre na mũhithe nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ na tũgarĩkia tũgakinya mũico wa ibada. No tũtingĩthiĩ tũtakũririkanĩtie Saturday nĩ tũgakorwo gũkũ, Wednesday tũtigakorwo na fellowship nĩ tondũ wa methagathaga ma mũthenya wa Saturday. Koguo tũtikahota gũkorwo na fellowship ya Wednesday tondũ he wĩra ũrathiĩ. Nĩ mũtirona he wĩra ũrathiĩ na mbere. Koguo no nĩ wega tũgagĩũka nĩgetha tũthagathage kĩgongona. Ti Wednesday no tũkire mũthenya wa Friday nĩgetha tũthondeke kĩgongona. Mwathani arogocwo. Koguo mũgatigĩrĩra ũtori ũcio ũngĩ nĩ ũgoka, tondũ nĩ ũtĩraga kaingĩ. Ta mũrore ũmwĩre to nĩ njũĩ nĩ ũtĩraga kaingĩ. Nguonaga Sunday thaa 5. Mwĩre ndakanatĩre. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru.
na nĩ mwĩhokeku ti wega gũtĩraga nĩ wega gũkoragwo ũrĩ ho. Ta rĩu twĩrĩga kwamũrana last year mweri wa 11 na Pastor Lucy araiga nĩ ũraciarĩrĩirwo, koguo menyage umĩte Pastor Lucy thutha, ndũkanenehe gũkĩra Pastor Lucy wa Theophilus Kawangware. Koguo nĩ wega ũgakoragwo ũrĩ ho tondũ rũciũ nĩ ũkarehe mwana waku kana rũciũ we mwenyewe nĩ ũgoka ũndũ ndũĩyo. Koguo nĩ wega kũhiũhaga kũnyitagĩrĩra kĩheo kĩu ũrona na ũkanyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo, nake Ngai witũ agakũrathima na agagũika wega. Nĩ tũkenete tũgakorwo na igongona rĩu mũthenya wa Saturday na ũgakinya tene tondũ tũkambĩrĩria tene, na Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka. Tugakorwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television na thĩinĩ wa Facebook na YouTube. Nĩ tũgakorwo tũrĩ live na Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Bishop twana tũtũ tũkaga tũgakũrora nginya no tuona ini no nĩ arakarekera Bishop ũguo nginya nyambaga gũtũrora thura ndarora Bishop njĩkaga ũguo, ndutaga wĩra ũcio ngakũrora tondũ tũroka haha takauga mwe karũko ũguo gũkage ndakũrora wega. Mwathani arogocwo, no nĩ arakaroka akamwĩkĩra ũguo na tũgacoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũkonana mũthenya wao hĩndĩ ĩyo. Meha yuthi itũ na Grace njĩtĩrwo na hau thutha, meha yuthi nĩgetha ndĩmakanie kũrĩ aciari o makĩigua. Nĩ njĩtĩrwo yuthi othe na Grace ndagatigwo na hau thutha. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ athuri matigwo, ona atumia nĩ nguga matigwo, ona airĩtu matigwo, na anake matigwo me hau. Meha yuthi ũkai haha ndĩna mbara na inyuĩ ngũmũhũrĩra mbere ya aciari anyu. Meha acio angĩ kana meku kai yuthi mathirire nĩkĩ mũrehitha kai mwĩhĩtie njeri? Nĩ mũgwĩte Airini? Merai marathimwo nĩ Ngai. Ndirona Grace. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrĩ na twana twitũ twa Sunday school na nĩ tũrĩ na tũ teens, na ndũkarekererie mwana waku wa teens wĩrwo atĩ kwĩna kwĩruta dancing kanitha-inĩ witũ tũtoigĩte, ndũkamũrekererie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kuokaga ciana gũkũ mũthenya o mũthenya ngĩmera matigacoke kũmona kanitha-inĩ itoigĩte moke, tondũ rĩrĩ mwana ũyũ akamenya kũhũra nguo okatinda gũkũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, akahũra nguo rĩ, akamenyera gũthambia nyũmba rĩ, akamenyera gwĩka mawĩra marĩa mabatiĩ rĩ. Koguo nĩkĩo ndoigire hĩndĩ ĩyo teens nĩ tũrĩa twĩ cukuru ngĩmera amwe kana tũtiamerire tũkĩmera mainũke nĩ ithuĩ tũriugaga rĩrĩa maroka na magĩũka either niĩ kana Pastor Monica agakoragwo gũkũ makeruta na magacoka magathiĩ. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Muma kũ mũtoimba kanitha thĩinĩ yuthi? Mũtigacoke gũthiĩ gũteithia Mama Alvin. Yuthi yothe ĩkoragwo ĩ kanitha na yuthi wothe mũtigakoragwo mũrĩ ushers. Mũikarage thĩ mũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ayuthi aya ta ndorai na gũkũ ndamũkanĩria mbere ya aciari anyu ndikaigue bash pati icio mwĩnacio anga mwathi graduation anga mũthĩ mũndũ ena pati mũti no igua aciari nĩ ndarega matikaume mĩciĩ moige nĩ ithuĩ twĩtanĩte na nĩ twarega. Kanitha wa Theophilus 44 Grace ũrĩa mũrarĩkagia kanitha mũgathiĩ hema-inĩ harĩa kũhoya mwĩkage ũguo, ndigacoke kũmũigua njatha-inĩ. Mara nĩ Kawangware rĩrĩa rĩothe maracemania watho riumaga kũrĩ Bishop. Yuthi nĩ megũtũngana. Nĩ mwanyita nĩkĩ wenyitanĩri ũguo kauma na birthday party nĩ yaku ĩgũbuataga nĩ mũigua. Koguo mũtigacoke kũhenia aciari na kanitha atĩ twathi handũ hana. Hĩndĩ ĩngĩ ndarakarire mũgĩthiĩ graduation nilikasirika sana. Mugathi niĩ ndiũĩ kana nĩ mararuga aciari mabangĩte iruga rũcinĩ nĩguo ndarokagĩrwo nĩ thimũ kwarĩ thaa cigana ngathiĩ thaa 2 ndiakwĩrire twĩ gũkũ njatha-inĩ tuoka kũrugĩra gũkũ twathi graduation na ndiũĩ. Ciana ici ciarĩkia graduation nĩguo ndoririe Bishop mathire kũ? To no nginya makorwo mena evening party yo mekagĩra kũ? Marĩrĩire ha
tondu matingiarireire nyaki-ini kana marugamite githe tiguo maundu macio mothe no igwa Meri ni ndarega kuma umuthi mwarikie kanitha muthi hari na ndikwenda kuona nene a njatha-ini Theophilus njatha-ini guku muikaraga haria mukanyua soda ithuona turonanagia na bishop ni twirega guikara thi tunyue soda no inyu muikaraga haria gasoda teni anene mugaikara haria muhoe Meri urutaga ko mbeca cia soda na wi cukuru na ni njui baba wanyu na njui mamu wanyu airi no akiuge wira no we ndihetwo rutha rwaku rwanyue soda Sunday thaa 8 ni muikare haria muhoe muthaithe Ngai mutarane mwina twana tuitu turoka twa teens mutironekana kanitha-ini uria mungikara na ciana ici cirekire 8 cireciria ni agima badala mkae hapo mu advice riu inyue ni iguthie mutuikite nyamihango umuthi ni ndakanja semina yothe ndikanekwo ona kesha mutikaneke either Pastor Monica toy na dikana muigue kesha 44 tutetanite turi ithuothe ati kesha ni ya yuthi ni mahoya ma yuthi ni twarega okorwo ni mahoya ma yuthi mwina moguko Pastor Monica akorwo amenyete na akorwo guku okorwo ndari kuo ni twarega ni mwanyita aciari koguo ciana citikoime mĩciĩ cigĩũka kuga nĩ ithuĩ ndauga ũguo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndĩ naruo na nĩ mũrĩrũmenya baadaye cokai mũthi mũikare thĩ na mũtige mĩcango ĩyo mwĩnayo atĩ nĩ mũndũ matano nĩ matano twathi party kai mũtangĩruta matano mũnyitane mugĩte tũrenda gũthi kwarĩria yuthi ĩrĩa ĩranyua inyuĩ mũtionaga yuthi ĩrĩa ĩranyua mũtige kũrĩa yuthi me addicted hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ kũrĩa Kanjai tutionire mu yuthi ona ũmwe ati muthi mututeithie twathi kwariria youths na mutiokire no muthenya wari twari Saturday rĩngĩ no Saturday no ĩngĩ after 6 days ni muronekana muthie graduation na mwina evening party hĩndĩ ĩyo ni twarega Hashiro eko ni aregire guka tone amenyire niwe ndina mbara ndikaigue Shiro na Jini kama mubangĩire kindu ni ndarega mwi ciana nini muri ciana citũ muri urungu-ini rwitu mutigimarite mutiwe maisha uria mahana na hau ni tuthiangite ona ithuĩ kundu twagiragio twihuguraga tukona ni tungiathikiriria ciari koguo mucoke tenti-ini uria mwerutaga kiugo uria mwathomaga kiugo uria mwandancigi haha uria muinaga cokai hema-ini ya gitungano muinire Ngai mutige mururo na ni ndamugiria ni muigua aciari rugamai ni bara yakwa nduaga uguo na mwandora Njeri wa ndurira ngurira maitho ndikaigue ona ithuĩ muri muigua tumwitite party ya bishop ni arari na birthday party yake mweri wa 10 tutietanire yakwa ni mweri 20 tariki 20 ndaciari tariki 20 ndirari 28 no na ati ndikamwita aca niki toni ndiendo na ni gusave gaciringi kau njikiondu kainyu mutange save undu wa gutura muthiaga Irene ucio gutura support ko ni baba wanyu ugutura thomithagio Irene aca riu ni ihinda ria muhuthire the sixth sense mutige maundu macio mwathani arotuteithia na muonekage kanitha-ini guthondeka kanitha taru hindi yo muokaga kuruga Friday yo ni Friday Thursday hindi yo muokaga kuruga Thursday yo Friday niguo twina monthly prayers tunogaga kuu na Thursday to Friday yo Thursday tumaga kwitha thita cio tukuginya bishop tugikira curtains no tutionaga muyuthi no cio mahoya mathira ona rimwe ona tutimonaga mahoya-ini mahoya mathira ginya kuyaga ti gucokia mutirutaga wira no mururo ati yuthi ekwa mena guku ndiraugire ndirikana ngauga ucio ti wakwa muthenya barigici ndahithana kia thakame-ini ya Jesu Kristo ndahithaire twa thakame-ini ya Jesu Kristo ndahera mawaganu maria mothe mekikite thiini wao roho wa waganu ni ndahera ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo roho cio murura manyitite wa mururo Ngai macokie kigongona-ini makindirie kigongona-ini twaregana ciana citu cianake twaregana ciana citu cia iritu twaregana na spirit iyo ya mururo twahoya ciana ici umahe nyota wa kiugo giaku umahe ng'aragu ya kiugo giaku tugigutia na gukugoca na gukwambararia ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ona iritu aria giothe na anake othe ona tutinsi twitu na tu Sunday schools twitu tumahitha thakame-ini ya Jesu Kristo
na twaria kirathimo aciariro ambararia moko manyu muge ni twamarathima uga ni twarathima na keitu ni twarathima iretu itu twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru tugikuhoya utugi waku na wega waku utugi waku Ngai na wega waku werekere ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamarathima thiĩ muikare thi. Amen. Yuthi mutire na kindu gia kuga before muikare thi? Mutire na undu wa kuga? Bwana atukuzwe. Haya ni ihinda rĩa kũrathimana. Turathimane. Haya murathime mwire. Rathimo ucio ungi umwire. Rathimo wa gatatu. Aria twina uthini wa Theophilus TV tumere. Facebook na YouTube tumere. Kigongona-ini. Tumere ringi. Ringi ria gatatu. Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ringi ria gatatu. Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova ro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. In Jesus, amen. Amen and amen. Umuthi ni njui tutinahota gukorwo tu hamwe na chia radio itu tugacokia ngatho mwena wa Theophilus TV ona management ya Theophilus TV ni gutuhe ihinda riu kumahindia ciehandire themwe ngina thaa ici cihandite thaa 8 Ngai wa muoyo wa marathime ni gutuhe airtime.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biashara marigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondu aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gataru-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gataru-inĩ ga thĩna na no wĩkore gataru-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩtio tonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahetũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.